ni kuraurire ni kurathuthuire gathuthuo kega we ugakora kanyeki ni kanyitite kaundu kega ni kuraurire wega we na munyaka gwitu ni kuraurire ndingiwa ni ndingicambia ndingiwa gutinaura indi ndireragwo miena ya Naikuru miena ya Nyandarua kuu guothe ni mbura muthuri aitu utafitha ri kuria Subukia ri aranjiraga we kuma riria akinyire kuo ri gutire gwake indu ati kuraura muthenya wothe gukaura gigathie gugatuka gukaura no menye riu ni ndi marenda riu kwambia gucenia tondu menye riu turorete kugetha ithu tugethaga neguo Dithemba na mwico wa mweri uyu o mugethaga ihinda riri ni tukihandaga mweri wa kana tuhandaga iria cia mieri 9 tondu ithu turi akimera itakio kana ni mwiciririe kana ni muonere witu wa mauru kana ni gutangimera imera igiri ndiwe but I think no tondu gukoretwo gukiura ri ni kungiunetwo mikohoro na tukahanda igiri ningi cia kugethwo Dithemba na ni cia ni turigeria gwiciria ni mukwenda mugike uthuthuria wako mumenye kana tithero ni kimera kimwe tukihandaga ithuĩ mweri wa twahandaga kuma 3 4 igoka uguo riu ni ndi kurambia kugethwo mweri uyu wa 11 mwico na Dithemba okay na nona tari wako ni kwanyukia mburi maita ni mau maita ni mere kana matatu gukuringana irio cia ihinda ririko to sinone tatu no githie matatu ona Nyeri nona kwenyere thina wako ni ati migunda mingi ni rikahua koguo na gwikwa imera igiro koraga kuria riu kwari mukto fevele ni kundu kunini no gwitu ni gwa kiu kimwe na on the same breath kana oha wokira Minister wa urimi etagwo Mutahi Kagwe wakura gwaitu mkoroweini ni arerire aici aria makoretwo makiya ma avocado kai nitakwirira mwangu iria ugire ati marakohora mikohoro magakuama aici aria maraiya ma avocado aici aria maraiya macadamia aici aria maraiya indo icio cia gugikura kana indo icio cikoragwo ikihuthirwo tari cio cash crop aramorire atiriri mwathukangia indo ciene ri wathukangia makorobia ri rucio gakiyako ndere igwire maratua matari makuru wega marakohora magatiga ni mathuke to one kwananga ni kuya matire bata na murimi ucio to turaigwa ata kuria Murang'a urokira utigite mukorofia waku ucuite gucuha ucokira dirikane ni mikorofia ni iria ya haci yokire koguo ni kan kuhi koguo mundu ni arakinyira ati makohoraga kihonge magakira nakio mundu agathie gutwira makorofia mbere na nikio gwatikaga ona kaba mundu muiti muthomu tondu ni akumenya rucio rungi ni akabatara guka gutua no tondu kiri na mathamu gweterera gutua ati arathie agakohora kihonge akora nakio no kaina wereke wagwira waganu ni waingihire muicire maundu mo mathi baba ni nukite na kihonge kia makorofia na mutire mukorofi muicire ndeciragia uguo reciria ati guthoma kana ki muici hingo ciothe akoragwo agiciria uria anginyitwo uguo aiyaga na ihenya nigetha ndugakorwo nawe ni ukumwetereire uguo muici wa tene ni eciragia atiriri ndanyita nyongoro Jeffrey ndimutunye kinari rucio ni agetha ndike atia Biblia yugaga atiriri muici okaga gwika atia kuno hakwananga na kuraga bas uguo gutire hindi ati angiuga ati hireke ngubacirire murimi nake aratigwo murimi nake atigagwo uguo nonaga kundu ta Nyandarua andu magikoma na ng'ombe ciao manyumba mundu akahingira nyumba ng'ombe tondu muici oka ni akuwe riu tiga ng'ombe ni gai maiyaga ng'ombe makaiya mburi makaiya nguku riu nginya funda ni maiyaga mathi magathinjira na guku ati mundu akoraga mutwe nigetha utinjitwo na nyamega we turaika ihinda riu na no wega nyama iria turite guku ithuĩ akira tukageria kwambia nderetio ni uhoro wa mari kwenda tawe tondu ndwaga kuria kanyama ruci o muthenya ri gucia riu funda ya kau munene funda ya 10 na kau mwina family tondu tiria muno tu ya kau ndakwira uguo ndio wanjirite matuingire kanitha kugaga kuria nyama reke ngwire funda hiti jirafu tutirite ngai hiti nyama yogutia ni nyumo bodo niri gacumbe hihi maundu waganure wi gukunyoka bi waganu niju ni turite funda aya ni turite nyama ya mutitu yothe no gukihitwo yagiturite hititwo thina ati matigithimaga na bidi mwena ura imagine turaruta ko riguaga kuria corona yaumire ni mundu kuria ruhuhu ni mundu wa kuria ruhuhu na muthenya ura guthi China to ni uguthie ri ndukanagerie kuria nyama
Ukare ruhuhu na nyoka ku. Eke ngari ya waru. Anyway. Otherwise, good morning muthikiriria turore ria riera rigutinda muthenya wa umuthi nigetha nawe withe kuringana na riera ria kwanyu. Ni thinashara hetukite ndagika 15. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kukuroka matu rucine guku Nairobi na matura maria marigiceirie ta Kiambu na Kajiado na niguo gucoka guko kwina riwa muthenya wothe urugari wa rero kiambata nginya 26 no ni utanyitwo gucoka wikuruke nginyagia 16 guku ni Nairobi thima ni twero ni kuri matura mamwe ma Kiambu kuraurire eke turore kuria mwena wa Nyeri nakuo uria gugutinda we muikari wa Nyeri Murang'a ni kwanyu gukuroka matu rucine no ni gugutanywo mbura ni ricoka yure matura mamwe na mamwe kuu ni Murang'a kuria Kirinyaga oroto mwe na matura maria marigiceirie urugari wa rero kwambata nginya 26 guikuruka nginya 14 na tugicoka kuingira kuria Nakuru County and its environs twakoragwo kuroka riũa kwanyu ni kwega guko gutanukite no ni gugucoka kure mbura ya marurume urugari wambata nginya 26 guikuruke nginya 13 Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Nĩ thinashara na ndagĩka 16 ũmũthĩ ngũgũthomera ibuku rĩa Zefania 3:17. Zefania nĩ 3:17 nekuga ũũ: Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa hoti ya kũhonokania nĩ arĩgũkenagĩra agũthereire ngoro na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno agagĩkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Njokere rĩngĩ. Zefania 3:17 ĩkuga ũũ: Jehova Ngai waku arĩ thĩinĩ waku, owe ũrĩa hoti ya kũhonokania nĩ arĩgũkenagĩra agũthereire ngoro na agũkirĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa akwendete mũno agagĩkũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Amen, amen, amen. Nĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 16 reke twambe tũrore maũndũ marĩa makĩrĩ kuo kana maũndũ marĩa tũronaga hwaĩ gũgĩkinya mũthenya wa ira. Wa mbere, Prime Cabinet Secretary ogwĩtwo Musalia Mudavadi nĩ araugire atĩ nĩ mararia na bũrũri wa Tanzania nĩguo kũgitĩra andũ a Kenya arĩa makoretwo mekũrĩa Tanzania magĩtũngio kana magĩkorwo magĩtũngio mathĩna nĩ maabitha borithi kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania na arauga atĩ nĩ marageria kwaria na ũbarothi wa Kenya kũu Tanzania na makaria na atongoria kũu Tanzania matigĩrĩre atĩ andũ acio nĩ mamũrĩkwo. Nĩ ndĩrona goguo hwaĩ Citizen TV number 1. Number 2, a Kenya aingĩ arĩa marutaga wĩra wa gũthomithia kũu na arĩa marerĩkana matirĩ na permit nĩ mambĩrĩirie kũũra mabũrũri-inĩ kana bũrũri-inĩ wa Tanzania, nĩ Dar es Salaam, nĩ Arusha, nĩ kũrĩa kũngĩ guothe, Msoma na kũrĩa kũngĩ guothe magĩcokereria mabũrũri-inĩ mao. Ũcio nĩ Musalia Mudavadi na Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Wa kerĩ, Kalonzo Musyoka nĩ arathire kũrĩa gũgwĩtwo Kang'o ka Jaramogi na arathi na ũtongoria wothe wa kũrĩa ikamba-inĩ kuma ma-governors andũ arĩa matongoragia kĩama kĩa Wiper na gũkĩra maũndũ tũrapikire kũu. Mũthuri ũgwĩtwo James Agre Orengo nĩ araheirwo mũkwanjũ nĩ athuri a kũrĩa ikamba-inĩ na aratengera na ng'ombe igana rĩmwe nginya maramakia mamahaida na maragĩka maũndũ maingĩ mũno. Mũtumia wa Kalonzo na mũtumia wa Raila arauga atĩrĩrĩ, Kalonzo na Baba makoretwo marĩ arata na ũhoro ũcio kana ũrata ũcio wao ti wa gũthira ũmũthĩ ũgũkorwo kuo tene na tene. Na ngeithi cia wabinya irarara iria ingĩ ciekuwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cia ũhoro wa cokera wega. Mutumia wa Raila Odinga Roja, mutumia wa Raila Odinga rĩ
kuringana na hindi ria araukire kugeithio ni Wavinya Ndeti ri ni arakinogete muno to ni arakinage ni disruption ile araona gatondo beredio ni kiarona nagereria ni andu maroikaga ati riu ri ndanakenerera Wavinya Ndeti wega uria aragikenereiria andu acio angi na Nuru Okanga no ni ati arakiri muno guno tukimutetere uguo ngeithi ciao ni irararire muno na njira nene matinageithania wega Aida Odinga na governor wa Machakos witagwo Wavinya Ndeti cia thero cia gikuo uria borithi citũ rĩrĩa twatuĩka nĩ twanyitwo twaikio ngono kũrĩa thero-inĩ a Kenya makĩrĩte 17 makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ rũgano rwa kĩeha ruo o rĩrĩ tũrathiĩ na mbere kũria ciũria karĩ kĩ gĩkĩ gĩkĩkaga rĩrĩa mũndũ aikio ngono nĩ borithi ciĩ gũkũ magathĩti-inĩ no tũgũkorwo tũgĩcirora na cia gĩthomo atĩ kwĩna mathukuru nginyagia mena arutani no matirĩ mũrutwo ona ũmwe nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora tũkwĩre good morning etikira tutwane nawe arĩthi na cara ndagĩka 17 na ndagĩka 17 mũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Kabete kwĩna mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 uroragire kana gake ka ũkũrũ wa mĩaka 11 undu uria wiho ni horo wigie dini horo uria wiho ni horo wigie witikio na tuikaraga tugikwiraga o ringi na ringi ati woe Biblia yaku withomere no menye maundu uria marathie na mbere no menye uria kiugo kirauga utige gukorwo gitelefone dini tukiaria ciegie dini rene rio hinda ria tugaga ni hinda ria marua ma ciana cia tuhi no kuria andu mararuithia ciana cia tuiretu mehithanitie na unduire kuria andu mararuithia ciana cia tuiretu matwanange makiugaga ati ni andu ao marari ati mane ngomi ciao marathondeka ni soso rauga ni sato rauga no na twatuika ithiru turatwara ciana citũ ati ni holiday kwa mami ni holiday kwa tatawe magacoka magatuika twana twatuire twaruithio turaugire ucio ni unduire tuhituke ni mahinda unduire wa utangenda gutuika ni uragweteka mwaka uyu ni utoguruki toi kuria umite gwata rurire-ini rwa Gikuyu na ni turahoya ati ciana citu rekei tucigitire tathikiriria rwe mararihia ate mbeca riu ndi no horo wothe kamili ndwiritie pio kuria kwa imwana kana gwata gwa iretu ni 5 ngiri 6 7 na wagikorwo ria puro muno ni 8 riu aruithania nia wai ngukuhe horo ucio gutakupatia maneno ni maramagitira rĩrĩa matuika ni mathambia nginya macini iria mahũthagĩra macini irĩkũ kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona guo twĩna guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ wĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiumaga ona cingirara nĩ hũthũ na cie cama mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. She nice na Nice Extra Premium. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ire gumeire urimi waku wa irio ikoraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimu ta down mildew na ingi mingi. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ eka ugatara faida makiria. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25
community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Shabaha Cancer Center. Ithio ni ithua mbere gukorwo na njira ya kurigita murimo wa cancer, yani Volumab Immunotherapy Program. Turigitaga cancer na njira cia urigiti cia chemotherapy, targeted therapy, palliative care, na ciothe ni cia thogora mubashirire na no urihe na insurance. Murimo wa cancer ni urigitekaga ungimenyekana kuri o tene. Ni undu uhoro makiria hura 0769 187 574. Muturire waku ni wa bata na nikio twihaha guguteithiriria. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View Sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 00276. Nĩ thinacara na ndagĩka 24 mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Reke Nyokabi ambe atwĩre ũrĩa tũgũikara. Nĩ twathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nice Digital City, twakora mĩkawa nĩ tatũ, twakora mũcere marathĩa ũrĩa tugaga nĩ wa Pure Pishori 50%, magathĩa wa andũ a kũu mwena wa Mwea. Na toguo tu ciana cia thukuru cia makanitha nĩ irũmbũĩtio. Reke tũheo ciĩgiĩ mũtu wa Nice kuria tugaga Nice mutu wa bebe. Turauga horo wa Nice Extra Premium. We ndukae kwegia wathie duka-inĩ shopping yaku wegorere mutu wa ngima wa Nice Extra Premium. O tukwiraga wina vitamins oro ũndũmwe na minerals na nĩ thwa thogora wa thĩ. No ũgũre mutu ũyũ supermarket na wholesale-inĩ ũrĩa ũngĩtonya na ta imagine mutu to mutu. Mutu nĩ Nice Extra Premium na ndukae kũreka mũndũ akwenderie ũngĩ tiga ũyũ wa Nice. Ririkana atĩ Nice Extra Premium uthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City nĩ Mwea, barabara-inĩ ya Nairobi, Mwea Embu Meru Highway. Aya no endia na athĩi njorua a mũcere wa Nice Pure Pishori Grade 1, na reke tũkwĩre nĩ mathĩagĩra arĩmi toguo Jeff auga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mũcere wao. Tonya mĩkawa yao ũthiĩ na ciana ciaku, nĩ kanitha nĩ family nĩ thukuru, ta thiĩ mũkenerere gũkũ. Ũcoke ũririkane atĩ no ũkorwo na ũkĩingĩra supermarket ciao wĩke shopping yaku na thogora mũbacĩrĩre. Tũkwĩraga ona mũtu nĩ ũkuona gũkũ, tũkiuga Nice na Nice. Wewe na ngari kĩũmbe kana matatũ no ũnyue betũrũ-inĩ yao ya Nice Shell Petrol Station. Ona we ũrathiĩ na matatũ wĩre ndereba nĩ ekũbatara atonye kũrĩa Nice Digital City wĩke shopping yaku. Mũtu to mũtu, etia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Mahũrĩre 0729 661 667 kana 0755 200 Nice Extra Premium, Nice na Nice. Na nĩ ngwenda kwarĩria mũrĩmi mũthikĩrĩria. Mũrĩmi nĩ endaga gũkorwo akĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio, na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthumbũra mũrĩmi mũgũnda-inĩ wake nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngũnga kana fall armyworm. Green Life Crop Protection Africa Limited nĩo matongoretie harĩ ũthondeki wa ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ, oro ũndũ ũmwe na ria. Green Life Crop Protection makũreheire Benzoron 110mE, ĩno ĩkoragwo ĩkĩrũa na fall armyworm, DBM, 2-tab soluta na tũtambi tũngĩ tuothe mbembe-inĩ. Nawe mũrĩmi wa nyanya nĩ tũkũreheire Billionaire 500WP, ĩno ĩkoragwo ĩgĩtonya thĩinĩ na ĩkanina white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs thĩinĩ wa mboco ciaku, ndengũ ciaku, oro ũndũ ũmwe na minji, mĩraa, mũgũka, na twaragia horo wĩgiĩ maembe na citrus. Wenda gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega mũthikĩrĩria, hũra namba ĩno nĩgetha warie na mũndũ ũgwĩtwo Harrison Kareithi 0797090396. ũguo nĩguo tũngĩenda. Green Life Crop Protection, your growth, our growth. No twende wĩikare ũguo. Twacoka thutha tũthiĩ kũrĩa Nice Digital City. Gũkũ twakwĩra
we muikari wa kuria mwena wa Mwea, we muikari wa Meru, we uragera kuria ugithie nginyagia kuria guothe urathie bata wi barabara-ini iyo ni wega utonye kuria kwa Nice Digital City kuria kwina indo itiganite. Ni twakwira uhoro wa mutu wa Nice Digital uria tukwiraga ni Nice Premium, ugacoka ugatwika ati ni mutu mwega wina minerals oro ndomwe na vitamins no theirwo mu Kenya nigetha utwike ati wen wakenerera agima yaku. Mutu to mutu niguo turakuririkania kaige tugakwira mutu ni wa akuria akwa Nice Extra Premium. Wona wagura uyu ni ukuigwa utiganu. Tukuririkania ati ona no mathiaga mucere uria ni wa Pure Nice Mwea Pishori Grade 1 kuma kwe Nice Rice Millers na ni mathiagira murimi gicunji kia 50 hari igana kia mucere wao. Tonya mikawa yao meneta tuta imagine thiore mutu uyu rugeirwo gakima oro ndumwe na mucere wa gikiro kia iguru Grade 1 mena accommodation, swimming pools, modern fun park oro ndumwe na conference hall. Ciana cia mathukuru cia makanitha no ithie igatubere ikene ona inywe mwege kudi mutiekinyie kuo okuo igira na supermarket ugure mutu na bei njega ya Nice na Nice. O ni marakwira ati wina ngari yaku matatu ona kana ngari oyothe no nywe maguta petrol station yao ya Nice Shell petrol station ona we urakuo ni ngari ya matatu mere metikire tu kuingira wakorwo ni kuria Nice Digital City wike shopping yaku. Mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium omothi 0729 661 667. Nice Extra Premium Nice na Nice. Green Life Crop Protection ni makureheire we murimi Lavender Total ino tumitaga foliar fertilizer ikoragwo na NPK 24-24-18 na huthagirwo mimera-ini yothe stages-ini ciothe. Lavender Total itumaga mumera ukorwo wi na hinya ukagĩa na chlorophyll njega muthikiriri na to uguo tu ukagĩa na magetha maingĩ kana matunda maingĩ na ningĩ ona kiro gĩkaumĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Green Life no makoragwo na Bentagran ino ikoragwo ikirũa na ria riothe kuria mĩciri-inĩ, mboco-inĩ oro ndũmwe na ndengũ-inĩ na Bentagran itigagirira ati ria nĩrĩo rĩathiĩ no nĩ watigwo na mĩmera yaku muthikiriria na no twende gũkũririkania Green Life no makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Namba nĩ 0797 090396. Ũngĩenda gũkũria indo ciaku wega mĩciri oro ndũmwe na mboco na ndengũ na minji, Green Life Crop Protection tugaga your growth our growth thinashara na ndagĩka 30 rũcinĩ. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushie watu ginota Inoro ni station ya kwa ya maisha. Fidelis Wanganga ni aharĩrĩirie mohoro na njĩra ndaya ikĩhanda wega thaa ĩmwe no marĩa maraharĩrĩrio thaa ici metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank na ikĩhanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ. Mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra njĩthĩranu nĩ atĩ thirikari kũregana na ũhoro nĩ kuongerera marĩhi ma bithi kuma mwaka ũkĩte. Mĩaho yoteti gũtũmĩra ithurano nini cia mũthia wa mweri ũyũ gũthima na icoka na nja ya bũrũri. Mbũtũ ya RSF bũrũri-inĩ wa Sudan kuga nĩ gwĩtĩkĩra ngirimiti ya kũrũgamia mbara, thirikari ĩkĩmegithia kĩene. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Igoro no irashinda
Reke tucoke kuria Nice tumenye cia mutu tuke tuingire mwe kwemwe nginya magatheti-ini maitu. Ithuĩ twauga mutu tugacoke kuga ati no mutu na nona wageithio. Riu taru ndakwira Nice Extra Premium. Ukauga Nice na Nice. Oguo riu. Nice Extra Premium Jeff. Nice na Nice. Goko niko turakwira horo wa mutu wa kiriu, mutu muthie wega utaramu waku ukamenyeka ugekererwo vitamins na minerals. Waruga ngima ne ngima njega mugukenerera we na nyumba yaku. Riu turakwira uhoro wa Nice Extra Premium tamaka. Ni wega tukwire ati riria we wathie shopping yaku ndukae guthie kuya mutu oro uguo. Thiwetie mutu wa Nice Extra Premium na ni marakwira ati we supermarket-ini na matuka-ini na wholesalers-ini na ni marakwira ati riu mutu ni wa Nice Extra Premium ndukae kureka we utike ni wahingicika. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City Mwea ni barabara-ini ya Nairobi guthi Mwea Embu Meru Highway. Aya no endia na athĩnjorua a mucere wa Nice Pure na turakwira ni grade 1 na ni mathiagira arimi 50% ya mucere uria marima. Ni mari na mikawa etatu ungitonya ukenerere no twike ati we riu no wakorwo ugikenerera thogora wao mubashirire. Ni marakwira mikawa yao ni ukuria gakima kega karugitwo na mutu wa Nice Digital na tugakwira ati we ona irio kuria nginya kamucere ni gakirathi kia iguru. Ni mari na swimming pool mena gwa gukoma mena nginya modern fun park. Wakone ciana cia mathukuru mathibitari maria kana makanitha maria marekenda gutwara andu ugukikenerera magathi gukenerera kuo. Ona kuo ri makina ma supermarket auga ugwika shopping we wina ngari kiumbe ndonywe maguta ona we na matatu ni kuria Nice Digital na turakwira ni Nice Shell petrol stations ona we rakuo ni ngari tigiro rathie neria kurugama kuria Nice Digital City weke shopping yaku mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0755 200 197 Nice Extra Premium Nice na Nice. O tugithina mbere Green Life ni makureheire Trinity Gold eno ekoragwo ekigiriria ne kahonia mirimu iria twitaga fungal late early na late blight muthikiriria waru-ini na nyanya-ini powdery mildew na nigukoragwo na leaf spots na arimi othe a waru oro ndomwe na indo ciothe ni marumbuitio ni Trinity Gold kuma kwa Green Life no tukurehagira Optimizer ino ni biostimulant ininaga stress mumera-ini waku na igatuma mumera waku kure wega wina hinya to uguo tu ukehereria mathina maingi maria makoragwo makuria maturigiceirie no gakorwo ni wanina ria. Green Life Crop Protection, your growth our growth. No guthuke nduka-ini yaku ndo ciorimi wigurire dawa ino igwitwo Optimizer, Trinity Gold, Lavender Total, Bentagran icio ciothe oro ndomwe na Billionaire 500 WP na Benzoron 110 ME 0797090396. riu ni thinashara ihitukitie ndagika 36 reke twabe tunyite Fidelis Ogeni turore na muthi ngatheti ni imwe andu a Ngai no ni ndiramenya nyoka fini akoragwo na ngatheti ya Nation uguo no atuhutirie na njira njega iria ciandikitwo kana iria ciikirirwo gitwe-ini kia ngatheti ya The Standard cirauga atia cells of death ici ni njera cia gikuo andu 17 na makwiriire cero-ini kana njera-ini citu gwa kahinda ka miaka 2 ukirugurio kana gukionanio maundu maria mathiaga na mbere uhoro wigie andu kunyarirwo uhoro wigie kuhithirirwo uhoro wigie gutiganirio thiini wa cero cia borithi andu megwitwo imlu nio marutite riboti ino ni ukurikana murutani wirigite kuragwo arutitwo kuria gugwitwo Nyanza akarehwo Central na agakuona njira ri na kiriga macio nimo maria matamburukitio ngatheti-ini ya The Standard page 1 ya Taifa Leo rauga atia Kalonzo atua bondo kwa kishindo ni icera ria muthenya wa ira ritongoretio ni Kalonzo wa Musyoka ria marathire gucakaya na mutumia wa mutigaire Raila Amolo Odinga na kuragituika ni marathiete mehaririirie matonga kana atongoria angi aria ni akiama kia Wiper na kuma kure ikamba-ini ni marathire na mururungano na marakuira family ya Odinga muigana wa ng'ombe 100 ni undu uramukirirwo na andu iyo thiini wa kuonania
gũthikĩrĩria ũrutanĩri wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩ aratarĩria na arakiuga atĩ we mũndũ ũgwĩtwo Raila arĩ mũrata wake na nĩ mathiĩte thabarĩ magakorwo magĩthiĩ mĩrũrũngano-inĩ na magakorwo makĩrehe ona ũgarũrũku. Icio nĩcio ciĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo, na agakĩonekana arĩ mũndũ mũkenu mũno rĩrĩa maragĩthiĩte hihi gũkĩra Aida pole na akaririkana ũrata wao na Raila. Cia ngathĩti ya Daily Nation nacio iria ciĩkuo karatathi gaka ka mbere iria ciĩkĩrĩirwo nĩ cia Protect Our Citizens, Kenya tells Tanzania. Nĩu nĩ ndakora Musalia Mudavadi karatathi ka mbere agĩtarĩria ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ makoretwo na mũcemanio na mũtongoria wa kũrĩa Tanzania ũrĩa nake ũratarĩria akauga atĩ nĩ mararirie ũrĩa ithuĩ arĩa a Kenya mekũu makoretwo magĩikara na guoya mũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩguoyohio na magakorwo magĩtuĩka atĩ nĩ maronerwo na gũtuĩka atĩ nĩ araugire ithuĩ nĩ tũkwenda makorwo magĩcoka bũrũri-inĩ nĩgetha moke na thayũ. No ũririkane already nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ arĩa marekwĩrwo makuĩte kwĩ me mathibitarĩ-inĩ na nĩ kũrĩ arĩa maratuĩka atĩ nĩ magurarĩte kũrũmĩrĩra gũkorwo atĩ nĩ maronerwo nĩ borithi cia kũrĩa Tanzania. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samia Suluhu akorirwo akĩhĩtithio nĩ akorirwo agĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩire na mbũkanĩrĩrio na akĩhĩtithio nĩ augire atĩ ĩyo bara na mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkwo kũu ndĩakorirwo ĩgĩkwo nĩ aikari a Tanzania no nĩ andũ arĩa maumĩte mabũrũri mangĩ. Ici cia karatathi-inĩ gaka ka mbere na nĩ tũgĩeterera tũkĩone hihi ũhoro wĩgiĩ maine makinya marĩa mekuoyo. Ũhoro wa biacara na ũhũri wa biacara gatagatĩ ga Tanzania na Kenya nĩ ũgwetetwo no gatuĩka atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra mũno na magakiuga tũtingĩkĩenda gũthũkia ona thũgũrĩ ũcio. Cia Baba gũtuĩka atĩ no arathire na mbere na gũcakaywo na gũtuĩka atĩ rĩu he andũ marahoyaga gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ yake marerirwo kanya no konekire mũico wa Dithemba nĩ kuonania raini ĩrĩa ĩkuo a Kenya nĩ marenda gũthiĩ kugĩra Baba kana kwa heri na njĩra itiganĩte. Cia karatathi-inĩ gaka ka mbere. Ona karatathi ga kerĩ nĩ ndakora cia gũtuĩka atĩ rĩu nĩ gũkĩrĩ na kambuni 600 iria ciĩ agencies cia gũtwara andũ mabũrũri-inĩ ma nanja iria iratuĩka atĩ nĩ irakorirwo ikĩimwo marũa nĩ gũkorwo nĩ itwarĩte a Kenya ruo-inĩ. Kũratuĩka atĩ minister wa Labour nĩ arakiugire thĩinĩ wa igeria rĩa kũhonokia a Kenya nĩ tondũ wa mawĩra marĩa makoretwo makĩhenio me kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja gũgacoka gũgatuĩka atĩ nĩ mawĩra ma maheni na anake aitũ na airĩtu aitũ magekora mathĩna-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ maine kũrĩa Russia kũrĩa anake aitũ makwĩrĩire na magatuĩka atĩ matwarĩtwo matwarwo mawĩra mega magacoka magatuĩka atĩ nĩ mekora ũgwati-inĩ. Kũratuĩka nĩ kũrĩ na anake maracokete gũkũ bũrũri-inĩ arĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ mekorete moko-inĩ ma andũ arĩa maramatwara nja magatuĩka atĩ nĩ makoretwo matetwe mbeca mũigana wa mirioni 17.3 kũrĩ agents arĩa maramahenia atĩ nĩ mekũmatwara mawĩra ma nanja na maratuĩka atĩ macoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo maraugaga ũhoro wa agents iria ikoretwo ikĩmatwara. Icio cia karatathi-inĩ gaka kerĩ. Nĩ ndakora cia gũtuĩka atĩ kwĩna arutwo hihi nĩ ũkũrora Jeff arĩa maratuĩka me mathukuru-inĩ no nĩ arutwo a maigĩrĩra. Tugicokereria muthikiriria ngatheti ya Business Daily irauga ati kuria kwa IMF ni atindikiriirie bururi witu wa Kenya ucenjanie mbeca iria makombete cia waki wa reri ya SGR kuma dola nginya guthie kuri kana kuri mbeca iria tugaga ni yuan cia kuma kuria gwitwo Japan. Ni tugucoka ngatheti-ini ya Nation no ni kwerekana ati kuri na arutwo mari thiini wa mathukuru 2,145 ni gwacemanio na mathukuru ma andu megwitwo junior secondary kurerekana ni gukoragwo na arutani no gutiri gwakorwo na mwana orona umwe ni ciuria ciroranio. Mbeca ici twiragwo cineanagwo cia capitation kuri mathukuru matari kuori. Mundu ugwitwo Julius Ogamba minister wa githomo arauga tithero horo cio ni uhoro wa ma. Mathukuru 10 thiini wa county 10 ni mahingitwo ukirekana ati gutikoretwo na arutwo orona hanini. Fidelis Wanganga ni tukwenda guthie imwe kwa imwe nginya ngatheti-ini ya The Standard karatathi ka mbere tuthiete oro uguo. Ni tugucoka ngatheti-ini ya Nation thutha wa ndagika cigana ona. Fidelis na ngatheti ino ya Standard irauga thero cia gikuo. Akenya matanyihire 17 ni makwĩrĩire moko-inĩ ma maobitha borithi mari thero
ihinda-inĩ rĩa thĩ wa mĩaka 2 ũhoro ũrĩa ũcorete mbica ya nduma nene ĩrĩa ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa thero icio cia bũrũri witũ. Na riboti ĩrarutirwo nĩ rũhonge rwa IMLU na ĩronania marĩa mothe makoragwo magĩkĩka rĩrĩa Akenya matuĩka nĩ mahingĩrwo thero o mũndũ etereire kĩhoto. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio nĩ ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga kana na rũkauga atĩ borithi kana thero citũ cia bũrũri rĩu ituĩkĩte ihana ta iceceni cia kĩnyonga kũrĩa Akenya mathiaga gũkuĩra. Na thero ici rĩ nĩcio ibatiĩ gũkorwo cirĩ handũ ha mwĩgitio mũndũ etereire gũkinyanĩrio kĩhoto. IMLU ĩkauga andũ 17 nĩo makuĩrĩire thĩinĩ wa moko ma borithi thero kuma mwaka-inĩ wa 2024 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũthuthuria ũronania ũrĩa Mũkenya aingĩraga thero atarĩ handũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ no akauma arĩ kĩimba. Ikuũ ici 17 rĩ cionekete thĩinĩ wa thero itiganĩte bũrũri-inĩ guothe kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, Naikuru, Murang'a, Siaya, Mombasa, Kakamega, Gwata, kaunti-inĩ ya Busia gatagatĩ ga kũngĩ. Na kũringana na ũthuthuria kĩũmbe wa mĩĩrĩ ĩno ũrĩa wĩkĩtwo nĩ wonanĩtie ndeto cia magigi ona cia gũtua ngoro. Cironania nguraro njũru ũndũ ũmwe na gũtiganĩrio kũrĩa Akenya aya makoragwo matũngĩtio magĩũka gũkorwo nĩ macemania na gĩkuũ kĩao. Kũringana na ũthuthuria wa postmortem rĩ ũronania ikuũ iria cionekeire thero-inĩ cia borithi cionekete kumana na maũndũ ta gũitwo, kũrũgama ngoro, kwaga rĩera, nguraro na nĩ nguraro cironania maũndũ ta kũhũrwo, ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩaitwo, kũringithio, kũhũrwo na indo nduhu. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ no gũkoretwo na njama cia kuonania atĩ andũ aya matũngio mĩnyamarĩ kweno gũkonanio tarĩ kwĩyũraga meyũraga. Na mĩaka-inĩ mĩingĩ bũrũri wa Kenya wonekete ũtegũtacũkia ikinya o rĩothe kũrĩ ciĩko ici nĩamu gũtikoretwo na ikinya rĩtacũkirio maobithaa arĩa Akenya makwĩra moko-inĩ mao, na nĩ ũndũ ũtũmĩte bamĩrĩ nyingĩ itigwo na kĩrĩro na maithori thutha wa kũrwo nĩ andũ ao na njĩra ĩrĩ na ruo mũno makĩria. Tareke tũmũrĩke amwe a Akenya arĩa matũngĩtio mĩnyamarĩ kweno. Nĩ tũkũririkana ithuothe Albert Ojwang, mũrutani wa mĩaka 30 akuĩrĩire ceceni ya borithi ya Central, ũndũ ũrĩa watumũrire mbũkĩrĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ojwang rĩ ainũkĩte kwao itũra-inĩ rĩa Kakoth kũrĩa Homa Bay na akinya mamu wao akĩmwamũkĩra wega mũno na akĩmwĩkĩrĩra rĩgu wa ngima na thũkũma. Ona atarĩ arameria iciko igĩrĩ rĩ aiguire kwaringaringwo maobithaa borithi makĩingĩra na makiuga tũiyĩra mwanake ũyũ nĩamu nĩ aracabithirie ndeto cia maheni ciĩgiĩ mũnene ũmwe wa borithi. Ambire agĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mawego, thutha ũcio agĩkuo kilomita 350 akĩrehwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi ceceni-inĩ ya Central. Mathaa 24 matiathirire na Ojwang agĩtuĩka nĩ akua. Nĩ kwagĩire na mbũkĩrĩra nene mũno kuma Kenya na ikundi cia kũhũranĩra mũingĩ. Mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat akĩendeka gũtiga wĩra nĩamu nĩwe wakuruhanagio na gũkorwo atĩ nĩ ndeto ciake ciandĩkĩtwo. Na thutha wa mũthako wa kwĩhithanĩra rĩ Lagat agĩtuĩka nĩ atiga wĩra no aracokire arecebia aracoka wĩra gũtarĩ ikinya rĩothe rĩatacukirio. Julia Wangui nĩ ũngĩ ũyũ rũgano rwake nĩ twekire haha thĩinĩ wa mohoro maitũ na nĩ mwarĩ wa cibũ ũmwe kũrĩa Laikipia. Aikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya Sabasaba akĩhingĩrwo kũrĩa Romade kũrĩa Nanyuki GK prison. Na thutha ũcio rĩ o rĩrĩa atarĩre gũkinya igoti rĩ bamĩrĩ yacokire gũkinyĩrwo nĩ riboti atĩ Wangui nĩ akuĩte. Gũtirĩ ũhoro mũkinyanĩru wakorirwo ũkĩrutwo wĩgiĩ gĩkuũ gĩake na bamĩrĩ nĩ yareganire na riboti ya postmortem ĩrĩa yekirwo nĩ thirikari. Kwĩna Paul Njoroge wa mĩaka 30 ũyũ nĩ wa Gatũndũ ya mũhuro ũyũ akuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩganjo aikĩtio ngono akĩrĩkana nĩ anyitĩkana na bangi. Tathikĩrĩriai, borithi macokire kuga atĩ Njogona nĩ ameririe bangi ĩrĩa yothe anyitĩtwo nayo na nĩkĩo akuire.
ona kuri oguo aria meyoneire maugite ni monire maobitha borithi makimuhura. Hena Eric Tonui wa miaka 40 mutwarithia wa bodaboda kuria Solai Naikuru na akianyititwo ni undu wa thiri wa ciringi 8,000 na riria borithi makorirwo makimunyita family yake yakorirwo ikiamukira riboti ati ni akua na agitiga mutumia na ciana 5 na gutire kwamenyekana kiria kiamurire. Ni cieko nyingi muno ciria cikoretwo cigitaririo ni ngatheti ino na riu ngatheti ino gatariria ikauga atiriri ati cieko ici ciothe cirekwo gutari na obitha o wothe uri wa ikiongono uri wa thitangwo ona kana agatungio ihera. Ni giko kana ni cieko itigaga family na ruo ruingi na ciuria nyingi gutari mumacokeria. Rathie ngatheti-inĩ ya The Standard karatathi-inĩ gaka keri thukuru 6,000 nĩ guothe bũrũri-inĩ irerĩkana atĩ cirĩ na arutwo matanyiheire 100. Minister wa gĩthomo etagwo Dr. Julius Ogamba nĩ ahithũrĩtie. Araragia akĩarĩria ambunge arauga atĩ ona gũtuĩka ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, thukuru 10 irakorirwo itarĩ na mũrutwo oro nomwe ona thengia gũkorwo kũrĩ na arimũ. Ũũ nĩ kuga atĩ mamilioni kana mabilioni ma mbeca nĩ makoretwo morĩte na makoretwo manengeretwo mathukuru 2,145 na CS araugire atĩ nĩ kũrĩ mathukuru kana nĩ kũrĩ mathukuru mena ciana inyiheire 45. Mbeca nyingĩ no ikorwo ciũrĩte kũrĩa junior secondary school nĩ tondũ kũrĩ na thukuru 3,979 irerĩkana ciĩna arutwo thĩ wa 90. Kũringana na ministry ya gĩthomo mũthikĩrĩria ĩrauga atĩ namba ya andũ arĩa me mathukuru-inĩ maitũ nĩ nini mũno, noguo gũkoranio kana mbeca ici nĩ ikoragwo igĩteithia oro na hanini. Mbeca thukuru iria ihingĩtwo gũkorwo citirĩ na andũ nĩ Keria Secondary Nyandarua, Dr. Moshage, Moheto Migori, Ragia Forest High, Mugwandi Mixed, Friends Bulovi, Loiwat High, Gamba Secondary, Sintakara Secondary, Maji Mazuri Mixed na Father Leo Staples Girls kũrĩa gũgwĩtwo West Pokot. Icio cia hau karatathi-inĩ kau ga kerĩ ga gatatũ nĩ ciĩgiĩ barabara ĩrĩa ĩgwakwo ya Mao Thimiti mũthikĩrĩria ĩtarĩirwo ciringi bilioni 200 ĩgũkorwo ĩ barabara ya raini 6 na nĩ kũrĩ andũ maranegena makiuga atĩ kũrĩhio barabara ĩyo mbeca cia toro gũtirĩ ũndũ gũgũkorwo gũgĩteithia Akenya. Ndakora mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ etagwo Ndĩndĩ Nyoro akiuga kũrĩhia andũ toro Rironi Mau Summit Highway nĩ ũndũ ũtangĩteithia Akenya. No nĩ ndakora mũmbunge wa Naikuru East etagwo David Gĩkaria arauga tabarĩra ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra Naikuru na ĩhote gũkorwo ĩkĩhingũra ũtonga kana gũkũra guotonga wa kaunti ĩyo. Ndahinga karatathi-inĩ ga gatatũ ngwendaga tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gatuni-inĩ nĩ tondũ wa Mũsaudi na igana kwa igana na katuni ka muthenya wa muthi twakora mutumia wikirite nguo niyo etagwo hijab. Mutumia uyu ni Mama Samia Suluhu, president wa Tanzania. Arina thibo iria arina kindu anyitite neno ni kindu gigwitwo mathiukure kironekana kina thumbe ya meigua na arauga atiriri ni kwariria raria Ngai akinywa muma wa ofisi. Ewe Mwenyezi Mungu uwasaidie ni andũ a Tanzania na ageni arĩa othe mageneire bũrũri ũcio wa Tanzania nĩ mekuonanwo nao. Nikio Samia Suluhu arauga Ngai aromateithia. Karatathi ga 14 niho ndahingira ngathĩti ĩyo ya The Standard arĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8 ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wanga. Ngathĩti ya Nation bado ndĩrakinya tũkũroraga o iria cirĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 8 turorere marĩa marĩ thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi na mũrutani kana mwarimu mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita 4.
Murimi amukira ngeithi nyitete muthigi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi thuthuria wonanagia ti andu aingi makoragwo meigire mbeca nyingi bengi. Gitumi nĩ tondu andu aria makoragwo na mbeca ire baribari maciga thiini wa money market fund, na money market fund iria ya mwanya muno itagwo CIC money market fund. Ungikorwo wina mbia ciaku na hani kuma ciringi 5,000 no ukorwo giciga thiini wa CIC money market fund, na wega wa kuiga mbeca thiini wa CIC money market fund ugucokerio wacienda oro ndagikeo na iciaraga interest o muthenya o muthenya. Kuma hau no uthio kiongagirira kirio kuona kuma ciringi 1,000 wona na guthie na iguru. Reke ngikwire we wita murimi wi gitonga na itonga nicio kuria mbeca cigagwo, na guku ni thiini wa CIC money market fund. Ndirenda gutuma thiini wa thimu yaku utume kiugo MMF kuri 22471 na kuma hau ukorwo kiigithia mbeca ciaku thiini wa money market fund, na guku nikuo andu maigaga mbia. CIC makwiraga we keep our word. Murimi umuthi ndiguku eka 5 na eka 5 ni Ngoirobi, nayo Ngoirobi iriri muru. Guku nikuo twina murimi, na murimi uyu ni arimite kwa miaka no ni arakinyire handu arona atangikorwo akirima na mai ahota kuruta wira wa githiururi, na kumeka uguo muturire wake ni wanjitie kugaruruka na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niyo komuona. Tutagwo Peter Kariuki wa Karanja, na guku nikuo mucie ndia guku gwitagwo eka 5 Ngoirobi Kiawanda. Go ndi murimi o mdogo mdogo. Kariuki wanjiririe ri urimi uyu? Migunda ino riria yaheanirwo 1992 niguo ndaukire guku ndia. Ndoka no ndakirimire hindi yo no ndakigeragia gukirima, ndio twakirimaga mbembe na mboco na waru. Gĩuka nginya riu ndirakinyirirwo kwenja mai mwaka uyu wa 2025. Hindi ndenjire mai ni ndionire ngurani tondu ni ndahotire gukorwo riu ngihota kurima indo ici riu ndi nacio, tondu hindi yo itenjete mai ndiahotete gukorwo ndina indo ta makorobia kana indo ta mababai thukuma gutiakiri, no riu ni nyanjitie gucirima. Namo mai ri wenjire ri? Mai ndenjire borehole, ndiahuthira sora, riu koguo gutire thitima huthagira mai riu na sora, na mai mathe magakorwo ni mega na ni free. Hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona spinach cia Kariuki. Guku spinach ni ciukaga wega, tiga riu mbura ni kiurite miena ingi, riu kuria ndiratwaraga spinach ndendagia wega, no riu spinach riu ni nyingi tondu ni irauma miena ingi ya ndire na tiragithie tiga gituika ni irakinjina tondu ndiakirutwo gwakwa mugunda. No riria kurarite ni ndiakena muno tondu ndahota guthii ngatwara kindu giakwa thoko na ngendia wega na ngaikara ndi mundu wimenyereire wega. Riu kwenja mai ni kwega muno tondu ni ngena hindi ya riua ni nguhota kurima wega. Kariuki ni akoretwo riu akirima kabici. Kabici ndio ndanarima na mbura, ngeterera hindi ya mbura, no riu tondu hindi yo ni ciathia igakorwo cina andu aingi, riu ngena hindi no riu ndina mai tondu ndahota kurima kabici na ngahota kwendia nginya ria kwina riua. Riu ungirora ta ti andu aingi mena cabbage ihinda riri ni riu ndina cabbage, na hotete gukorwo ndina cabbage yathi kioneka ni cabbage thaka. Kariuki aria na andu aguku ndeia no magwetere kindu kigie mai. Andu guku ndeia no ndimere utari na mai no uture uthiururukaga, utari na mai no uture uthiururukaga urimaga na ndurona umithio. Koguo mundu ngikorwo na mai make ri no ahote kurima na arime na makiria na akorwo akiona kindu. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ukurumirira. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku eka 5 ni Ngoirobi, na guku ni ndeia ng'ombe ni gicigo kinene kia Limuru. Njita murimi na mbemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group
kugerera CIC Money Market Fund turanyitana nawe guciarithania mbeca ciaku niguo hote gukinyaniria mabataro maku mothe ma kimbeca. Urambiriria kwiga ciringi 5,000 thimu-ini yaku na wina mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambiriria ciringi 1,000 guthie na mbere ihinda riothe uria urona mbeca. Urabatara ku download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri namba 22471. CIC Insurance Group, we keep our word. Tumwitaga Apostle Sami K ruboro etagwo Nisi na rwatukinyiria wega cihadete thaa mwe rucini ungenda guthie na ngari igugukinyia ngari ni cia We Go tumakiugo We Go kuri 20425 na ningi no download kuri kwa Google Play Store orodo mona kwa App Store na kwa jipanga na view sasa kuri besha muthenya wa omothe na ni ciringi 50 na ciringi 500 na ciringi milioni 2 kuria gwa 724-177 ukahota gukorwo wikaire wega ni thaa imwe cia rucine kaida ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wanganga na momatha kwa Inoro FM matha uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thirikari kuregana na uhoro ni kuongerera marihi ma bithi kuma mwaka ukite. Miaho ya ũteti gutumira ithurano nini cia muthia wa mweri uyu guthima na icoka na mbũtũ ya RSF bũrũri-inĩ wa Sudan kuga nĩ gwĩtĩkĩra ngirimiti ya kũrũgamia bara, thirikari nayo ĩkĩmĩagithia kĩene. Gĩthomo nĩ ndĩrona gĩtithomeka tondũ wa mbere kĩna goro mũno. Rĩu mũndũ wothe mũthĩni no gĩtigĩirwo itonga nĩcio ingĩhota gũthomithia gĩthomo. That the government has not revised the boarding fees payable by learners at any level, including in senior schools. The approved boarding fees remains as has always been
tungikinya handu tukore by election iria ciekwo kiama kia UDA ni kiaga deputy president ni agakorwo na kibarua kinene muno akinegotiate kuriteini giti kiu giake ni enjaga mitaro na kana gaka gakaiga rungu wa iburi niguo hote kwenja mitaro njoke njigwe ndikunywa mai na mai magerete gwitu magathi kunyuo kuria kungi na kurima kuria kungi. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa imwe. Fidelis Wanganga. Turambiriria na ciĩgie githomo na ministry ya githomo ni ireganite na riboti cia kuongererwo kwa marihi ma bithi mathukuru-ini ma senior school kwambiriria mwaka ukite. Minister Julius Migos Ogamba oho ni agithitie kiene riboti cia kunyihio gwa kigina kiria thirikari ithukagira o murutwo o mwaka hari mathomo matari marihi. Aritie kurumirira mbukirira iria ministry itungitio thutha wa kuruta mwerekera wa mathomo mathukuru-ini ma grade ya 10 nginyagia grade ya 12 maria maronanirie ngurani nene ya marihi ma bithi na uria kurari hau kabere. Migos aritie ari kaunti-ini ya Kiambu ta uria mwandiki witũ Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. CS wa githomo bururi-ini Julius Migos Ogamba ni areganite na riboti iria ikoretwo ikimemerekio na kwandikwo ngathĩti-inĩ gũkũ bururi-ini ati thirikari ni itinetie na kuongerera marihi ma cukuru, agitariria ati gutire undu cenjetie na thirikari no iguthie na mbere kurugamirira marihi ma arutwo na gukinyiria macukuru kigina kiria igayagira murutwo o tamu. We provide free compulsory basic education in line with Article 53 of our Constitution. The current education reform process that is geared towards the competency-based education will not change this fact. The approved rates of capitation remain in place. That's 1,420 per learner per year in primary schools. Kenya shillings 15,042 per learner per year in junior schools, and Kenya shillings 22,244 per learner per year in senior school. Migos Ogamba aritie ari cukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa East Kiambu hindi ya kuruguria mubango wa kimabũrũri wa guthomithia kothi cia moko wa National Dual TVET Policy. Muoroto waguo ari gutigirira arutwo aria marathomera kothi cia moko ni mamukira githomo giki matekuriha goro na oho kuoya ihinda inini ria guthoma kothi ici na kuona mieke ya mawira na ihenya. Thus harnessing the potential of the youth and creating jobs for young people is of utmost importance for growth. And they are now coming to ask, can we get some more and more students, even those who have trained already. Aciari na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni mararutite mawoni ngurani megie urugamiriri wa githomo gitari marihi bururi-ini. Aciari makionekana kurituhirwo ni marihi ma guthomithia arutwo makiria aria mararikirie kigeranio gia KJSEA na marehariria kuingira cukuru cia iguru kana senior school. May I take this opportunity, ladies and gentlemen, to clarify that the government has not revised the boarding fees payable by learners at any level, including in senior schools. The approved boarding fees remains as has always been. Reports appearing in sections of the media to the contrary are incorrect. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ede na waciari ni matariirie kwaga kuiganira ni mwerekera mweru uria urarutirwo ni thirikari wa kuramata mathukuru ma senior school kwambiriria Januari ya mwaka turaigira wa 2026. Thirikari yaniriire kunyorotha marihi ma bithi mathukuru-ini ma boarding niguo maiganane kuria aciari othe maririhaga bithi ya ciringi 53,000 utekomakania gikiro gia thukuru iria murutwo arathomera. Na ni ikinya aciari maugite ri kuhotomia iroto cia ciana nyingi iria aciari ao matangihota kuriha mbeca ici. Mwerekero uyu wa ministry ya githomo ningi wonanitie kurengarengwo kwa marihi maria thirikari ithukagira o murutwo hari mwaka. Johnson Murithi niwe waranirie na aciari. Ile program ya masomo ya watoto wetu
the program of universal free primary and secondary education. Nĩ mũtongori wa bũrũri William Ruto agĩtarĩria thirikari yake ĩkĩrĩire gĩthomo rĩrĩa aciari marĩ na wagagu na makĩria matanyĩte gũkorwo magĩtwara ciana ciao senior school thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ ndĩona gĩtithomeka tondũ wa mbere kĩna goro rĩu mũndũ wothe mũthĩni no gĩtigĩirwo itonga nĩcio ingĩhota gũthomithia gĩthomo tondũ ithuĩ tweciragia gĩthomo kĩarĩ kĩa bure no rĩu nĩ kĩaremire gĩatuĩkire nĩ kĩa kũrĩhwo. Rĩu ũngĩrora atĩ ithuĩ ciana mũndũ na ciana ithatũ inya ithano ithathatũ ndangĩhota gũthomithia ciana mũrĩithi. Korwo gĩkĩa national kĩrarirwo nĩ tũrĩrĩaga ciringi ngiri 53 rĩ na bado nĩ gĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ ngiri icio 53 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigana icio no office peke yake. Rĩu ũrĩa tũgwĩka ciana irĩthomaga na manuthu. Aciari aingĩ nĩ mugĩte marĩ na guoya mũnene thutha wa kwĩrĩkana atĩ cukuru cia national marĩkoragwo makĩrĩva kuma ciringi 50,000 nacio cukuru cia kaunti magakorwo makĩrĩva kuma ciringi 40,000. Mũciari na ciana inya ndũkiuga na maita na ngiri 50,000 icio nĩ ngiri igana angĩruta kũ tũgĩkinya next year nĩ ũkona ciana nyingĩ gũkorwo igũkũ igĩkĩũrũra. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ aciari no tũthiagire na nginyĩra twacokio hĩndĩ ya tene ĩrĩa twekaga mĩcango nĩgetha mwana ũmwe athome. Rĩu mũciari wĩna ciana kuma ithano gwacoka harĩa rĩrĩa twathomaga mwana ũmwe athomaga aya angĩ makamba gũikara mũciĩ tondũ mbia itingĩonekire. Na rĩu warora maũndũ marĩa mekuo handũ horĩa thirikari ĩngĩciria ĩcokanĩrĩrie mbeca ici ciothe ihũthĩragwo maũndũ-inĩ ma gĩthomithia ciana bũrũri. Ũndũ ũngĩ aciari marĩ na guoya mũnene kwĩrĩkana atĩ mbeca ikoragwo ikĩrĩhĩrwo mwana nĩ ikoretwo inyihĩtio kuma ciringi 22,244 nginya ciringi 12,470. Rĩu arĩa gĩthomo nĩ kĩgĩte goro biũ na thirikari ĩrĩa twĩ nayo ĩtireciria ũrĩa bũrũri witũ ũngĩkorwo na rũciũ rwega. Gĩthomo kĩnĩte kĩarema atĩ gĩthomo rĩu aciari nĩ megũcoka kwĩrĩvĩra gũtirĩ capitation. Koguo tũrĩ andũ mena kĩeba na nĩ tũroria thirikari ĩgerie kũrora tondũ gĩthomo kĩa bũrũri twatigĩirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ kĩroka kĩratwarithio nĩ Uhuru nĩ tũngĩũrio na thirikari ĩno ĩkuo ĩtige maũndũ maingĩ ma kwananga mbeca. Assurance that education cannot be compromised. Ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũkĩrĩ ũteti rĩu na ithurano nini iria irarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ ironeka irĩ kĩgeragio ũteti wa bũrũri mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 na icigo cia ũmbunge iria imũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mbere ya rũgongo ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa Malava iria ikuonania icoka cia thirikari na mwahu wa mũng'ethanĩro. Sam Njuguna nĩ araikia ndeto ĩno kabirũ. Ithurano nini cia gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Malava na kĩrĩa kĩa mbere ya rũgongo ithiĩte na mbere na gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwahu wa thirikari hamwe na mwahu wa mũng'ethanĩro ikĩrongoreria kũhũthĩra ithurano ici gũthimana icoka kuonania nũ ũrĩ na uge mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. DCP will support the Democratic Party in Bere North constituency. Tafadhali watu wa Malava, munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi. Gĩtarũ-inĩ kĩa ithurano rĩa bũrũri gĩcigo-inĩ kĩa Malava nĩkuo mwahu wa thirikari ũthiĩte na mbere na kwamba kambĩ makĩrongoreria kuonania marĩ na uge thĩinĩ wa gĩcigo kĩu na kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gĩtugĩ kĩa kĩũteti kĩa mwahu wa mũng'ethanĩro. Onao ang'etheri ao mathiĩte na mbere na kũhũthĩra kanya kau kuonania marĩ na uge wa kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩu. Peter Njau nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Watha ici itingĩheana mwerekea tondũ andũ tha ici matirĩ maradecide. Andũ arĩa megũthurwo na hena andũ magakorwo kuo matikamenya kana nĩ andũ arĩa mathurirwo kana na DCP kana mathurirwo na kĩama kĩrĩa gĩkuo matiramenya kana mathurirwo na UDA. Ũguo gũtirĩ handũ ĩkaheana impact kana mwerekea wa ciama. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya rũgongo gĩcigo kĩrĩa kĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra ithurano icio thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kĩrĩa kĩrĩ kura nyingĩ kuonania ĩrĩ na uge mũnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩ mwahu wa mũng'ethanĩro naguo wĩhotorete gũtigĩra nĩwonania nĩguo uge wa kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Njũgũna Mwangi nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti kuma Makandara gũkũ Nairobi. Andũ arĩa mena wĩra mũritũ mũno nĩ Kindiki na Mudavadi course na guo mwena opposition mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua mũndũ ũgwĩtwo Bidani Muturi. Andũ acio nao nĩ maigĩtwo kĩgeri kĩnene mũno nĩ ũndũ wa siasa cia mbele. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩkinya handũ tũkore by election iria ciĩkwo kĩama kĩa UDA nĩ kĩaga gĩtĩ kĩu deputy president mũndũ ũgwĩtwo Kindiki
nĩ agakorwo na kĩbarũa kĩnene mũno akĩnegotiate kũritaini gĩtĩ kĩu gĩake. Ona ningĩ minister ũrĩa ũra-replace ũrĩa ũrarĩ MP kuo Mheshimiwa Ruku. Athathauria ya maundu ma kiuteti makiuga ithurano ici igakorwo irĩ gĩthimi kĩa uteti wa mwaka wa 2027 mwaho wa thirikari hamwe na wa mũng'ethanĩro igĩthima na icoka. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia our followers wawe tayari sasa tunachukua hii kiti kabisa. Mtapatia kura huyu mungwana akuja ajenge amalize barabara hii na mimi tuunganishe stima na yeye. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a na mũingĩ wa matũra ma Rukui, Itito na Nyakagumo odini ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩu marathingata maheo maĩ ma kũrĩma marĩa mahĩtũkĩire matũra maya na gũtwarwo mwena wa Maragwa Ridge odini ya Kabiti. Tabarĩra yũĩkaine ta Gakoigo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhumo kĩa ngucanio ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ ndemu ya Maragwa. Aikari aya maugĩte ti kĩhoto kũimwo maĩ maya na nĩo manyitire itemi nene harĩ kwĩrutĩra nginyagia kwenja mĩberethi ya maĩ na gwĩtĩkĩria magererio mĩgũnda-inĩ yao. Victor Kinothia nĩ aramũrĩka ici. Tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma yũĩkaine ta Gakoigo Irrigation Water Project yambĩrĩirie mwaka wa 2023 kũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na John Mwangi nĩ MCA wa wodi ya Ngĩnda. Tondũ maĩ mabatiĩ kuma kũrĩa gwĩtwo Maragwa Dam mathiĩte Maragwa Ridge, no tondũ makĩgerete gũkũ Ngĩnda kĩaria nao na tũkĩiguithania nĩ wega ona ithuĩ na Kenya mwĩrĩtagwo CSR nĩ ũndũ wa community matunengere maĩ na ithuĩ tũmarangĩrĩre mĩtherebi. No mbere ya aikari a matũra ma Rukui, Itito na Nyakagumo gũkũ Ngĩnda kwamba kũheo maĩ maya kuona matuĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ yao, ambĩte kwamba gũtwarwo matũra-inĩ ma Maragwa Ridge wadi-inĩ ya Kabiti. Aikari a Ngĩnda maugĩte gĩkĩ ti kĩhoto kuona nĩo manyitĩte itemi rĩrĩa inene rĩa nginya kwĩrutĩra kwenja mĩtaro ya mĩberethi ĩrĩa ĩtambĩtie maĩ maya. Nĩenjaga mĩtaro na kana gaka gakaiga rungu wa iburi nĩguo hote kwenja mĩtaro njoke njigue ndikũnyua maĩ. Tũkoretwo tũkĩenja mĩtaro ĩno kwa ihinda inene mũno, tũnyitĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa witũ MCA Mwangi wa M-Pesa nĩ atũnyitĩte guoko, no nĩ atĩrĩrĩ tũngĩaga maĩ maya ma kũrĩma-rĩ tũngĩrorana rĩu tũragio rĩrĩa twĩ hakuhĩ gũtũrĩrwo maĩ rĩrĩa twĩkĩte wĩra ũcio wothe. Marauga makoretwo magĩtio mbeca nĩ andũ a Maragwa Ridge nĩguo maheo maĩ maya, ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene makĩheana ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu, kwaga ũguo mahinge mĩberethi ĩno. Mũradi ũtigana naguo mwĩna DO rekereria community reke mathecerwo maĩ tondũ me willing connect kana me willing go contribute maũndũ marĩa mangĩhota. No ũhoro wa gwĩtia mbeca nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo ũhoro ũcio mũige kando tondũ andũ aya gũtirĩ mbeca mangĩona cia kũmũnengere nĩguo mũthi mũhũnie nda cianyu. Kaũndũ kau nĩ twarega na tũregete na kayũ kanene. Kũrĩa kũngĩ andũ nĩ manyuĩte maĩ nĩ mararĩma namo, ithuĩ maĩ magerete gwitũ no gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twekora tũkĩrĩma namo. Koguo rĩ nĩkĩo tuoka tũrie na twĩrwo gĩtũmi kĩrĩa kĩragiria tũheo maĩ rĩ nĩkĩ, na maĩ magerete gwitũ magathi kũnyuo kũrĩa kũngĩ na kũrĩma kũrĩa kũngĩ. Waheana wiki ĩno ĩgĩkinya Sunday tũkorwo tũrekereirio tũtũrĩrwo maĩ nĩgetha tũmanyue, na kwaga ũguo next week kwambĩrĩria Monday andũ a Ngĩnda ward matikahurũka, mostly Nyakagumo ndĩkahurũka twĩmathĩre maĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Inoro rũcinĩ. Ja ya bũrũri nĩ atĩ mbũtũ ya RSF bũrũri-inĩ wa Sudan na ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na ngero cia njũragano cia kĩmumu mũciĩ-inĩ wa Darfur rĩu maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwamba kũrũgamia mbara nĩguo motungata ma ũmũndũ mahote gũkinyĩra mũingĩ. Nĩ mwerekera wendekithĩtio mweri-inĩ wa kenda nĩ ũnyitanĩri wa mabũrũri ma Amerika, Misri, UAE na Saudi Arabia. Na ndũmĩrĩri-inĩ yao mũthenya wa ira RSF yugĩte ndĩrĩ na thĩna na rĩendekithia rĩrĩ. Nĩ ndũmĩrĩri marutĩte thutha wa kwĩgwatĩra mũciĩ wa El Fasher kũrĩa makuruhanĩtio na njũragano, nyitano cia kĩahinya na mĩnyamarĩko ĩngĩ matũngĩtie mũingĩ na honge cia kĩmabũrũri igĩtongorio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri UN kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru Antonio Guterres ikoretwo ikĩmathingĩrĩria mambe marũgamie bara. Na ona gũtuĩka thirikari ya Sudan ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mbirarũ ndĩrĩraruta ndũmĩrĩri kũrũmĩrĩra ikinya rĩa RSF, Prime Minister wa Sudan Kamil Idris nĩ arega kuga mbũtũ ĩno ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa gũkorwo ĩkĩrũgamia bara. Bara gatagatĩ ka mbũtũ ya mbirarũ ya Sudan na RSF yatumũkire mweri-inĩ wena mwaka-inĩ wa 2023 na ona gũtuĩka mĩahũ yerĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩra kwamba
kuhorohia hindi no mbere koretwo githie na mbere gutire wiguano ono umwe uri wakorwo gikinyanira. Come to negotiating table, bring an end to this nightmare of violence now. It's time for peace. I call for an end to the flow of weapons and fighters into Sudan, which is making a desperate situation even worse. And finally, we need an immediate cessation of hostilities. I call both on the Sudanese armed forces and the rapid support forces to work with my personal envoy for Sudan, Ramtan Lamamra, towards a negotiated settlement. Na riboti iyo niyo igututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 2 rucini gitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩria na kũmũrĩka mbĩtĩka cia icagi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua iria cibangĩirwo gũgathakĩrwo iharo-inĩ citiganĩte matũũra-inĩ ma kaunti ĩno thĩinĩ wa wikendi yũkĩte ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Mashindano ma mũbira ma kĩũrata nĩmerirwo gũthakwo wikendi ĩno mũthenya wa kiumia mweri 9 mweri-inĩ ũyũ wa Novemba thĩinĩ wa kĩharo kĩa Olkalau Polytechnic, kĩrabu kĩa Police FC gĩcemania na kĩrabu kĩa Utagaz FC, kĩrabu kĩnakĩo kĩa Olympic FC nakĩo gĩkĩmenya no mũhiũkĩro ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Mareo FC, kĩrabu kĩa Mahinga FC nakĩo gĩgakorwo gĩkĩthima na hinya na kĩrabu kĩa Wazee Wazito FC, gũkũ kĩrabu kĩa Young Heroes FC nakĩo gĩgakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Huruma FC. Kĩharo-inĩ kĩa KMTC mũciĩ-inĩ wa Olkalau nakĩo gĩgakorwo kĩhana toũ, kĩrabu gĩa Kĩganjo FC gĩgakorwo gĩthima na hinya na kũmenya no gĩingĩrio ũngĩ na kĩrabu kĩa Mugumu FC, kĩrabu kĩa Blooming FC nakĩo gĩgakorwo gĩcemania na kũmenya no gĩenjoge hatarĩ maĩ na kĩrabu kĩa Blackburn FC, kĩrabu kĩa Gĩthũngũri FC gĩgakorwo nakĩo gĩgĩthima hinya kĩrabu kĩa Jua Kali FC, gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa Jamaa FC gĩgakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Huruma FC. Mashindano maya nĩmerĩgĩrĩirwo gũkorwo me ma kũkata na shuka. Ngĩriboti Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta Coaches Patrice Simbili. Nakĩo kĩrabu kĩa GSU thĩinĩ wa mũthako wa volleyball nĩ kĩramakirio na igũtha rĩa seti 3-2 nĩ kĩrabu kĩrĩa kĩraingĩrire thĩinĩ wa ligi ya KVF kĩmera gĩkĩ gĩa Kenya Airport Police Unit KAPU. Ngucanio ĩno ya kũhingũra ligi ya kĩmera gĩkĩ ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena na ĩrarĩ ngucanio ĩragucĩrĩirie maitho ma eroreri aingĩ kuona GSU nĩo ateteri a gĩkombe gĩkĩ kĩa ligi ya KVF. Kocha wa Kenya Airport Police Unit nĩwe Luke Makuto akĩiganĩra na ũhotani ũyũ mũnene gũkũ agĩtũgĩria imwana ciake kumana na wĩrutĩri mũnene mũno makĩria harĩ mũbira wa kwĩgitĩra. Let me thank God for this win. What I'm hoping is not to beat everybody, but to play fully. Because a win comes itself. I believe the defending champions, we have now Raisen and Alam. That is a good team. That's a good team to watch. But it was our luck. Our department of defense is quite well. We always work on defense. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Viu sasa riu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania
blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Kuma uhadi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona ma gũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew, kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble, choose Syngenta. Rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitu ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana. Rĩu rĩ bũrũri wa Tanzania rĩ nĩ ũgũkorwo ũthũkĩtie rĩtwa na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa mbara icio ndakwĩra iratũngio a Kenya na to wa Kenya tu nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno macerete bũrũri-inĩ wa Tanzania, nĩ kũrĩ biacara nyingĩ mũno tũkoragwo tũkĩruta na bũrũri wa Tanzania, nĩ kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno mekũu bũrũri-inĩ wa Tanzania na ndĩronaga andũ arĩa mohĩgĩrĩra maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩrĩrĩ, Samia Suluhu Hassan angĩaga kwĩmenyerera rĩ maũndũ make nĩ megũka o mahĩngĩcanĩte mothe. Aya gwĩkora igoti rĩa ICC kana gũtirĩ andũ mangĩmũtwara igoti-inĩ rĩa ICC. Nĩ agũtwarwo ona ndĩreciria nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩoya ũira wa njũragano cia thutha wa ithurano, anake arĩa moragĩtwo, arĩa magurarĩtio. Ndĩramenya kũrĩ andũ matetagĩra ihoto cia ũmũndũ kuma Kenya, Uganda na kũrĩa kũngĩ megũkorwo magĩtwara cira ũcio kũrĩa igoti-inĩ rĩa macira ma mbara ICC. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ rĩrĩa gwatuĩka atĩ gĩthurano nĩ gĩekĩka no kũrĩ andũ makuaga na arĩa makuaga rĩ ti arĩa mabaite gũkorwo magĩkua tondũ aya nĩ arĩa mataragunĩkaga onake o maratetagĩra o gũtuĩka atĩ gĩthurano nĩ kĩa maheni tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanakĩona tondũ gĩkĩohithia arĩa mũrarũa nao ũcoke ũtuĩke atĩ we nĩ ũrenda gũtwĩra thĩinĩ wa thĩ atĩ gĩthurano kĩrarĩ free and fair. It's a lie. Ona ndũrabatara gũtinda ũkiuga ũndũ nĩ tondũ rĩu gĩake nĩ kĩronekire kĩrarĩ gĩthurano gĩtararĩ na waragania. No ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ rĩrĩa kwagĩa ũndũ ta ũcio rĩrĩa gwatuĩka kwĩna mũkayo ta ũcio ithuĩ tũngĩtanya thirikari kuga nĩ yatũma ndege cigana ona a Kenya aitũ mambe magĩrwo mambe macoke
nginya ria gutuika ni kwagia thayo no riu gwatuika ati riu mundu ni taroneka ni ta wika ni marauga ati ona mathi kwa ambassador arameraga inyuire mundu uri urenda kuinuka ni eke atia ni inuke ukoria ekugera kuria to marauga ati maingira ngari nginya maramba kurugamio bara makorio we umite ko we wa bururi uriku ukite guku gwika atia ni uhoro wake hamuno hindiria miario tere ya Samia Suluhu araririe to muthi president William Samoei Arap Ruto agiukira augi ati we ni areciria andu aganda kana andu a mabururi maria mangi nio mararehe thina guku bururi-ini maundu maria hi mangikika ni tondu ni twanona South Africa ni twanona uhoro wa andu moragitwo magacinirwo indo ciao biacara ciao ikacinwo ni tondu wa ciugo hihi kana ni tondu wa mwiciriria uhana una ni uhoro wake it's very sad ana ni undu wa gukumithio ni tondu riu ria gwatuika ni kuri na akenya 70,000 mekou aria marutaga wira mikawa-ini mahuraga biacara mahikire kuo mahikanirie kuo na maikaraga guthomera kuo na guthomithia it's so sad kwitika no mekore mwaki-ini njirigite kwaria na murato mwe wako wakoragwo kuria Southern kana kuria South Sudan arutaga biacara kuu ya mikawa na muthenya uria kwageire bara icio cia gukanirerwo ri mundu ucio aumire kuu atari kindu tiga passport yake na indo iria ingi ciothe tugaga ni cia guthie ciari kabagi-ini kindu kingi giothe agitigire kuo horo ucio wa miario ya kumenereria andu akuma mabururi ngurani ri ni miario ingituiga handu haceke muno South Sudan ni kwari na maundu macio South Africa ni kwari na maundu macio na mabururi mangi makoragwo na miario na mutongoria ri nikio etagwo peace of national unity kana etagwo atia uguo niguo etagwo mutongoria ri ni wa gucokaniriria bururi niwe symbol ni mukoragwo symbol ya national unity kunyitithania bururi uguo na mabururi maria mangi tondu menya atiriri ona we kuraga ndugu gatagati wa bururi wa Tanzania na mabururi maria mangi ri ni uhoro wa ihitia rinene muno tondu ohonao mena indo nyingi muno kwaja indo cio rimi ri ni marutaga nyingi muno ciukaga guku thoko ya Kenya riu kungituika ati mero maikarie na indo ciao na ithue tuikare na indo cio ithue ni tugutuika atiriri ni twakiuga akiuga guo ganda auge guo mabururi maria marigiceirie andu ao mariendagia irio ku marigiraga indo cia thoko ku marihuraga biacara na ni tondu utanamba kwaria mirio teo we wa gikiro gia president ri ni wega ugeciria the repercussion ni twanerwa ni mundu gwitwo Professor Kagwanja uhoro wa intercountry ugatuika ati intercountry relationship ri ni very vital ni tondu no ikorwo igituika ni guthukia maundu maingi muno na kugia na bara itangituika ya gukirika ni ndonire Musalia akigeria kwari na tugukihoka maundu macio rauga ni mekuhanika na tukihokia ati andu aitu ni magukorwo maikaire wega thaa imwe na ndagika 29 Kenyambe nguhe ndeto cia haha ndeto njega rucini muthikiriria wa Inoro FM twathie moja kwa moja nginya kuria gwitagwo kwa Lea nĩ gĩthĩi kana nĩ andũ makoragwo magĩgũthondekera mũtu wa mbembe na mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ no kũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmĩtigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo ndĩrĩ ngindi cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Twaria ũhoro wĩgiĩ Lea Premium maize meal na rĩu nĩ kũrĩ Lea Premium wheat flour wenda kũruga cavaci mĩkorogo mandathi ukienda kuruga keki sharania na Lea Premium wheat flour uyu ni mutu wa ngano kuma kura kwa New Palea Millers. Ukienda maundu maku kana ni andu we nao mucii kana ni ageni sharania na mutu wa Lea tugaga Lea Premium flour nurturing the world. Tutware mwe kwa mwe nginya kuria kwa We Go na jipange tuigure maundu maikarite ithwe We Go turenda riu holiday haha tutuike ati ni twakorwo tugikunengereria kanya gaku gagukuo in style okuo kenetio horerete ni matereva mena wigiriki ona we ndukae kuigwa gweya ciana ciaku wacineana ukamenya cie safe mutumia ni ari kinya thayo turaugire riu We Go ubataraga oko download app ya We Go thini wa thimu yaku kana ne kuria gwa Play Store kana Google Play kana Google kana App Store we urabatara gwika no kumenya ati We Go ni njira ajega muno no udaye ukana utume kiugo We Go kuri 20425 nigetha uhote utikate ni we andikithia ukuona ucamba tugaga We
go, let's go. Na we go ona no tukorwo tugikwira ati riu we warikia gutwarwo shopping yaku we ndukae kwigia muno ni tondu wathie shopping waya gukora raini nene waya gukora gutika iro rio kwendaga na nikio ithu tukwenda gukwira uria ungihota wika shopping yaku wi gwaku nyumba ona ndukwigia ni downloadete kuria kwa citizenduka.com kana app ya View Sasa guko gucagura wike shopping yaku na warikia gwika shopping yaku utikere we ni ukureherwo guku Nairobi na matura marigiceirie no ciringi 200 tu. Nĩ twacoka o rĩngĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Lea. Aya, Lea rĩu nĩ twĩragwo ũhoro wĩgiĩ kũrehe gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ kana gũ-celebrate kana gũkorwo andũ me mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra. Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa ngima. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium no makoragwo na mũtu gibetagwo Lea Premium Wheat Flour. Kenya turauga mundu kwenda kuria mandathi, shavashi, mikorogo, keki, ngumu na indo ingĩ ta icio cia mũtu wa ngano. Carania na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour kuma kũrĩa kwa New Palea. Maragũthĩra mũtu na ũkahota gũkorwo wĩikaire wega ũngĩkorwo wĩna birthday, ũngĩkorwo wĩna ũhiki, ũngĩkorwo wĩna ageni. Carania na Lea Premium Wheat Flour ũhote gũkorwo gĩkũngũĩra na tugaga Lea nĩ mũtu mwega. Na tukauga Lea Premium Flour nurturing the world. Rĩu nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 33. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ndirĩ wika, twĩna nurse Martha wa Mathai ũrĩa nĩ palliative tandrikania palliative nurse. Palliative nurse. Yes, kũrĩa Kiambu level 5. Na nĩ tũrĩrora ũrĩa palliative nurse mekaga. Nĩguo. Acoke tũrore ũhoro wa palliative care. Nĩguo. No rĩu kiumia gĩkĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ stomas. Iria watwĩrire atĩ nĩ opening, artificial opening. Ti atĩ ĩrĩa yarĩ ho. Aca. Nĩ opening ĩngĩ yũkĩte ĩgekĩrwo hau ũguo gũteithĩrĩria mwĩrĩ waku gũfunction ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩgweta bag cia gwĩkĩra colostomy bags. Colostomy, yes. Ũkagweta bag hita rĩngĩ ici ciothe ta cigwete mĩthemba. Nĩ kũrĩ ya ĩyo ĩkagĩrwo thĩinĩ wa correct kĩoro, nĩyo tũramĩta colostomy. Nĩ kũrĩ ĩcorrectaga mathugumo ĩtagwo ileostomy. Nĩ kũrĩ ileostomy nayo. Ileostomy nĩ ya mara marĩa manini. Yes, tondũ nĩ kũrĩ tofauti ya mara manini na manene. Na quality yao nĩ very important. Tondũ rĩu hau nĩho igũtũma tũkinyĩrĩre gũkorwo na mathĩna maingĩ. Tondũ wa mbere mũndũ ririkana nĩ kĩoro kĩraima, ririkana nĩ mathugumo maraima. Ũkũmaanisha wathumbĩra bagi ĩrĩa ĩtagĩrĩire, mũndũ ũcio akwanja anja kũnunga mathugumo. So quality ya bagi njega nĩ ĩrĩkũ? Quality ya bagi nĩ njega nĩ ĩrĩa ĩroka ĩkanyita. Na no wala ũnjuge he tũnyamũ twendagio tũhana tũratathi, na nĩ ndĩra understand andũ nĩ tondũ wa mbeca. No rĩu thĩna atĩrĩrĩ, kanyamũ kau ũgũtũmĩra, yes nĩ ka mbeca icio nĩ ga ciringi 35 kana nĩ ga 40, no nĩ gagũtũma ũcokio nyingĩ thieta. Karĩa kega biũ kaumaga mbeca cigana? Kuma ciringi 500 tu 1,500. Na nĩ ũnjĩrire kũrĩ andũ magaga. Nĩndirikanaga ndahũragĩrwo thimũ atĩ he mũthuri wĩ kũndũ akĩirwo handũ nja nĩ andũ ake, tondũ wathire agĩthondekwo agĩkĩrwo colostomy ĩyo na matikĩrĩmwo nĩ kwa afford kũgũra bagi icio. Na tondũ nĩ aranunga rĩ, rĩu atũmagĩra maratathi paper bagi, na rĩu manyi paper bagi ndĩngĩnyita handũ harĩa ndĩ na ngamu. Rĩu dignity ya mũndũ nĩ yathiĩ thĩ. Na ndangĩikara mbere ya andũ aya angĩ tondũ nĩ makirabu menya nyamũ ĩno wekĩrwo ti ta ũrĩa tũthiaga kĩoro, tondũ we nĩ hotaga kũhold atĩ ũruthiaga kĩoro rita rĩmwe. Aca ĩno rĩu menya nĩ digestion ĩrathiĩ, o athiĩ akinya harĩa nĩ kuma ĩingĩrĩte direct. So gũtirĩ kũhold, nĩ gũka
waingirite so meaning kioro kiu kirathi kiumite like muthenya mugima bagi njega nayo ri ni nyamu citagwo filter cifthie ika filter tarutha ici ri he kindu kimwe andu mata appreciateaga ta uthuria ni ngai ukoragwo heanete kindu kiu ni kindu kia muno niki guku tuonagio tari maheti ate taru nginya ingigeria ndimiringe haha no kura kana manjurie wa boy mitugo watwarire ko iyo gas ikoragwo kiuma na ni koguo ti uru ni healthy muno taru mundu ucio wina kabagi kaure makona thina muno tondu menya riu gas iyo ikiuma ithie kayuria no ihure kinya kabagi kau kahure tondu bomu ihuraga riu kabagi kega goko na filter ni kara filter rira riu kana gas iyo reima theinie na ni kukume filter ina wetha tondu ndungigua koguo ithu tutaga gukorwo tugithuria tutari na maundu maingi ukera ngai thengio kiu ni kindu kia mbere kwira ngai thengio na wauga ni it is ni kindu gia bata ni very healthy in fact one of the sign imwe kuga ndayaku ni naruta wira ri waima thieta ri mudagitari surgeon akuragia atiriri umenyamba leo ni uthuririe mothe akono wathuria ukaheo free pass ukero ni muhonu no akoro ndwikitio uguo ni kumanisha mara maku na magia paralysis kana matiraruta uria kwagirire yes wa mathai witu na suitu ri ni atiriri colostomy bags iciri kana ici cia stomo mundu ekirirwo ciothe ri andu maciguraga ku no muhako heo thibitari wa mbere ni ndirahoya thirikari itu aiko no itikire stock na go stock trusha na go stock thibitari citu na those quality bags magikorwo mateithĩtie muno no ni urakora thibitari citu ri itirakinya tondu ni irataroti part of essential thini wa category so urakora thibitari nyingi ni tistowaga na blakwira bagi njega no ikare kinya thiku mugwanja gamu yake nyitete hau itari raima akamiruta ri akaruta tondu ni yagia giko endekenda gucenjia asa ena yekirwo bagi iyo ri ena karima haha thi kena kagamu wira wake akenda ku drain kioro ri arutanagia haria thi aka drain kioro thini wa kioro then agakakunja wega gamu iyo gacokana igathi na mbere ni bagi guikara hau ni drainable ndio ingicoka tenda gikuyu kugua ni drainable no yo noroneke arafu gakate ikahingwo kaiora atakuruta haria irio haria ni kuonoria aronoria quality ya bag ni very important nigetha ona akimwenye were ona ahote kinya gucoka wira ndakwira storeman mundu no wekirwo i permanent ikani imagine mundu cio ndangĩtũra nyũmba ne kwenda gucoka nyingi acoke wira arutanire wira na andu hamwe no riu kini imagine wina quality njuru na wi wira-inĩ ni uthire wa mess mundu cio ndangĩhota kuruta wira mundu cio ndangĩhota kuinamirira tondu bag iyo inamirira ri gamu iyo ni imana tugutigira hau tutiratigira tondu githomo ni giathira tugutigira hau tondu wa kumenya ati tukuririkanagia ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ukarigwo hita ringi turauga ati na riu no waigua ati nginya kuhota kuruta rera riu ri runda ona kio no kirathimo na swa mwathai thengio muno na kuria Kiambu level 5 ugeithanie thengio muno no na nginya mukoragwo nao hau thiini wa palliative clinic umageithie sana thengio muno ni titagwa bui wa mutiri ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega riu nä thaa igä itigarä ndagika 19 tathikiriria kuringana na riboti iria irutetwo kuma kuria bururi-ini wa Tanzania kurerikana bururi wa Tanzania ndwarumiririre mitaratara ya githurano kuringana na uhoro uria urekereirio urerikana ati warekereirio muthenya wa tariki 29 kuri hindi kwari na githurano thirikari ni yakorirwo ikirukia ihoto cia o mundu na kuringana na maundu maria makoragwo mendekithitio ma urugamiriri wa ithurano ri marauga ni kwaunirwo watho kuringana na maundu maria kana mitaratara iria ikoragwo ikirirwo wa mbere wa keri wiathi wa aikia a kura ni wakorirwo utekurumirwo na njira iria njega na andu aria maroraga ithurano marauga atiriri andu ni maneagwo maratathi maingi maikie kura na ningi gwakinya hindi ya gutarari kura itiatarirwo wega. Chadema ni andu amwe aria makoretwo moretie ciuria kana makoretwo maikitie kana mena nganja no ria ithurano cia koru ikirugamirwo bururi-ini wa Tanzania. Hari muthuri ugwitwo Boniface Mwabukusi niwe ukoragwo arugamirira maundu megie Tanganyika Law Society riu ni tayo LSK yago kugwitu arauga andu aria makuite ni andu megukinya o 1,000
na aria makoretwo magurarite ni makiria macio aria mathamite micii yao ni andu aingi muno na kurerekana ati bururi wa Tanzania ni wagirire uramate kana urore maundu megie ithurano marore horo wigie watho kurumirirwo na matigire ati mundu o wothe ni akuruhanio na kuri na kihoto na kuri na waragania gwakinya ni ithurano ni ndumiriri irarutirwo hwae waira katiba yao yakiugire gwacagura no gutire ndungi mungicoka gwika itakiwe ni magoti mariku mekurumirirwo ni tondu riu gutire igoti ngwiciaria nja bũrũri gukari ingirire ituke ati ni matio no rikane atiriri ithu ria turaga kihoto guku ri andu mathia kuria igoti ria Tanzania akuratikaga riu rikuo turagithie gwethera igoti riu rikoragwo international na nigo ndirauga atiriri sweetheart ni bũrũri-inĩ ucio rungu rwa utongoria wa president ugwitwo Samia Suluhu na kungigituika we niwe president wa kunduri ni rigucoka riuke rikwambia gucirithie ni gukoragwo na aria makoragwo magituika ati maticirithagio ria meitini na president akoragwo mwe wao tugiciria Tanzania kira tukumahoera ni thayo ni tondu uria gwagiikara noguo andu macokererie miturire yao ya kawaida rimwe totetiria waingira na gwatuika mundu ni arenda ana ubinafsi ana tamaa ni kuremaga gutuika maundu ni maratwirwo wegai no reke ithuĩ tukiambe tutuike ni twagicoka ukora tuthi mwena ũrĩkũ ngwenda tuhiuke imwe kwa imwe nginya guku kuria gugwitwo Gakindũri village Kabete Kiambu kuri na mutumia wiku uroragire mwana wake na araugire naraiguaga agiti ni thakame aretagio aruga ni dini yao kanitha wao na ni kuragitwikire ni uhoro wiki atu ari na twana tutatu aroya kau kamwe aragaita na mucibi nginya karatwikaga gukua no rio ni araugaga niwe ukoragire koguo state ya meciria make ri ngwiciria iratwikite ya kurogeka ikarogeka nginya akahana ta mundu gitete mweciria uhoro wa uma ni ati mwana ungikanyita wite na mucibi na no arakaya nginya arikira na hore ni itoi niki mwana ucio ngikorwa arekite ihetia ririkuna ni mwana munini muno na ugatwika ati riu ni kurabatara abe athurimo kana uhoro wa gukinyaniru wa meciria wiho no kugitwika morutani ta maria turonia makureca kahora tukona ninge ma akwa nzuru watu kwa tikate kwa nzaro na kwa maratwika nao ni maratrainwo meciria makagũrũka ri ni tondu tata indio to koringe augite undu ugatwika ndo nathie kuringana ni to mutumia ucio ni wa itemba no ni ena kiremba no itabaya na ena gitabaya giake no kori mwirutire wao ni ucio wa maundu maria mogomu na agatwika ati hii ni ingirite thiini muno ati mwana hii ringi akorwo ringi ni arekire kaundu mugaru no ria dini yugite tondu kiu nikio kimwe kiria gitumaga magatwika ati ni eka kana akorwo kana gikinya gutwika ati mutumia ni ekwoya mwana wake ati ahihinya na mucibi ahinya mwana agikayaga mami na ujire twina society iramenya uria reka na kagutarari na neighbor igwire mwana ya gikaya na tutu tungi turari kuindiria mutumia arekaga giko giki by the way ri nigetha ku introduce wazee wa nyumba 10 ri maundu maria matumite ri ni ta macio no cio wathamira kumuikaraga aikaraga atia na andu aikaraga atia na ciana ciake kiuga atia kuritwe mugarurari muno ni mukiri kwendetwo ni muthuri mwa itura kiuga mutumia ucio ndari thogo athiage horereire ni wa kanitha no ni wamenya undu mwe nyokabi taru miteno tuikaraga ri ngurie ri we no tindaga ukimenya ura nibo waku areka ono naga mieri 3 na turi arata muno ono ngikara ono ngigwa kihura mwana no ngoku ithu ndugukiuga no uremi uria wa ciana riu ri ithu na ithuĩ ri twatwikire ati uria mundu areka gwake ri eke guo tutikumuria tukiaga oro na ithuĩ gutitene mwana akoragwo wa society riu thaici tanjira mundu ahutitie mwana waku kana ndungi kana no uroke wira we uria ngui no uroke wira ngithiti tene tha igiri wasifu wasifu uriku tabeta kumutukorania mwana mwana waku taru mundu ahutia muriithi waku thira uria ungikorwo naguo nduri wawona riu ri na ona on this hau gagwetera ri hena cifu umwe wa itura ndikwamba kumugweta haha no hena cifu utaratwara andu wega guku Kiambu cifu ucio ri eraga andu amathie ofici gwake agatuithania macira akamwira mugakinya tha 2 cia rucini aya thwe thiko ici ni atumia akuru nio matwaraga ciana ciao kuria gwa nio matwaraga kuria gwa cifu ni kurega kugaya migunda ni kurumwo kunegenio na maundu mangi ta macio no cifu ari ukatha cigana arakinya 230 niki tukire hau ithuĩ ici cifu arakinya ndio cifu kina maundu maingi cifu ndui wira tomu wa guthikiria macira ithuĩ wira niguo twina go wa kumutinda tumwetereire
na mwarikia ri butigagitige cibu guo munene ai cibu kaya kiri mutureku ate ucio kona cio tiwakane kwagana ni wira atiriri ngorio ukinye thaa cigana akamwiraga mukinye 2 kana ba gugithie gugikama na gutwara iria ndiri wira wake kiri wa office munene no yakina tugombe akinye thaa 2 atuithanie macira gikinya 10 ni aremenya cibu ucio ni ayui ni ayui ndirigite rundu ucio ndamuonire handu aumirete road ari na thuri kuria acha cibu ucio ndamuonire atetare Kenya benjoke ndamuonire agithie riri tondu office yake iri handu hau uguo ri ndamuonire agitembea na kitu kiari nake nangione kumbe ni cipuri coka wika yundu riu ri andu aku ndi ngukuhe riu ngomba ndikwenda kwamba kumuhithuria kurekereria nducia no reke wikinya next week ngoka nayo yothe tondu nguthie kuu o umuthi kana rucio ithie ndi na cirona nie kuo nyone kana ni kumira uthie ta mundu wina yes nyone kandu na wandu magicambaga ndu amacambia mundu na mumu yes wewe cibu ni mundu munene muno na negere gutungatira muingi wothe ateguthutukania ategwitia kindu agire ni ku balance na githeta kiko ndandikitwo ni andu acio ni muingi ucio na thirikari no niguo kimwandikite muingi ucio kana magicenjie matigicenjie cibu no nginya ende wikagwo interview mangirega ni mangikurega afutwo neguo megutwarwo marua ai ndungigio ni cifuate ningi atira cifuakira akiri mundu munene muno akirwo rugamire president coalition kunene ni munene no ti ati ningi ati no nene ucio ati ungirema muingi tondu angigituika muingi ni wa kurega ri o ungigicoka utungatire u kokiwa ati igekire nie Madam Chief of course ndagurire atia anyway Lea ni mutu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour Kenya nirakungwira Lea Premium Maize Meal ni mutu wa bebe ukoretwo uthitwo kuma kuri bebe iria cia gikiro kia iguru bebe theru ugo mutu ucio koragwo we wa pure white watu akuria mutu ucio wina vitamins ugakorwo uhunite wega ukaigua wega no radio dukaini na supermarket-ini ciothe muthikiriri hakuhi nawe wicama na ni mwega mutu wa Lea Premium ni ukwenda kuria mandathi shavashi mugata wa buffalo ni ukwenda kuria mikorogo sharia Lea Premium Wheat Flour na ni ukota gukorwo kiona maundu mega Lea Premium Flour nurturing the world twathie kwi Reverend Wandaro orimende umwe na mundu gwitwa Mankush tuigue na oria marauga ciegie kenadukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro eho ndoka gukuria atiriri ni urite nindite breakfast ukigia na hinya wa kuherera andu aria utarabatara nio ugia na hinya Wandaro ndugaikare handu uratororitwo na gwe kundu ingi celebrate very true ndio kana anita ya na hinya ukariaga wega ukagia na hinya wa kuherera those people who are trying to tolerate you yes cause amini neige amini kwaje ukikona mundu akugeithia rorete na kungi ena angimaneaga mundu guoko takurenyuka tari ini kana tari iruge kurigiria guoko kuniginia guoko ni kwaje Wandaro ni ungigeithia ndui muthini ni wogeithagio guo ungiona mundu akugeithia akiaragiria mundu ungi atakororete hari we nduri meaning ndona hau okira ucio ni umwe wa maundu maria mabata muno thini wa muturire wa mundu ungigatua kugeithia mundu ukageithia mundu utamurorete nona uri thiogo gacemania na arata eri ugakorwo umwe wao niwe muyaine wageithia uyu na githuri ri ugacoka ukanea yange guoko ukiaragiria uyu muyaine that's very bad ni mutugo muruma ni mutugo muru kugo to ni nyonete kaundu kau na andu gekuo na andu aingi gekuo na andu aingi okay ni ndimugeithagia mundu ta ucio no ni ndigagua moko mundu ne agua kwarorete na guku ingikugeithia mugeithagia ona njiraga mundu ati ngeithi ni maitho ngeithi ti guoko ngeithi ni nyona ndimeraga ndi sawa ni njiganire aya njiganire mathio gwetha mukuri no uria utagaithanagia ona manjitari gutire kindu giakwa megucenjia no ne ngoriteiri my dignity tondu hau angora mundu ucio ri anyarara tondu nikiara andehera hoi na iyo ndirite gwake ndirinjaga ati ni ngua ndehera o gutukora tukeria na Paulo ri okianjike matharau mangeithiri kairia ri una ndanjui na ndona ria gwake hoi ni
yetago thiaro tugicemania na muthuri munata wako yetago engineer Mbugua tugikorwo ni muteti fulani tukiaria nake handu twacemania nja ya supermarket na to tundu na engineer tukianjia gutereta muthuri muteti agiuka akimugeithia amugeithia nginya cia githuri agicoka arorete o engineer makiaragia ri akindamburukiria guoko ngikweherera haya eni akire muteti na mbeca irio na goteti-ini iri ainukagia gwake ngukwiraga undu ugereire eni yukire eru atire na engineer geithia muthuri uyu ni murata wakwa muno etagwo Wandaro agithi kugeithia ngimwira ndi sawa iganira mheshimiwa ndi sawa ndikiruga kujira ni sore iki ngimwira ini kuona ndona Wanyarara ndarigo wakinyara niki no agikora tukiaria na murata waku ni ukwagerirwo menyo na niĩ ndiraria nake tondu ndikahutha hario gitio twinake atire Wandaro no ekapuria mundu kwimenya warikia kwimenya ri ni uriteinaga your value no ngiaga kwimenya ri ni ugutwara kibindi giaku gia thahabu kiara-ini ta ngurwe arekethi tondu ndona ta wina uhoro ii na ndire na uru ndikwenda ungiriria hau ndina thayo muingi wa Yesu ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Kere igoro no irashinda Mungu Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Kere igoro no irashinda Mungu kwa nyumba wegereire ndawa ya mbea ndaito matige gitaranie mami agikaigua na ng'ano igana na maragie niende pura pande yaku we wanjĩrĩire wanjikũ Siana, nago siatirie ndani, tiko igere siarogakia, manyone anoberera, igana na marage, niende pura pate yaku, we wanjĩrĩire wanjikũ. Kemani waturako.
tumwitaga John Demathio ndagika ici inya itigarite nitugukorwo na ngorono ya wonjoria na Fidelis Wang'ang'a turicoka twarie na ndagitari witagwo Jane Kiruthi. Ru ni rwimbo rwega unginira mutumia waku tondu atumia itu ni andu makoragwo mendete ikeno, atumia itu ni andu mendete kuinirwo nyimbo, atumia aitu ni atumia mendete kwendwo na kuigwo wega. Na toguo tu by the way reke ngwire ri ndiracokire kumenya no ne jikarangite riu haha nawe ngakuona ni wendete kuinirwo muno na ni nyonaga ni wendete kuinirwo ngwicia riu ona gukuinaga TikTok ri no ngucia mundu wagite wa gukuindira wakira tondu ragiuka witware munene Nia angĩkorwo ene rĩrĩ nĩ kũmenyaga kĩrĩa freedom yakwa atĩ wako if the mountain cannot come I will go to the mountain. By the way rĩ ũhoro ũcio nĩ ũrama ena gabuku ndĩrathomire na nĩ karamũtũmire menye maũndũ maingĩ mũno. Anyway no na rĩu rĩ ithuĩ gũtirĩ andũ makoragwo me romantic ta ithuĩ Agĩkũyũ tondũ thengi yakwa hakũgũra mahũa ithuĩ tindĩ na story. Okay kĩheane story thi na mbere atĩ nĩkĩo kĩndicaga atĩ ta rĩu tũrĩ o nĩyo tũkũrĩhĩrwo. That is where we draw the line. It's a lie. The most unromantic men in our society are the Gikuyu men. Ndukihikitio ndimo Dina ugohoro ndauga the most unromantic men. Fidelis tatuthomere maundu megie ngorona ya wonjoria tigana mutumia uyu wa githĩ werega kuinukia mahũa ri mbere ya Ngai. Mahũa nĩ make mahũa ni yake ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ irutĩire mũkana onjoria a kwendia iria rĩa gũthima matũra-inĩ ikiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho kumana na kwaga gũthingatithia ikĩro cia ũtheru oro ũndũ ũmwe na mawatho ma kũramata thũgũrĩ ya iria. Minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩwe ũrutĩte mũkana ũyũ arĩ mwena wa Kairũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratarĩria. Minista wa ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe augĩte mĩongori ya kũbĩtabĩtana arĩa marendia na iria na ikombe nĩ kwa ikiambĩria kavinda wa konthe. Kagwe augĩte kwĩna dalili cia kuonania kwĩna mathĩna maukanĩtie na ũrĩa ũgwĩria rĩa kwarĩkĩmatwo na njĩra itarĩ theru na wona kũvira ciana gũkũ bũrũri-rĩ gũkwaikĩrĩkana nĩ irarwara. Mwanzo maragura tukiramenya leo manako nirathũkia ciana. Unasikia watoto wako na shida ya tumbo kwa sababu ya hawking of milk, na hiyo tumekwamisha. Tumesema hiyo hatutaki. Ni lazima maziwa inajulikana inatoka wapi na inapelekwa wapi. Vindirwa kau akiuga nĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩte kĩo nĩguo kwagĩria sekta ya ũrĩithia wa ng'ombe cia iria nĩguo gũtiga kuona atĩ mũrĩmi nĩ akwakĩgĩra baita. Nĩguo kwĩrwo njũke gũkũ menye iria nĩrĩramenyererwo kura nĩmũkũheo na nĩgetha muongerere iria rĩrĩa mũraruta gũkũ Embu nĩmũkuongerera. Ngĩribotera kuma mwena wa Kairũrĩ gĩcigo omwe kĩa Manyata mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Ngorono ya wonjoria. Nayo ngwatanĩro ya athondeki a indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa thayũ na ũhoreru bũrũri-inĩ tũrigaine wa Tanzania na nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria. Afitha mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Tobias Alado augĩte wagi wa rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ gĩothe nĩ ũndũ ũthingithagia wonjoria na njĩra nene kũrĩa ona thingatĩte ona onjoria kuma mabũrũri-inĩ mangĩ gũthiĩ na mbere na gũthura bũrũri wa Kenya ta maganjo mega ma kĩwonjoria. It is high time that we demonstrate that Kenya is an industrial hub, and by the way for a long time we've been an industrial hub. Tanzania tried to catch up with us for a while, but what has happened in a few weeks back has made them go back again. We are not celebrating, but we are just demonstrating that the importance of having peace and security in a nation will stabilize investment. And we work together and say, let us buy Kenya and build Kenya. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a tũke twarie ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ we. Na athuri arĩa matagũrĩte mahũa ngũkwĩraga ndona ta ndĩragũrĩte
Kedo 2021 hau mwisho-ini very romantic. That's what we're going to do. When we example. Mahua makinyagia ki? Kedo 3,000 you have a good package. Guy. Na thimiti ne ngiri. Atikinyete ngiri. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Aikari itũra rĩa Kamunyaka mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makaĩte kumana na biacara ciao kũhotomio nĩ wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Transformer ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtambia thitima mwena ũcio yathũkire na gũtiga mũingĩ nduma-inĩ. Rĩu marakaĩra kambuni ya ũtambia wa thitima gwĩkĩra transformer njerũ mwena ũcio nĩguo narĩ mawĩra mao macokererie. Simon Ngure nĩaramũrĩka makaya mao. Ona thengia ya mũingĩ wa itũra rĩa Kamunyaka kũgĩa na wetereri mũnene marandũraga kambuni ya Kenya Power, rĩu ũthethũki wao rĩ gũkinya mũthia, kũrĩa rĩu marutĩte mũkana wa kũrũrũngana nginya ũtungata ũcio ũcokererie. Mimi sasa hii nilikuwa nimeajiriwa cyber. Sasa mwenye cyber alinifukuza kazi. Hii serikali mnasema sijui tutafute kazi. Hata mtu anashindana ni kazi gani anatafuta, na nilikuwa kazi. Kama ni kinyozi hapa, saa hii hata tunyolewi, tunakaa ni kama walevi siku hizi. Kenya Power na thirikari ri, mwera tuikare atia. Maugĩte mawĩra maingĩ marĩa mabataraga hinya wa thitima nĩ mahotomete kuma mũtambo ũcio wathũka, na oho ũgitĩri ũkahotoma kumana na matawa ma ũgitĩri gũkorwo mahorete. Kenya Power ona rĩrĩa twĩna thitima rĩ tutirĩ twaga kũrĩha thitima. Gũtuĩke atĩ nĩ twarengeirwo thitima tita tũrĩ a Kenya, tũtũraga nduma-inĩ. Gũkona kinya Kĩnyũthi kĩ haha, mwene nĩ agire ũrĩa amenyire. Mũtumia akĩhana nĩ athire nake agĩthiĩ gwetha ciĩbarũa na Aroko tondũ nĩ agire nĩ atĩa. Okorwo nĩ makanitha mahũthagĩra thitima, no rĩu rĩ nginya ciriki makora. Okorwo nĩ saruni ĩno yakwa rĩ marathiĩ na kũrĩa injinia Munyaka magethiĩ magĩethe thitima tondũ gũkũ nĩ kwagire thitima. Rĩtana rĩao rĩu nĩ kũrĩ atongoria arĩa athure gũthingata kambuni ya Kenya Power gwĩkĩra mũtambo ũngĩ wa transformer nĩguo ũtungata wa thitima ũcokererie mwena ũcio. Mĩcumaa nĩwe ciana citũ irathoma nayo matirahota ona kwandĩka. Mũtige tũteithie ndamũthaitha, na arĩ kwa mwa tũteithie Ngai amũrathime. Mũtũrehere thitima icio nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Gĩcagi kĩa Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩ kĩrĩkĩtie kũgĩa na ũthiũ mwerũ thutha wa waki wa barabara gĩcagi-inĩ gĩkĩ kũrĩkĩrĩra mũbango ũyũ ũrakinyanĩirio kũgerera ũteithio kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ na ikari gũkũ maugĩte barabara ici nĩ itumĩte na wonjoria kwanjia gũkĩra tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kajiado kũgerera kũrĩ ũteithio kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ nĩ makinyanĩirie waki wa barabara gĩcagi-inĩ kĩa Ngong'u Kajiado ya rũgongo. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ aikari gũkũ makiuga kwa ihinda iraya matũrĩte mathĩnĩkĩte nĩ barabara ciao gũthũka, rĩu makiuga nĩ maũrwo mũrigo ũyũ. Tingo ciothe tuigagwo na gũkũ tukerwo atĩrĩrĩ tũkũmĩigwo harĩa Kabros nĩ ũndũ wa ndoro. Rĩu mũndũ ũcio wa bikibiki nake rĩu nĩ egũtũrehe nginya mũciĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩgĩtwĩkĩire, na no twende meke manene makĩria ma macio. Tũratũrĩte na thĩna mũingĩ mũno wa ndoro mabara-inĩ maitũ, no rĩu thaa ici nĩ mũrona nĩ tũgĩkinyangĩte rami, na nĩkĩo twĩ haha tũkĩgathĩrĩria thirikari itũ na arĩa othe maratũthondekeire, na nĩ tũraigua tũkenete mũno. Rĩu ngari ciroka wega, ithuĩ tũrakuaga mĩrigo tũrĩa thoko twendagia grocer, tũrakuaga mĩrigo na ng'ong'o, no thaa ici rĩu gũtirĩ na thĩna. Kuma thoko itũ ya Ngong'u kinya gĩcagi tũroka nywe tũkuĩtwo nĩ nduthi. Tũkũhe gĩcagi gĩkĩ ũthiũ mwerũ amu rĩu ona wonjoria gũkũ nĩ wambĩtie kũgacĩra.
ungira nginya riu uhoro wa migunda ta guku kana plot ici oko ni nyumba ta ici ya ukomborithio mumenye riu noguo cikwambatira nginya bei noguo gukugia nginya andu angi meguka kuigithia guku koguo riu ni kukurania tugukoragwo tugikurania taru uguo ni kwega piu ni turona ni kwega ona andu angi riu ni maroka na magoka ona makoria buroti ona makoria manyumba na riu manyumba namo makanyiha amwe na maya aikari a guku ni moritie kuria gutarikiriire kurikirira na ihenya o uria kwahoteka kindu tungihoya karabati cio kuu mai maronereirio tondu turerirwo mbeca ni thiru iria World Bank yaneanite matuongerere nigetha tugerie guthondekerwo karabati cio tondu andu aria mahingiriirio mai mau ni muno tanie mai monereirio na gwakwa na maraigire ati ni mandikite marua nigetha macokerio agenda ya marua mau mamenye kana ni meguthondeka barabara icio ngiribotera Inoro FM kuma gicagi-ini kia Ngung'u kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie eja bururi-ini ati mbuto ya RSF bururi-ini wa Sudan neria kuruhanitio na ngero cia njuragano cia kimumu muciini munene wa Darfur riu yugite ni haririirie kwamba kurugamia bara niguo motungata ma mundu mahote gukinyira muingi ni mwerekera wendekithirio mweri-ini wa kenda unyitaniri-ini wa mabũrũri ma Amerika, Misri, UAE na Saudi Arabia na ndumiriri-ini yao muthenya wa ira RSF iraugire ndiri na thina na riendekithia riri na ni ndumiriri marutite thutha wa kwigwatira mucii wa El Fasher kuria makuruhanitio na njuragano nyitano cia kiahinya na minyamariko ingi iria matungitie muingi na honge cia kimabũrũri igitongorio ni urumwe wa mabũrũri UN kuhitukira mwandiki mukaru Antonio Guterres ikoretwo ikimathingiriria mambe marugamie bara no na gutuika thirikari ya Sudan iria tongoragio ni mbirarũ ndiraruta ndumiriri kurumirira ikinya riri ria RSF Prime Minister wa Sudan Kamil Idris ni erega kuga mbuto ino ndiri na itanya o riothe ria kurugamia bara na bara gatagati ka mbuto ya mbirarũ ya Sudan na RSF yatumukire mwaka-ini wa 2023 na ona thengia gukorwo kuri na ngirimiti ikoretwo ikiguanira gatagati ka miahu ino yeri utire one mwe iri yakorwo igikinyanirio. Come to negotiating table, bring an end to this nightmare of violence now. It's time for peace. I call for an end to the flow of weapons and fighters into Sudan, which is making a desperate situation even worse. And finally, we need an immediate cessation of hostilities. Mange maige na njire gwithirana mamukire wona ciehanda thaa 3 rucini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni unogetio ni mimera yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu. Dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, don't gamble. Choose Syngenta. Kabuni ya mae ya The Nairobi City Water and Sewerage Company iri mihango-ini ya kureka mae kuri aria marauna watho wa wikiri na uhuthiri wa mae. Customers ni marorio matiga kuiya mae na njira ya kwaga kuriha, kugiria aruti a wira akwa mae guthoma mita kana kuroria mae matheru kungi na njira cia Google. Niguo ndukarengerwo mae tigirira ni wariha thirĩ waku wothe. Ririkana gucokerio mae ringi ni thutha wa kuriha thirĩ wothe na uria kunyitikana agicokia mae mugaru na watho ni ekuoerwo ikinya. Riha kugerera njira cia Nairobi City Water and Sewerage Company iria njitikirie nicio M-Pesa Paybill 444400 bengiria manyitaniire na kundu gwa kurihira kuria kuhitukie. Ungikorwo na kiuria o giothe kiegio tungata witu hura *260# ni turutithanie wira hamwe niguo gutigirira Nairobi ina mai matheru na makwihokeka. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Views
Viusasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Thaigĩrĩ hetũkĩtie ndagĩka 11 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na hena ndereti tuma nayo na gũkũ behind the scene na nĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere kamũira twarĩtie ciĩgiĩ biacara iria twĩ nacio. Niĩ ndindaga ngiuga haha society nĩ ĩkoragwo a very cruel to a man and especially hĩndĩ ĩrĩa mũthuri a fail. Na thikĩrĩrio haha wega nĩ nyokabi mena ndagĩtarĩ. Society ĩkoragwo a cruel to a man na njĩra ĩno. Family yaku akorwo wĩna mũtumia na ciana rĩ, mena expectations. Mamu wanyu ena expectations. Arĩa makũrigicĩirie ona arata na mena expectations. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtebeba hanini rĩ, andũ a mbere gũkũhũra na mahiga rĩ makoragwo marĩa. Na Kenyoka viugaga tiguo, augaga society is also very cruel to a woman. Defend your case. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, sadly mũthuri ũyũ wagwa rĩ kũdipendaga araikaraga atĩa na mũtumia wake prior to him kugwa. Na rĩmwe rĩ no gũkĩrĩ andũ arĩa makoragwo mĩũmbĩre nĩ tofauti, no kũrĩ andũ very mean na rĩngĩ rĩ ona mwendanĩte na basis yake. We ũkĩenda mũndũ ũcio wamuonetie ũhoro wa mũthingi wanyu wakĩtwo igũrũ wake, mwathiĩ mwacemania wamuonia mbia, koguo we ũkire nĩ tondũ wa kĩrĩa we wamũhe. But there are people who genuinely grew in love. We woka kuria tari we uria wari na kuria muthongo nie na ndie ndina guku kungi gikomba tukoyana. But you see kuria, what the expectation of a society ni ati wewe muthuri urenda uture we ni wewe kuri iguru, but life happens. Nginya andu ni matahagwo no kuringanaga kuria uraikaraga ate na mutumia waku. Na reke ngwire the most cases kuria cia society mundu wanekora thina-ini ni mutumia woyaga muthuri ukamwaka agakinya haria iguru akaigwa ri wendo ri wa level yake akambata agagutigana guku na niwe wa mwaka. Ni atumia igana toria Ngai aturaga muyo thaici mangitwira ndoeire muthuri wakwa roni agikuria manyoksi riu mararia indo na mutumia ungi na nie no ndiraria roni. Reke tuge atiriri, if there is an animal that God created that is very selfish is the man. No ni kuria thuri ega na mana safa moko-ini matumia. But the biggest number ndirakwira Jeff kuria uria ni arume aigana matigeirwo ciana thaa ici ni atumia, ucoke uringithania na namba ya atumia aria mena ciana 4-5 na murume ni akurire na agithie na agatigwa kirera ciana icio na mutumia ucio expectations yake society ndiromuona agikwiriria kata ngobie kumwita ciugo ciothe tondamenya arenda gwika atia. Society is very mean to the woman. Kiuria urenda guthondeka ati muthuri ni okagira oguo rucini akaga kwamba gwiciria mutumia wake goja kendekie na ciana ciake. Urenda kunjira he muthuri uthukumaga uguo na ndangirora family yake, ndangirira ciana school fees, ndangirira ciana nyumba, ndangirira ciana rent. Urenda kunjira kwi ndagitari ndure muthuri tondu niwe ukigua no atiriri githiti no ukiri no ngenda kiuria uroria ini no kihorere na ndagitari haha uhorere ndikie story yakwa ndadugathondekerere no urenda kunjira ati kwi muthuri in real ati muthuri ndacugurikagira family yake kaya kuaga atiriri uguo atwaragirwo cases ithi ti ndagitari wa meciria. Na ndakena muno ni undu wa nderetio because mambo kwa ground iko hivyo uguo niguo maundu mako mahana ground na actually Jeff nderetio ni time tondu muthurari uhoro wa self awareness. Self awareness ni kwimenya andu memenya ri ni mahotaga nginya guikarania na andu acio angi gutiramakania relationship. Na riu ri he kindu twitaga murerere ndi mwana psychologia kuringana na psychoanalysis ni riri na ndaririe athikiririe itu murerere wa mundu o wothe ni unditamainaga maica make mana hau gathutha kana mana hau thutha agaikara atia na agaikarania na andu atia.
na rĩu rĩ nderetio nĩ koragwo ĩ sensitive mũno Nyoks tondũ rĩrĩ ũmenye aya nĩ andũ erĩ macemanirie makĩambia thabarĩ marĩkanĩire no rĩrĩa harehaga problem nĩ rĩrĩ nĩ mwarĩ na goals intentions cianyu thĩinĩ wa rũgendo rũu mwambĩrĩirie ciarĩ irĩkũ number 3 inyuĩrĩ hĩndĩ kinyaga mũtũrĩre-inĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa marriage kana relationships it is not bed of roses mwakinya in fact ũmenyaga mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa hana hĩndĩ ya kwĩna mathĩna hĩndĩ ya kwĩna gĩkeno ndũngĩmenya mũndũ ũcio ũngĩ na andũ aingĩ gwĩciria nĩ tondũ wa harĩa rĩu andũ mistari nĩ hĩndĩ mũramenyana mũkahithanĩra hwaiti ndũrenda kũruta ndwara ciothe kana kara ciaku ciothe nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ mehithaga mũno nginya behavioral atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ ka weakness no ndangĩhota gũkaruta hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ arenda mbea kũwin after moikarania nĩguo ũkaga kũrealize nĩguo ũhotaga kũmenya mũndũ ũcio makĩria na ngwenda ni insist atĩrĩrĩ ũhotaga kũmenya ũndũ ũcio ũngĩ rĩrĩa mũin crisis conflict resolution tondũ reke ndĩmwĩre na andũ marie gũtirĩ andũ matarĩ mathĩna na as long as mwĩ hamwe mathano ma kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania how do you resolve your conflict tondũ he handũ hakinyaga rĩu ũngĩkona nginya he handũ harakinya and it is so unfortunate tondũ andũ nĩ tũra witness kana tukaigua ikuũ nĩ cingĩhĩte mũno especially cia suicide nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ũkinyirio harĩa kona reke nyambe discuss ũhoro wa athuri athuri rĩ kũringana ũrĩa ma conditionirwo nĩ Africa to African we live in Africa na thĩinĩ wa society he ũrĩa ũgĩkũra mũconditionagwo tau okorwo nĩ ciana cia airĩtu cibatiĩ gũkũra ũũ ciana cia boys cibatiĩ gũkũra ũũ athuri meragwo matibatiĩ kuonania thĩna matibatiĩ kuonania weakness tondũ nĩ njamba but yes nĩ njamba na tondũ nĩ atongoria mabatiĩ gũkorwo me the head no ũmenye as long as nĩ ũraikara mũtũrĩre ũyũ mathĩna no nginya wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna nĩ kũdinaĩ kana nĩ gwĩtĩkĩra tondũ most of the time ũkoraga conflict na kwa andũ kwaga kũiguithania gũka nĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ aregete kwĩĩtĩkĩra warega kwĩĩtĩkĩra rĩ wĩ mũthuri either ũhinyĩrĩrie your spouse kana ũhinyĩrĩrio maũndũ nĩ maigana nĩ merĩ na rĩu kũhinyĩrĩria rĩ nĩkĩo he maũndũ ndiũĩ kana nĩ mũndũ maigua kiugo gĩtagwo narcissist hĩndĩ ciothe ũngĩona mũndũ aremwo gwĩ control mũndũrũme ona nĩ kũrĩ narcissist atumia ũngĩaga kwĩmenya makĩria na ũmenye ũhoro wa mũtũrĩre waku ũremwo kwĩ manage ũikare in denial ũthia ũhana gatarĩ wakinya hau ũhana tarĩ control no ũmbie go control maũndũ mothe tondũ ndũrenda kũruta the other side of weakness yaku kana ndũrenda kuonia andũ acio Jefu agwetiria mamu wao sister ciaku atumia yani the gender in your life ndũrenda kũmonia wĩ weak na maũndũ mahĩtana nĩ mahĩtana na nĩkĩo tũrera athuri tondũ nĩo matongoretie mũno harĩ kwĩyũraga nĩ tũrenda tũmahinyĩrĩria atĩrĩrĩ as far as nĩ ũraikara na wĩ muoyo na wĩna mwĩrĩ na thakame mathĩna no nginya magagũkora no kĩũria nĩ rĩrĩ mathĩna moka ũbatiĩ gwĩka atĩa tondũ ndinayo nĩyo ĩranina andũ na nĩngwenda athuri memenyerie kaũndũ nĩguo maikarage tondũ nĩ tũramabatara ngĩthiĩ kwarĩria atumia Nyoks ndĩmeraga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũtumia na ciana ciake tondũ reke ngwĩre niĩ twĩna Nyoks nona nda ici citũ cikorwo cihana incubator tũtingĩgĩa ciana twĩika no nginya mbegũ yume kwĩ mũthuri yũke fertilize itumbĩ ritũ tũgĩe tũhote gũkua mwana na tũgĩe njiarwa no rĩu mũthuri atarĩ ho rĩ nakĩo ndauga athuri nĩ abatarĩ tũtingĩhota ona hanini gũtwarithia rũrĩrĩ na mbere koguo athuri mũmenyage mũrĩ abata na mũmenyage mũrĩ andũ na mathĩna no nginya magakorwo me part of life no wagĩa mathĩna rĩ tiga kũgĩa na defense mechanism iria nginya rĩu ũrahinyĩrĩria mũtumia ũkahinyĩrĩria ciana ũkahinyĩrĩria in fact he handũ ndacerire Jeff no rĩu tũtigũkĩgweta names tũgĩkora mũthuri ũcio ena stress twamũkora ena stress rĩ twakorire irumi arumĩte andũ ake a wĩra na andũ acio nĩo tugaga mũruti waku wa wĩra especially in business ucio tugaga niwe ki social capital yaku iyo niyo by the way ucio niwe tugaga niwe ũrakũrehera customers niwe social capital yaku thĩinĩ wa biashara yaku rĩu ũgacoka ũkeyũria atĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ arenda biashara yake rũgame na thiĩ na mbere na gũtherema no nĩ arahota kũremwo kwĩ manage
rege issues cia muturire waku koguo aka projectera andu innocent andu aria arabatara thiini wa muturire wake muno tuiga ni andu a wira muthuri mutumia ciana ciaku family yaku to ni uramibatara koguo ni ngwenda hinyiriria athuri rothe maratuthikiriria rucini rwa muthi reke twimenye self awareness reke twimenye niguo iria twina mathina ri tukamenyaga tukumahandu atia niguo tutikahinyiriria atumia itu niguo nyoks atige kunegena ati atumia ni mahinyiriirio muno na kuo uthiaga atiriri na reke njuke kaundu gaka nyoks na ndiri biased thiini wa society ri nona mucii gutuikaga ungithio hane ta wathingitha society ibrimaga mutumia kaingi ibrimaga mutumia no ni kuri atiriri Jeff mucii ndungiakwo ni mutumia wika wakagwo ni muthuri ari we kiongo atongoretie koguo ni ngwenda hinyiriria andu hindi ciothe kwagia na mathina na ni hinyagiririo tondu nie ndi mutaramu ni nyenda kuhinyiriria andu atiriri kabi mugaikara thi muka address issues angiko nicio murahota ku manage ri well and good angiko ni mugo seek help ri well and good angiko ti manageable in fact maundu maingi ri tiga ndwari Jeff na ni kwenda nyaniririo muthe njuge tiga kurwara maundu mau mangi it is not matters of life and death yes angiko nduri murwaru kurwara ni kuo tungikiuga ni emergency na tutengere muno na tukorwo twina guoya ati ndui kana the next minute nuko wi muoyo no angiko ni arata ni andu aga in-laws aga family aga biashara mundu ni ambagia neka ko make faida no gathi ukambie ngi na breakthrough ya muturire waku yukaga riria wakorwo wi resilience na riria wa persist yani wakorwo wi ni wageria maundu maingi ti wagwa ria mbere ri ukagwaniria na wira ucio no nginya ukire wi ribaribe rukungu uthie na mbere niguo tutige kuona maundu maya tondu maundu maya mothe conflict nginya mathina ma wira-ini mothe mathiaga mucie Jeff haria rwirikaga atia ruhuthiire hau niho mathina mathiaga ndori na kiuria rira ukuria tondu rira kwamba kuregana na nyokabi auga atiriri ati atumia aingiri moire arume ao maroni mundume ucio agacoka akoya mbia icio agathie gwikenagia na airitu angi urenda kunjira thiini wa muturire tuturaga gutiri muthuri wanateithia mutumia wake akamuiga wega akamwakira manyumba ma gorofa akamugura makari mega ciana igathoma wega cigaikara wega na muthuri ucio agacoka gatigwo niguo murenda kuga atiriri kuria ndagitari na ndagika imwe kuria ni ucenjagia rugano muno because that was not the debate niguo na ni agarura rugano tondu kuria ni endete bara muno ni tugire ni kuria thuri ega na marorete family na tukauga na ikarugama kuria reke kau wikirie kuraihu muno wikirie kau kuraihu muno keke kuria ukoragwo we narcissist really you are bas karibu na una system wakwa haya ndenda niguo ndenda tikugite ni kuria thuri very nice wikirie kani kunini ndunatindira ugira atiriri tuko discussaga riri ugira atiriri athuri aingere me kumatigite atumia ao na ciana na ni horo wa ma Jeff na direge no mwenda gutiri athuri ega tutinauga gutiri ega athuri ni kuri ega ona no guo kuri athuri ega kuri ona atumia ega oguo kuri athuri oru no kuri atumia oru nikio tukaga atiriri hindi ciothe muturire-ini ri ndukana judge mundu in fact ni nditengeraga riri nditengera kwamba guthikiriria one side of the story taru ni uthio ugakora behavior ya mundu kana mutugo wa mundu uria mundu taru Jeff mundu angiukari auma na hauja kada taugo ndoka ndamukora njuke ungeithie ngukirire kana unjire kiundu kana ngurume nini ndina thina kana niwe wewe uraruma na nduhiteirie nini ndina thina tondu riu ri ni ndiu kiria ndona we ndu kiria ndona na hauja riu no ni ndoka ni tondu no wagia na gatiriga ka kunge wangeithia watiriga kiundu ndekuona hau gugu go projectera ma frustrations makwa mothe maundu mara mothe ndona negative na kuguka gwiki atia guikirire uguo niguo muturire uhana gugu wata gukora riri oguo tukaga athuri ni ega atumia ni ega oguo nugo kona athuri oru piu ati mundu mwakire nake na it is true na twanathoma na tukaigua ona angi ni members of our families ugakora riri Jeff theka tu no ni ma ugakora mundu ucio ri mutuhuraga bara etari hororo sawa ugakora riri mundu ucio mwambirie haria zero mugigithie mukiyaka riu mwakinya handu heho nona he handu ukinyaga stability thiini wa muturire ukero titawe ndendete titawe ndendaga kinya ukona in fact ndikana mundu arora gwakona ena wrinkles
no nĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgũteithagia gũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũndũ ũcio nĩ wa bata mũno gũkĩra nginya ũrĩa ũngĩcemania na kũu ũmũthĩ na akuonie mawega growing with someone is so important than gũkorwo atĩ nĩ wacemania na mũndũ nĩ oka akwĩra sweet nothings ũgakora andũ nĩ meka atĩ ũkoraga andũ aingĩ mostly ũthio ũkona maũndũ nĩ macenjia kana wehĩngĩca nĩ ũndũ wa rĩngĩ kuona ikeno cia ndagĩka igĩrĩ no rĩu ũrĩa no ũrĩa mwambirie nake rũgendo Jeff ũcio nĩ wa bata mũno. We have to blame those two parties equally. Yes, exactly. Number one, atumia itu nĩ mahũthĩtie athuri ao kidogo. Nĩguo na njĩra ĩno mũthuri nĩ ndagũikara agĩtambũragwo kidogo. Twanyita reke ndĩkie statement yakwa. Luka sana. Haya, mũthuri rĩ nake rĩ arenda gũtambũrwo kana nĩakenda hiyo na gũkĩrwo nĩ thank you kana arenda mũndũ akorwo grateful ũgakora mũtumia ũcio na ndona ari hana ataramu aingĩ mokĩte ha makauga the same thing makauga mũtumia waku mwakĩonire nake mwĩthĩ mũgĩgĩaka makoroba mũgĩaka kũrĩa pipeline mũkĩgĩa manyũmba na gũkũ gũgwĩtwo up hill na kũrĩa kũngĩ no mũtumia ndangĩkũinamĩria onake ndangĩkũinamĩria. Haya ucio nĩ mũtumia mũthuri onake rĩ akariganĩrwo agakinya handũ akariganĩrwo nĩ kũrĩa mũtumia wake maumanĩtie nake ũrĩa makũrĩte nake akamũrorera ciana so mathĩna maya ma athuri kwĩyũraga rĩ conflict ici ciothe no nginya ikorwo harĩa ciumaga. Exactly. Conflict ici ciumaga kũ? Ciumaga finances. Exactly. Ciumaga kwaga gũkorwo mwĩna aligned goals kana common objectives. Ciumaga gũkorwo wewe na goals ciake na ambitions na nĩ taguo kana ciũkanaga na selfishness ya o mũndũ tondũ niĩ ndĩ ta Jeff nĩ ndĩ ambitions ciakwa nĩ ndĩ maũndũ marĩa njĩtĩkĩtie mũtumia ũhikĩtie wĩtagwo ng'ania wa ng'ania onake nĩ ahana ũguo. Where do all these conflicts come from? Rĩu rĩ nĩ tũkoragwo na ngĩnyitithania maũndũ mau mothe rĩ tondũ ũguo uga nĩ ũhoro wa yes nĩ kumanja ona ndĩretĩrwo nĩ njehereire tondũ nĩ njũĩ ũratuĩka ũrame personalize na ndũrenda niĩ njarie we waria kumanja tondũ ndũngĩ intimidate ona mũrĩa tumia igana 1 2 3 4 no nginya ndugame haha ithenya-inĩ rĩa thuri tondũ njoka nake nĩ agĩkomire njoka wa mami nĩ akomire mũtia mũhũrirwo inyuĩ athuri nĩ mwagĩthio speaker wa kũrĩa Nyandarua beautiful debate athire conference mburi ikiaria agĩthiĩta kwahĩa Nĩmũkenagia mũno tondũ it is a very healthy discussion na by the way maũndũ mau nĩmo matũkoraga nginya kũrĩa thibitarĩ ta rĩu it is so unfortunate atĩ kesi icio ona mũndũ athiĩ kũgeria commit suicide ya backfire matũkoraga kũrĩa no koraga issues ni the same gũtirĩ atĩ ũndũ special atĩ or isolated case maũndũ mau mothe makoragwo mahanaine no nĩngwenda njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe mũtũrĩre-inĩ o ithuothe nĩ tũkoragwo na expectations harĩ mwendo witũ kana mũndũ partner kana o andũ arĩa othe matũkuhĩrĩirie na rĩmwe nĩ tũkoragwo rĩngĩ tũhĩtĩirio nĩ expectations tondũ rĩngĩ nĩ ũthiĩ ũka raise expectation bar yaku igũrũ mũno gũkĩra harĩa mũndũ ũcio ũngĩ angĩkinyia kana akinyĩte na nĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ mũndũ waku na nĩkĩo ndaigua Jeff ũkiuga ũhoro wa goals iria iratwarana kana values cia mũtũrĩre ũrĩa iria iratwarana na nĩ ngwenda Jeff njĩre andũ atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo wĩ no kemenya nĩguo hote kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ tarũ ndũngĩhota kũmenya ona rĩngĩ your spouse ũtemenyete we no nginya ũkorwo wĩ aware of your weaknesses na strengths ciaku no kamenyaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe no ũtongoragia tondũ reke ngwĩre mathĩna ma mothe Jeff wonaga makĩũka nginya mĩciĩ-inĩ rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwa switch roles Jeff no ũbatiĩ gũtongoria mũciĩ waku because you are the head we mũtongoria rĩ no waremwo nĩ responsibilities ciaku kana roles kana rĩrĩa onokorwo rĩngĩ you are unable to meet them ndũrahota gũ communicate clearly hau nĩho wonaga maũndũ nĩ meka atĩa nĩ macenjia na nĩ ngwenda njĩre andũ atĩrĩrĩ stick to your roles na hĩndĩ ũraigua nĩ ũrabatara support your other person kana spouse kana whoever ũrĩa rĩu partner waku nĩ wega mũno ũga communicateaga clearly nĩwona tondũ andũ aingĩ mathiaga tarĩ kwĩhithanĩra nĩwona paka na panya tarĩ wona ndanaigua cases nyingĩ mũno andũ nĩ marũaga Jeff na magatinahania magoka thibitarĩ wathiĩ kũ probe ũgakora nĩ rĩrĩ mũthuri nĩ aregire kũrĩha school fees
mwana ari araingatwo kana no me rimwe nginya ni magaga kuheo meals cia thaa 7 mwana goka kwira mamu o ndana heo irio no ro muthuri o ndarare na mbia no ndana communicate clearly tondu tikuga ati ringi mutumia ndangirira mwana wake cukuru kana arihe kiria irio mwana arie na ikare na muturire uthi na mbere but if you feel kana you feel nduri well ni ufatie kuyaria especially directio ndirarongoreria thuri meyaragie na maga communicate clearly maundu kana issues cio cia muturire ni njui hau ni hakona thina tondu rimwe ni marigagwo mekwariria ni ndaigua kiuga no uthi kwaria na mutumia waku akorwo ni ugwetera wetereire he kaundu wekire ndari ariganirwo riu ri agakwira na no ndaugire no ugakinya hau nuona riu nuona haria riu wakinya igakorwo ringi ni ningi haria uma ningi wacokio thi the same case applies to women ni njui rimwe ni tukoragwo na expectations kuri athuri aitu kuringana maundu maria mothe twiragirwo ma muturire ningi ni twiragirwo ni ungagwakira ni ngagukuithio na ndege nawe mwenyewe ndari ahita ndege ni ngakugurira and those expectations rimwe itimitago thiini wa muturire but how do I me myself as a woman fatie gwika atia tondu nitugire wambe wemenya ni ukuhota kuona mundu uyu waku ri ndangihota ku achieve maundu ma mothe anjirire will I condemn him no I will not but fatie gukorwo in fact muthuri na mutumia mafatie gukorwo me support system ya each other nona mwaka omwe hau ati undu ukihanika thiini wa muturire waku mutumia niwe waku namba imwe kumenya no riu ni haimaragira gathina ni undu wa kwihithanira na ndikwenda njire andu atiriri ndiwe kana ni mwethweri waugire kana ni muthungu it is only in marriage where you sleep with your enemy uguo ni muthungu waugire wanyita Jeff tondu mundu ucio akoi nginya utari nguo o mundu ucio no akuhinya handu heho hore utuku wi toro na niwe wihokete muno tondu niwe wihokete ukomaga gwako ni gutikaga atiriri ati ona madukangirie we are in a toxic marriage kind of a relationship with Jeff haya ni gutikaga atiriri even men aria makoragwo magithie kumbana na njari most of the times ona matikomaga ati toro wa kwirigwo tondu anything can happen no muthuri ucio angitonya gwake ona nyuite kuria akomaga akerigwo because there is some safety he mundu ucio nikio wiguaga atiriri njuragano cia micii ni nyingi makeria tondu ringi ni mundu uyu ni ona wa mbere ndwitikagia mundu ni agirwo ni gukuhitiria because this is your friend, this is your partner, muririte nake mukurite nake and this is why when there is betrayal ikoragwo a very painful nega twika ni agia na hinya muno kuhio na in fact njiraga andu atiriri nona pain ya betrayal tondu ingi mahota ku overcome na nikionaga ina mugikarania na muikaranie miaka mingi ni ukoraga mundu ucio ndakuoheire na ni njiraga andu nduhagira mundu ni undu wake umuhagira ni undu waku we mwenyewe niguo muturire waku ukuhuthe na actually ungenda guikara muturire muraihu kana life span yaku ikoro ukinye haria wagirire gukinya ta wimenyerie kuyohagira no kuhera mundu ucio ungi no uikare haraihu na marakara tondu marakara he research yekirwo mundu wothe warakara rita rimwe ucotenaga lifespan yaku na miaka 4 na marakara mau ri ni marakara maria uigua nginya warakara warwara no makwe marakara urakara ukaigua nginya mwiri ni wacenjia emotionally ukaigua nginya urahihia nuthu urakarite nginya ndurahota kwaria nduraimanuka ukagia na thought block meciria maku matireciria kwi marakara meho makinyagia mundu hau iria tukaga anga na nikonaga nginya kungiuka ni anger management mundu nginya ni abatie guthie therapy niguo hote kwi manage marakara tondu nikionaga he handu mundu arakaraga nyoks ukona mundu ni akahia thesa mundu ucio ungi ucio ni mundu tarahota kwi manage no nigwenda hinyiriria andu atiriri muturire uyu ni mwega muno no nginya tumenyane wambe wimenye that is self awareness wimenye maundu maku mothe mauigui strengths ciaku weaknesses ciaku niguo uhote kumenya mundu ucio uhote kumu-accommodate uhote ku-accommodate Jeff ugwirwo ni nyoks ni narcissist ri uhote kumu-accommodate hana uguo yes thank you very much indeed na narcissist amenyagwo ni narcissist mwanzake netha ithatu itigarite ndagika 25 kwenda twabe tuthie kuria kwa Nairobi City Water and Sewerage Company Limited
Nairobi City Water and Sewerage Company niko ndauga riu mundu utarihite mai ni amenye mai make ni mekurengwo ni oru muno kunywa mai ma thirikari na nduraria mai na ni oru muno gutuika ati ni kuiyoraia ati unithitie mai ta imagine ugetuika atiriri ithu twi boroti we unithitie ukageria rungu uraia mai ukiendagia na nduretikira nginya kuriha biro nikio turerwo urihe biro ciaku kuria kwa Nairobi City Water and Sewerage Company ni wega kumenya ati nigetha ndukae kurengerwo mai wa mami nigetha ndukae kurengerwo wakorwo ni mai maku tuike atiri urathie guthie gwetherera riha mai no ririkane ati warengerwo reconnection fee no nginya kuria no rihere nginyagia mbeca cia penalties ririkana kurihira mai turihaga thiini wa account cia Nairobi City Water and Sewerage Company no uhuthie maundu urihe kugerera till number M-Pesa pay bill ya 444400 ni ya 444400 na kana thiini wa account ciothe cia bengi na ni ukuhota gukorwo gitungatirwo tiga gwitikira kuiya mai tiga gwitikira kwaga kuriha mai ndukae gwika connection cia maheni na warengerwo mai ni wega ucokerio no menye penalties no nginya uricemania nacio. We go turenda guthie na ngari cia We go maundu maku mothe ma rucinde ma hwaine motuko gatagati We go turenda gutumana mirigo yaku ureherwo na tumarwa private We go tumakiugo We go kuri 20425 ningĩ no hote kumi download kwa Google Play Store na kwa App Store. Weekend ni ya maundu maingi endaga gwakorwo na mbeca nikio twakwirira ciringi 50,000 weekend yendaga mundu wina ga project gake ga ciringi ta 500,000 na taru turathie mambura-ini ma thigũkũ cia Kirithimathi na cia mweri ĩmwe caria ciringi milioni 2 mbeca vari kuria kwa Jipange na Viusasa thiha M-Pesa wikire 724177 account name namba yaku ya thimu amount kuma ciringi 50 ciringi 100 matano 1,000 na uraragwo na maita maingĩ ukiroragĩra ibidi cia Viusasa noguo mieke yaku ya kwihotanira irakorwo meigi Jipange na Viusasa. Nawe mundu urenda gukorwo ukiaria ciegie mai kuria andu makoragwo mundu agekira mai na mita yake agacoka akendagiria andu ucio ni mugaru na watho na kuria andu matarihaga mai tareke twiro icio cia kuma kuria kwa Nairobi City Water and Sewerage Company Limited. Acio ma describe ne Jeff ni aici a mai tiga kuiya mai tiga gwitikira kuonanga mai tiga gutuma andu aria maikaraga hakuhi na kwanyu mage mai tondu we ni utambirie mai na wa maunithia kuria gutagirire ni wega tukwire ati ona riria wagiria ofitha akuma kwa Nairobi City Water and Sewerage Company moke mone mita yaku mathome biro nigetha macoke magutumire biro yaku riwe ni urahitia na ni mugaru na watho mai mekiroreke mathie uria mavataire nigetha andu othe makona mai we muhuthiri wa mai waga kuriha biro ciaku ni ukurengerwo na warengerwo mai no nginya kuriha biro yaku yothe no rihe penalty cia gucokerio mai payment ciothe kana marihi mothe no nginya magerere kuri account cia Nairobi City Water and Sewerage Company no uhuthire pay bill number ya 444400 touga ni pay bill number 444400 account ugekira account yaku ya mai ugacoka ukarihira mai maku nigetha ndukae gutuika no warengerwo. Thaitha twitigarĩtie ndagĩka 22 ũmũthĩ tũraria horo wĩgie andũ kwĩmenya tũraria horo wĩgie andũ kũmenya. By the way nĩũĩ mũtumia waku nĩũĩ mũthuri waku nĩũĩ maũndũ marĩa akoragwo endete nĩũĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmũkenagia nĩũĩ arakara athiaga nginya nĩũĩ atarĩ mũrakaru ikaraga atĩa. Mũthĩ tũraria horo wĩgie self awareness no kamenya mũndũ goals ciake ambitions ciake nĩ kũmenya endaga gũgatuĩka kĩ ona mũtumia akamenyaga mũthuri wake nĩ ambitious na nĩ akenagio nĩ mũndũ mwega oro nake ũguo wake iga oro ũguo rĩ mzee tuma gutuike ni atumia meiga goro uguo no iba narrative yo ni urarora tuthuri toma ngina twitoka uga Jesu uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Bushi watu ginotana. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25
community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Biashara nini nicio munyiginyigi wa bururi wa Kenya na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Thaa ithatũ itigitie ndagĩka 20 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Chihada thaa ithatũ Fidelis na timu itu ya mohoro nĩ magũthagathagĩire imwe na atĩ aciari kũruta thirikari mahĩtia nĩ kuoiganania marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia senior schools. Mũingĩ wa matũra mamwe ma Maragwa gũtetia gũthutũkanio harĩ ũgai wa maĩ tabarĩra-inĩ ya Gakoigo, na aikari a Kisauni Mombasa nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩria thirikari ĩmathamie ĩtamarĩhĩte hathara nĩ ũndũ wa waki wa bara ya Mombasa gũthiĩ Malindi. Mũndũ ũramũmũrire thoko ya nĩ thukuru wa St Francis kũrĩa Mang'u nĩkĩ kũrathire nĩiguire maramũmũra market TVET ndiũĩ kana nĩ itarĩ na arutwo ndinamenya ona nĩ ndĩronire ya mũmũro marauga marenda gwaka TVET ndiũĩ kana nĩ senior school maragĩaka because you see ona nĩ ndĩrarigo ndinamenya no nĩ ndĩronire the issue public participation nĩ kũrarĩ dinathererwo nĩ tũgũtũma rĩrĩ mũndũ ũyũ nonsense. Okay. Yes. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. nĩ twacokereria na twathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nairobi City Water and Sewerage Company Limited. Kũrĩa andũ matũraga Nairobi ĩno manyuaga maĩ matheru na makahũra nguo namo ona angĩ makarĩma na matirĩ marĩha ona ciringi. Mahũrwo penalty magacoka magakungia ngungo makauga matikũrĩha. Ndũmĩrĩri ya kuma kwa Nairobi City Water and Sewerage Company Limited ĩrauga atĩa? Ĩratũmenyithia atĩ rĩu andũ arĩa maraiya maĩ nĩ mahitia mareka. Nĩ wega ũmenye atĩ we wĩkĩirwo connection ya maĩ maku nĩ magĩrĩa maragera mita-inĩ, na mita ĩyo nĩ agĩrĩire gũka gũthomwo nĩ ataaramu kuma ofici cia Nairobi City Water and Sewerage Company. Tiga kunithia maĩ, tiga kũiya maĩ, tiga gũcenjia mita, tiga gwĩtĩkĩra atĩ we nĩ ũyũ atĩ mita anga egusagio na kĩaca. Ahũthĩri a maĩ rĩrĩa maga kũrĩha maĩ nĩ kũrengwo marengagĩrwo, na warengerwo ũgatuĩka atĩ rĩu rĩrĩa ũrĩũka gũcokerio nĩ ũkũrĩhio marĩ mothe na ũcoke ũrĩhio connection fee. Nĩ wega tũkwĩre nginya penalties nĩ ũkũhũrwo, na nĩ wega ũrĩhĩre maĩ kũgerera account o yothe ya Nairobi City Water and Sewerage Company ona kana pay bill number
namba ya 444400 ni 444400 no na kana bengi account o yothe ungihuthira nigetha urihe mai rihira mai no ririkane atiriri gutire mundu kiumbe ona kana ruhonge ona kana customer utagire gukorwo akirihira mai na gutire kwaga kuhingia watho ni tondu niguo gufatie na Nairobi City Water and Sewerage Company rihira mai maku mwathani okaga erehete oro uguo ninako tathikiria ndumiriri yes Jeff atumia ni reliant na reliant na expectations ya Ken Inaman mucie witagwo wa Jeff ti wa Nyox na dagitari ndukariganirwo men need recognition but women try equalization. That is SMS number 1. SMS number 2 mutumia wako akoragwo egitango ona njuragia na arikoro ni macenjanagio kiuria murenda kuga ati atumia ega ni aingi gukira arume aria ega Jeff hey mimi ninataka kuchange bibi yangu zile madharau ananifanyia na vile nimejisacrifice nasikia ni kama naweza enda mbali sana athuri mahikagia mutumia wa keri magakiga atiriri Jeff tajuriria atiri kati ya muthuri na mutumia who is the owner of the baby which baby mwana atiriri those are ona digwicira uhe kiuria kana undu ati wa mwanya wa uguo kuria wa mbere Didara kiro ne ku ndaugatire hatiri undu ati andu ara matuma SMS makofi kwenu ndaugatire hatiri undu wa mwanya wa uguo dinara kiro and is no riokenagiro athondeka he is a creator of tumwitaga editor in chief ni arehaga maheni meho maingi but I'm thinking ni kuga ndaugatiriri taru ucio wauga ati niekagwo matharau truth be told mutumia ndangiukira uguo rucini rumwe aguruke na nikio tuaria the journey makuria tha ici ndingiukira ati uguo nyonie kata ati matharau ati oro uguo ati riu no nginya hangikorwo he handu either this man has failed and I am talking from experience ndeke iko-ini miaka 18 na nende na arata na atumia nao mena iko cia ukuria ni tondu ndakwira no na rugendo ruru na communication tondu ringi we urenda uhitirie go treat wega ugoka rucio ringi ukahutia karonda kuhutia ni kuriku kuhitia kuriku kuraranja ni kuhitia taigua ciuria ciina haya kuraranja ni kuhitia asa ti kuhitia thiurare kuhitia kuraranja ni kuhitia ona katere thama uragitinda ukuge no kureka nginya ndiki uria ndirauga problem ya atumia ni ino mwakaga in assumption all the time. For example mutumia waku ri ni tunarudisho na guku na nyoka akuhurira gathimu gaka kamwe ndangiciria uri uraruta wira I am telling you mutumia ndari hindi goroga migo ngona akegwire mutumia ri agakuhurira gathimu ndangiciria uri we uraruta wira kana uri sacrifice ingo ciothe ndangiciria wega waku no eciririe ni njohi ni uma no eciririe ni ahiki ni uri no eciririe wi maundu ni moru uguo no inyuĩ tigagai kuonania ta rugamie uria have you given them reason ya gwiciria uguo tondu reke kwire uria athuri aingi what there is na ni gwenda njuge o umuthi ndimwirire mwi hyper umuthi mutikuhinyiriria athuri ni ndikarite hangirite what happens Jeff ni riri nona relationship yanyu ihana atia tondu gutire nona ta muthuri ucio raigwa uguo maybe they are talking out of their experience yes andu acio mararia ni experience yao na that is individual no umenye ni kuri percentage nene muno ya andu maraikara muturire mwega and you admire them na magakorwo me tugaga their story is their survival manual to other people yes ni kwenda njuge atiriri relationship yanyu na ni kwenda njere andu aria me hamwe mungega ku address issues iria cirehaga conflict kana iria ciho kana maundu maria mothe o uria mwikanite tondu tugire no nginya mukomoranie mungiaga kwaririria musolve maundu maria mothe maramuhinyiriria kana mararehe githagathago no nginya gukorwo kwi mundu mogwika ati uguo wauga eguthie ciririe maundu matariho na tondu ni mundu ri what do you expect number 2 ni gweta njiri andu atiriri rimwe ngwiciria andu ingi maikara maisha ma compare you cannot compare your wife with the wife of your friend na tukoraga handu in fact it is so unfortunate tukoraga andu ingi maikara maisha yani nduiganeire maisha maku nduiganeire ni muthuri ucio waku nduiganeire ni mutumia ucio waku ringi ni agire twana giki gia nda nene ni menyaga andu ni mabody shame ago
which is so unfortunate. Na mutumia uria wamuhikirie na miaka 18 ri ari figure 8 hana gacuba ya soda ri ndura expect na miaka 40 ri uguo niguo gukorwa hana na ciana inya kana ithano mundu ni uthio gacenjia no ni nyenda kuhinyiriria andu atiriri ni tondu athuri ni menda recognition kuringana na Jeff uguo na it is true ni menda guteithio giteo no nginya na ni menda ku appreciate which is very okay no nginya uikare muturire urakenia muthuri ucio waku tondu Ngai akiumba each and every one of us especially women tuombirwo tuhana mahua magukenagia thuri na no nginya upre roles ciaku we ona wiho ria kwiriririo ki uguo no nginya uikare maisha maria maratuma uguciririe muthuri waku na hau ndauga atiriri twimenye turi atumia tuthondeke miri itu na to nginya ati ukorwo wi muceke kana wi mutungu appreciate mwiri waku uhumbe nguo kuringana na uria uhana to nginya ukorwo wi muceke niguo ufiti nguo thaka kana nguo njega ina gitio reke tukorwo tuhana mahua na njire athuri atiriri nao ona omemenyerere muno because your behavior nimwe ni tumaga mutumia ucio waku age gugu trust na trust iko hana ngirathi ngirathi ona ingikua wethe ingikua into pieces kana a break ndugihota nginya gutire gamu nginya muthanga ndunginyitania nona muthanga uria tugika physics uria twonagio kunyitania ngirathi na muthanga kana wikire super glue kana wikire cell tip gutire hindi gacoka uria yari originally kugo ni kwenda menye athuri nginya were ukiuga ni urajanjwo ri kana ni urahinyiririo na miario ri niki wikite tondu athuri maita maingi marehaga mbica ya kuhinyiririo no matiramba kwirora tugire atiriri kwimenya ri no nginya wirore ucoke we understand we ati meciria maku na mawigwi maku na mitugo yaku utakwamba kwi judge niguo mundu ucio ndukamuhe reason ya gukujaji no wambite gwithondeka Jeff wi muthuri niguo mutumia atige gukuona wi kindu useless niguo mutumia atige gukuona wi kindu you are not man enough na hau iyo ni responsibility yo ni yaku gutiri hindi ungiuga mutumia no guthondekera muturire hau support no support system yaku no gukuhuthiria muturire waku ukainukaga ugakora kuruge ugakoraga atmosphere at home is peaceful no urapere ruri riko ni ura provide kwe mutumia uyu ni uramuhe thayu kana we andu aria mokaga tha 8 cia utuko makauga guku ni gwako na ni mwe no murare marigo-ini ndukanjire ati the following day after kuga uguo ri ciana iria nginya iraigua okeria mitugo yo ri ni gukuhe gitio we baba wao kuguo reke tuge mithiire yaku we muthuri na ni we the head of that family na ne he undu ndindangihinyiriria thuri ndukanareke mugambo waku uthire wi muthuri tondu mugambo waku riria ugathira ukahurwo nginya ni ciana ciaku koguo muthuri reke mwikinye muri athuri mugie na uthuri wina gitio mugie na uthuri wina role model mugie na uthuri nginya ugutuma uguo tuga recognize nginya ni family yaku let your children be proud that you are their father tondu andu ingi nginya in fact thiko ici na niguo gugithiaga uragia mwana no matukire ona matukoraga ungenda kuhana uthiini wa family yaku tondu ni mahe assessment mundu ageka akiwa ni ngenda gutuika mama na ni mwana wa kahi ingenda mundu assertive ingenda mundu hard working ta mama what does that tell you he mundu uthiite rigi aka fail roles ciake mutongoria kana muthuri kana aka fail responsibility ciake athuri kwina abu no nginya tume tumiuge niguo micii itu irugame ni wewe uria kiuria ni ukure tondu uria kiuria ni wewe nacio uria kiuria mwena wa mung'ethaniro uria kiuria ithe na ithe twikogura gwa kwekerea tondu kwenda kuria ati ndana uria nyoka fikiuria giki taru ungicemania na muiritu ri Nairobi no tucemania na nyokabi ni ndimuragia ni anjuragia nie ta Jeff Kuria ri kiroto giakwa kioneki giakwa ambitions yakwa nake ndimuragia atiri nyokabi weri wi mumemerekia thegia gukorwo ni memerekagia ri ukenda gutuika for example we ni akende no wende oteti no twike hiko-ini ri along the way tukarite nake miaka 25 ri muthenya umwe nyone poster Nyoks for woman rep manyita na bisa ya gutuna hau thutha manyita ndari ajira atiriri ni ndiui ni anyita na surprise kana ni na ni ndimu surprise ndidamura ni nyendaga gutuika muteti ndidamura ni nyendete gukorwo na atumia eri kana atatu
ndinamwira niturana ati mutumia makanere kana nigo nikwira ndakora for example ndukai mutaragia kuria nigo ndakwira atiriri nituragia ciuria icio thini wa thiku ici cia mbere mwacemania na mundu nimwiragia he witikitie ki twambia nawe analysis ni woririe ndoririe ni cheri umenya no menya nitoria nie ne maheni nie ndigo kuria ino namba ndukihure atiriri ndina yotiga kuhe bas ndukihure most of the times ngwiciria doc riria andu mendana maundu maya mangi Jeff ageria go create haha ri ona matikoragwo ho cause you see I look at you look twambagia go chat gutire mundu wori woka ndagitari akwete atiriri riu ri ni ndirakwenda toka unjire atiriri ndira cianyu ni iriku we waumite ku wendete gwika atia tabarira iria wendete ni iriku wendaga gwiciria nobody gute maundu mau hindiria andu eri macemania ngoro igire kuria ingicemania itue ni ikwendana ona nimendanaga nginya utere uramenya ritwa ria gatatu ria mundu ucio ki true or false kweli ona tuticoka kwamba gwiciria ati wewe wakabira riku tiga mundu akwiria njitagwo nyoka biu kaigwa ritwa ria ngani ria githika na gikuyu maundu mau tutihiuhaga kuria na nikio nguragia ndagitari kana nikio nginya unduire-ini witu mugikuyu angiatwikire mwanake ta kuria neuga ni ndona ndagitari Jeni na nie ni ngwenda guthie kwa kuikia Jeni atano ya ikinya ringi onwa riothe ri gugatumwa thuri kwa Jeni gugathi gukorio Jeni ri kwao ndira ciao ni igurukaga to ni maugaga uguo muno kwao ni arogi kwao ni kuri kinguki kingi tukora no tha ici we wacemania na nyoka biko wacemania ate Al Capone town ko ate re muthuri tunacemania nginya kanitha ku wacemania Al Capone kamundu na muri wagurira drink niguo etha mugwa jari already nituhikanetie utukuriku twacoka wonjire twarania ati horo wa future ndagitari mundu nagire ni gukorwo agika maundu macio kuria maundu macio riu guthiaga atiriri thiini wa journey ya relationship na that is another topic altogether hindi ciothe ri nituiguaga kwi love at first sight uria uthio kona mundu ukeririria wamuona yani in a very short time na wenda maundu make mothe no there is more to looks na maundu maria wona in the first sight tu riri mitugo ya mundu uyu na reke ngwire Jeff gutire hindi ungimenya mundu na muthenya wa mbere no nginya akona karugendo na I've liked how Nyox warehe gathabari nginya ka andu atene uria muthuri atumago in fact kwamba kumenya umite kwa baririku na gutire in Kikuyu ni kuri clans umite clan na nyumba ni iriku tondu kwi nyumba nginya itahikanagia tondu kwi tondu beliefs tukaga atire gutire hindi even in relationship na nikio ona ungihikia muiritu mu kabirengi no nginya uracie kuringana na kabira yao niki ni tondu ndungihota kuruga culture ona ungikorwo honokete ukahonoka thuto twaraga iguru ndukahota kuruga culture nikio wonaga tene in fact ona gutiari na maundu maya tuonaga thaici tondu taru anado nie taru ingiheana example na andu aria ru nie njui airetu atene nie na Nyox twi millennials gutire mundu mwanditaga less than 4 years mutahikanĩtie no nginya ungambire umenye mundu uyu umenye arata ake othe umenye maundu make mothe umenye uria arenda niguo ringi mukikorwo nginya mumenyanite ri iyo ni tuga courtship niguo hote kumenya mundu arakaraga atia temperament umenye nginya ambitions ciake cio Jeff ekugaga umenye niki erirageria muno no umenye at he mahinda mangi kuringana na age ri na developmental stages ri Jeff ri rimwe andu nginya matiko mariaraizete uria marenda thiini wa miturire yao aria mahigana na miaka 19 angi makahigana 20 na 25 andu aingi nginya matiko makinyite realization koguo mundu nginya uguo ugire Nyox no ende gutuika women rep ri no athie undu ucio au realize 35 ni kumutia kumute ukimute niguo ndakwira atiri no nginya mu discuss no nginya muikare thi mu discuss niguo ko hindi ciothe thiini riria ura make decision kana riria woka na kiundu kia kurota no nginya wambe uicirie riri am I doing it to fail na korone go win what are the fears how what is the impact of this in our family yakwa tondu ni ukoraga ringi kwi athuri yes no niendete mutumia wake no ndangenda akorwo in a political arena ni undu wa maundu matiganite ringi kuringana na beliefs ciake na values na undu ucio wendaga ugaikara thi mukaraniria niguo okorwo ni iroto cia mundu uria ndukamuhingiririe na ukiheana itumi ciaku cia kiria kingituma ugirie ri no nyende gukorwo wi genuine
tondu andu ingi meka ni undu wa selfish interest urona mundu ucio ta kana wina fears ena fears riri mundu ahota guthi athi iguru muno agatuike CS akuogwo ni federa na muthigari riu ahota ku anjirage ndimuhinguragire ngiti kuagira bag ndumukuagira bag na thie micemanio Safari Park ainukage thaa 10 gugikia na ni mutumia wakwa ukona andu ingi ni mararemaga gutwarana riu maundu mau ni motugaga atiriri before even you make a decision ya kaundu urenda gwika it is very healthy to discuss but ukirekireria why is it easier for a man to say ni ndirenda na yage debate gukira uria mutumia angiuga tondu tariu nie no njuge gwakwa ni ndirenda kurugama mubunge wa kuria gwitu Juja muthuri wakwa uge aca nowe ni kuga like a debate in fact ona kuga arauga ni gukumenyithia already ni amekite decision kirigo hikite kai kire na ndumiriri ingi hau muthuri akire waragia atia no muthuri watrahika ni gutiga ndatige gutwika nyoka bina mundu wakwa ni wathirire tariu ri keguhe teto ni randakaria ndina example huthu muno ungitua guthie rutha kuria wandikitwa wira ri ukira gogathie atire you tell your boss but in this marriage you're not my boss muthuri we kigo kia muci ni umenyithia ni wira mzee we urarega kunjira we tondu mani urigirwo guku we umite rungu rwame mzee agikuhoya rutha niki na mzee niwe mwene muci ni athokia debate ira yothe tukwaragia no ria kugaga andu ma communicate ri koguo nona attitude yake ni ekirere ya arume ya riri ni ndina right gukira mutumia wakwa nono na bandikirwo hatareke nguthomere nigetha tuinuke kiambe mundu mutumia uga atiriri ndigukuthoma hiyo tinjega thome kuria rehe eno tinjega rucini ceceni no yakitwo rungu rwa muthingi wa ukristiano eno ihaha kianda we wakararega guthoma niki the two things that make marriages to shake is suspicion and provocation. Women are better in this than men. Hizi zikiondolewa marriage zitakuwa sawa. Thank you very much. Nenda itatu cia rucine. Ugaterere mutu ikare gwa kiorie kwenda. Muno ikare na cia gwake. Nenda itatu cia rucine tumona ndagitari Jane na tugacemania hende wengi. Na napende mahe namba yako ya thimu 0745 438889. The book appointment. Thank you Jeff. Na ndake na muno ni show umuthe maima haipandikiriria itu. Tokoro wete utanoka. Nenda itatu cia rucine kahitukia ndagika imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aciari kuruta thirikari mahitia ni kuiganania marihi ma bithi thukuru-ini cia senior. Muingi wa matura mamwe ma maragwa gutetia guthutukanio hari ugai wa mai tabarĩra-inĩ ya Gakoigo na ikaria Kisauni Mombasa kuga matigwetikira thirikari mathamie ta marihite hathara ni undu wa waki wa barabara ya Mombasa guthie Malindi. Githomo ni ndiona gitithomeka tondu wa mbere kina goro muno riu mundu wothe muthini no gitigeirwo itonga nicio ingihota guthomithia githomo. That the government has not revised the boarding fees payable by learners at any level, including in senior schools. The approved boarding fees remains as has always been. Tungikinya handu tukore by election iria ciekwo kiama kia UDA ni kiaga deputy president ni agakorwo na kibarua kinene muno akinegotiate kuritain giti kiu giake ni enjaga mitaro na kana gaka gakaiga rungu wa iburi niguo hote kwenja mitaro njoke njigwe ndikunywa mai na mai magerete gwitu magathi kunyuo kuria kungi na kurima kuria kungi. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie riu ari ithaa-ini ria thaa ithatu. Fidelis Wang'ang'a. Ministry ya githomo ni ireganite na riboti cia kuongererwo kwa marihi ma bithi mathukuru-ini ma senior school kwambiriria Januari ya mwaka ukite.
Minister Julius Migos Ogamba oho niagithitie kiene riboti cia kunyihio gwa kigina kiria thirikari ithukagira o murutwo o mwaka hari mathomo matari marihi. Aritie kurumirira mbukirira iria ministry itungitio thutha wa kuruta mwerekera wa mathomo mathukuru-ini ma grade ya 10 nginyagia grade ya 12 maria maronanirie ngurani nene ya marihi ma bithi na uria kurari na hau kabere. Na Migos aritie ari kaunti-ini ya Kiambu ta uria turamenyithio ni Charles Gikuga wa Kariuki. CS wa githomo bururi-ini Julius Migos Ogamba ni areganite na riboti iria ikoretwo ikimemerekio na kwandikwo ngatheti-ini guku bururi-ini ati thirikari ni itinitie na kuongerera marihi ma cukuru, agitariria ati gutire undu ucenjetie na thirikari no iguthie na mbere kurugamirira marihi ma arutwo na gukinyiria macukuru kigina kiria igayagira murutwo o tamu. We provide free compulsory basic education in line with Article 53 of our Constitution. The current education reform process that is geared towards the competency-based education will not change this fact. The approved rates of capitation remain in place. That's 1,420 per learner per year in primary schools. Kenya shillings 15,042 per learner per year in junior schools, and Kenya shillings 22,244 per learner per year in senior school. Migos Ogamba aritie ari cukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa KIST Kiambu hindi ya kuruguria mubango wa kimabũrũri wa guthomithia kothi cia moko wa National Dual TVET Policy. Muoroto waguo ari gutigirira arutwo aria marathomera kothi cia moko ni mamukira githomo giki matekuriha goro, na oho kuoya ihinda inini ria guthoma kothi ici na kuona mieke ya mawira na ihenya, thus harnessing the potential of the youth and creating jobs for young people is of utmost importance for growth. And they are now coming to ask, can we get some more and more students, even those who have trained already. Aciari na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni mararutite mawoni ngurani megie urugamiriri wa githomo gitari marihi bururi-ini, aciari makionekana kurituhirwo ni marihi ma guthomithia arutwo makiria aria mararikirie kigeranio gia KJSEA na marehariria kuingira cukuru cia iguru kana senior school. May I take this opportunity, ladies and gentlemen, to clarify that the government has not revised the boarding fees payable by learners at any level, including in senior schools. The approved boarding fees remains as has always been. Reports appearing in sections of the media to the contrary are incorrect. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na waciari ni mataririe kwaga kuiganira ni mwerekera mweru uria urarutirwo ni thirikari wa kuramata mathomo thukuru-ini cia senior. Thirikari yaniriire kunyorotha marihi ma bithi mathukuru-ini ma boarding kuria aciari othe maririhaga bithi ya ciringi 53,000 utekumakania gikiro gia thukuru iria murutwo arathomera. Na ni ikinya aciari maugite rikuhotomia iroto cia ciana nyingi iria aciari ao matangihota kuriha mbeca ici. Mwerekero uyu wa ministry ya githomo ningi wonanitie kurengarengwo kwa marihi maria thirikari ithukagira o murutwo hari mwaka. Johnson Muriithi niwe waranirie na aciari. Ile program ya masomo ya watoto wetu, the program of universal free primary and secondary education. Ni mutongori wa bũrũri William Ruto agitarira thirikari yake ikireire githomo riria aciari mari na wagagu na makirire matanyite gukorwo magitwara ciana ciao senior school thiini wa mutaratara mweru wa githomo. Githomo ni ndiona gitithomeka tondu wa mbere kina goro muri mundu wothe muthini no gitigirwo itonga nicio ingihota guthomithia githomo tondu ithuĩ tweciragia githomo kiari kia bure no ni kiaremire giatwikire ni kia kuriho. Riu ungirora ati ithuĩ ciana mundu na ciana 3 4 5 6 ndangihota guthomithia ciana muri ithi
gikorwo gikia national kirarirwo ni muturereaga ciringi 53 ri na bado ni gigukorwo na maundu maingi muno tondu 53 guti kindu kingigana icio no office peke yake riu uria tugwika ciana ire thomaga na manuthu. Aciari aingi ni mugite mari na guoya munene thutha wa kwirikana ati cukuru cia national marikoragwo makiriva kuma ciringi 50 nacio cukuru cia kaunti magakorwo makiriva kuma ciringi 40. Muciari na ciana inya ndukiwe na maita na 50 icio ni 100 angiruta ku tugikinya next year ni ukona ciana nyingi gukorwo igukwicha ikiurura. Koguo tukauga atiriri ithu twita aciari no tuthiagire na nginyira twacokio hindi ya tene ria twekaga micango nigetha mwana umwe athome. Riu muciari wina ciana kuma 5 gwacoko haria twathomaga mwana umwe athomaga yange makamba guikara mucii tondu mbia itingioneki. Na riu warora maundu maria mekuo handu horia thirikari ingicirie cokanirie mbeca ici ciothe ihutheragwo maundu-ini ma githomo thomithia ciana buri. Undu ungi aciari mari na guoya munene kwirikana ati mbeca ikoragwo ikiriviro mwana ni ikoretwo inyivitio kuma ciringi 22,244 nginya ciringi 12,470. Riu baria tukinyie kithomo ni kigite goro biu na thirikari iria twinayo itireciria uria bururi witu ngikorwo na rucio rwega. Kithomo kinete kiarema ati githomo riu aciari ni megucoka kwirivira gutire capitation. Koguo turi andu mena kieba na nituroria thirikari igerie kurora tondu kithomo kia buri twatigirwo ni mwai wa Kibaki kiroka kiratwarithio ni Uhuru nitungiurio na thirikari ino ikuo etige maundu maingi ma kwananga mbeca. Assurance that education cannot be compromised. Ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Riu tugukire uteti na ithurano nini iria iraririirio tariki 27 mweri-ini uyu ironeka iri kigeragio uteti wa bururi mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 na icigo cia ubunge iria imurikitwo na njira nene hari ithurano ici ni gicigo kia mbere ya Rugongo na gicigo kia Malava iria ikuonania icoka cia thirikari na mung'ethaniro. Ni Sam Jogona uraikia ndeto eno Kabiru. Ithurano nini cia giturwa kia ubunge gicigo-ini kia Malava na kiria kia mbere ya Rugongo ithiete na mbere na gutuika gitumiro kia uteti guku bururi-ini. Mwahu wa thirikari hamwe na mwahu wa mung'ethaniro ikirongoreria kuhuthira ithurano ici guthima na icoka kuonania no uri na uge mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027. DCP will support the Democratic Party in Bere North constituency. Tafadhali watu wa Malava munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi. Gitaro-ini kia ithurano ria bururi gicigo-ini kia Malava nikuo mwahu wa thirikari uthiete na mbere na kwamba kambi makirongoreria kuonania mari na uge thiini wa gicigo kiu na kiria gikoragwo kiri gitugi kia kiuteti kia mwahu wa mung'ethaniro. Onao ang'etheri ao mathiete na mbere na kuhuthira kanya kau kuonania mari na uge wa kiuteti gitaro-ini kiu. Peter Njau ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Watha ici tingiheana mwerekea tondu andu tha ici matire mara decide. Andu aria meguthurwo na hena andu magakorwo ko matikamenya kana ni andu aria mathurirwo kana na DCP kana mathurirwo na kiama kiria gikuo matiramenya kana mathurirwo na UDA. Uguo gutiri handu ikaheana impact kana mwerekea wa ciama. Gicigo-ini bunge kia mbere ya Rugongo gicigo kiria kiri gitaro-ini gia gatagati ka bururi thirikari irongoreirie kuhuthira ithurano icio thiini wa gitaro giki gia gatagati ka bururi na kiria kiri kura nyingi kuonania iri na uge munene gitaro-ini giki. Riri mwahu wa mung'ethaniro naguo wihotorete gutigira ni wonania niguo uge wa kiuteti gitaro-ini giki. Njuguna Mwangi ni muthathauri wa maundu ma kiuteti kuma Makandara guku Nairobi. Andu aria mena wira muritu muno ni Kidiki na Mudavadi course na guo na opposition mundu gwitwo Rigathi Gachagua mundu gwitwo Bida ni Muturi. Andu acio nao ni maigitwo kigeri kinene muno ni ndo wa siasa cia mbele. Umuthi uyu tungikinya handu tukore by election iria ciekwo kiama kia UDA ni kiaga giti kiu deputy president mundu gwitwo Kidiki ni agakorwo na kibarua kinene muno akinegotiate kuriteini giti kiu giake. Ona ningi minister ya ura replace uri urari MP ku Mheshimiwa Ruku. Athathauria ya maundu ma kiuteti makiuga ithurano ici igakorwo iri githimi kia uteti wa mwaka wa 2027 mwahu wa thirikari hamwe na wa mung'ethaniro igithima na icoka. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia our followers wawe tayari sasa tunachukua hii kiti kabisa. Mutapatia kura huyu mungwana akuja ajenge amalize barabara hii na mimi tuunganishe stima na yeye. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi
niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a na mũingĩ wa matũra ma Rukui, Ititũ na Nyakagumo wodi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa rĩu marathingata maheo maĩ ma kũrĩma marĩa mahĩtũkĩire matũra maya na gũtwarwo mwena wa Maragwa Ridge wodi-inĩ ya Kabiti. Tabarĩra yũĩkaine ta Gakoigo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ ndemu-inĩ ya Maragwa. Araikaria maugĩte ti kĩhoto kũimwo maĩ maya na nĩo manyitire itemi inene harĩ kwenja mĩberethi ya maĩ maya na gwĩtĩkĩria magererio mĩgũnda-inĩ yao. Victor Kinuthia nĩathikĩrĩirie makaya mao. Tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma yũĩkaine ta Gakoigo Irrigation Water Project yambĩrĩirie mwaka wa 2023 kũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na John Mwangi nĩ MCA wa wodi ya Ngĩnda. Tondũ maĩ maya mabatiĩ kuma kũrĩa gwĩtwo Maragwa Dam mathiĩte Maragwa Ridge, no tondũ makĩgerete gũkũ Ngĩnda kĩaria nao na tũkĩiguithania nĩ wega ona ithuĩ na Kenya mwĩrĩtagwo CSR nĩ ũndũ wa community matũnengere maĩ na ithuĩ tũmarangĩrĩre mĩtherebi. No mbere ya ikaria matũra ma Rukui, Ititũ na Nyakagumo gũkũ Ngĩnda kwamba kũheo maĩ maya kuona matuĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ yao, ambĩte kwamba gũtwarwo matũra-inĩ ma Maragwa Ridge wadi-inĩ ya Kabiti. Aikaria Ngĩnda maugĩte gĩkĩ ti kĩhoto kuona nĩo manyitĩte itemi rĩrĩa inene rĩa nginya kwĩrutĩra kwenja mĩtaro ya mĩberethi ĩrĩa ĩtambĩtie maĩ maya. Nyenjaga mĩtaro na kana gaka gakaiga rungu wa iburi nĩguo hote kwenja mĩtaro njoke njigue ndikũnyua maĩ. Tũkoretwo tũkĩenja mĩtaro ĩno kwa ihinda inene mũno, tũnyitĩrĩirwo nĩ mũheshimiwa witũ MCA Mwangi wa M-Pesa nĩ atũnyitĩte guoko, no nĩ atĩrĩrĩ tũngĩaga maĩ maya ma kũrĩma-rĩ tũngĩrorana rĩu tũragio rĩrĩa twĩ hakuhĩ gũtũrĩrwo maĩ rĩrĩa twĩkĩte wĩra ũcio wothe. Marauga makoretwo magĩtio mbeca nĩ andũ a Maragwa Ridge nĩguo maheo maĩ maya, ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene makĩheana ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu, kwaga ũguo mahinge mĩberethi ĩno. Mũrandi ũyũ tigana naguo, mwĩna DO rekereria community reke mathecerwo maĩ tondũ me willing gũ connect kana me willing gũ contribute maũndũ marĩa mangĩhota. No ũhoro wa gwĩtia mbeca nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo, ũhoro ũcio mũige kando tondũ andũ aya gũtirĩ mbeca mangĩona cia kũmũnengere nĩguo mũthiĩ mũhũnie nda cianyu. Kaũndũ kau nĩ twarega na tũregete na kayũ kanene. Kũrĩa kũngĩ andũ nĩ manyuĩte maĩ nĩ mararĩma namo, ithuĩ maĩ magerete gwitũ no gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twekora tukirima namo. Koguo nikio tuoka turie na twirwo gitumi kĩrĩa kĩragiria tuheo maĩ ri niki na maĩ magerete gwitu magathi kunyuo kuria kungi na kurima kuria kungi. Waheana wiki ĩno ĩgĩkinya Sunday tukorwo turekereirio tuturirwo maĩ nigetha tumanyue na kwaga ũguo next week kwambĩrĩria Monday andũ a Ngĩnda ward matikahurũka, mostly Nyakagumo ndĩkahurũka twĩ mathire maĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Iniwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga. Riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi, ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM, tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Shabaha Cancer Center. Ithio ni ithua mbere gukorwo na njira ya kurigita murimo wa cancer, yani Volumab Immunotherapy Program. Turigitaga cancer na njira cia urigiti cia chemotherapy, targeted therapy, palliative care na ciothe ni cia thogora mubacirire na no rihe na insurance. Murimo wa cancer ni urigitekaga ungimenyekana kuri o tene. Ni undu uhoro makiria hura 0769 187 574. Muturire waku ni wa bata na nikio twihaha guguteithiriria. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2.
Subscribe kwa view sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Urata wako ni twendaine ungiuga tũrare no tũrare ndaigire ndiga gũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Urata wakwa nyũkwa no ta maitũ tondũ agĩgũciara nĩ anjiarire wanyina na nĩrekia kĩuogwete wanyina na nĩrekia kĩuogwete. Rekia makorongo nyũrĩre ngwacĩ mateire ngũtinĩrie nyama kenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. Mahĩtia makwa ndirĩ irigo ikũrũ ũire akũhĩhĩria mũgeni na wakerĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa no ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai no ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai. Yaragia kĩndũ itangĩkũhe hihi no ngamai mamwana kana kĩrĩa itangĩonera nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya. Ndathiĩ kũraya gũcaria indo ona ng'ombe itionagwo nĩ ithayo ũmenye twatigana mĩĩrĩ no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe. Kũinĩra Kamarũa Wanjirũ andike mwana wa Wanja na Gĩceha wa Wangari ona Ndũrũ wa Gathoni nĩniĩ Salimu mũciare nĩ yune Bosco witũ wa Njeri Gĩthũngũ. Ikarĩma mũgũnda mũrĩme ũmbakomba werũ wa Nairobi na wakerĩ ndikarĩ haikinya mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda. Mwitaga Francis Rogwetino remix yeketwo nĩ Salim Junior rwĩtagwo Ndigagũkararia
na nä rwa gå tå hingå rä ra wikendi rä u maå ndå mothe nä mamba kå rågama hatirä å ndå å ngä wikendi nä njega tareke tå kå ririkanie å horo wä giä gå korwo gä banga nyambe ngå ririkanie ndeto njega cia kå rä a gwa Safaricom o wiki nä kå rä na millionaires marakorwo magitugwo na iheo mwaki kuma gũkũ gwa Safaricom iheo ciothe itarĩirwo ciringi milioni 180 no gakorwo wihotete guikara wega muthikiriria na njira nĩ hũthũ mũno ya gũkorwo kiona ciringi ici milioni 180 kuri na hotani a iheo mwaki bundles besha vari o wiki kuri na andũ 3,000 a ciringi 10,000 nĩ kuri na grand prize ya ciringi milioni 25 na nĩ kuri na community projects 25 no kuhũthĩra Safaricom turauga Safaricom at 25 popote ulipo no utumire muruti waku wa wira besha nyokabi wa kata ugie na entry mwe no utumire maito besha no utumire kana besha gakenda besha cia mahuthiro turari horo wigie kuhuthira M-Pesa either uhuthire gutuma besha kuria gwa star 334 hash kana utumire M-Pesa application hatiri undu ungi muthikiriria send money gutuma besha na star 334 hash kana kwa M-Pesa app uhote gukorwo ri besha ini ririkana ni kuhinya star 334 hash kana kwa M-Pesa app uhote gukorwo giteithika nikio turauga ati Safaricom at 25 popote ulipo tuthie kuria kwa uhota gukorwo tukimenya uria mugunda mundu ekurima mugunda turenda kurima na gwa Syngenta yes. na nigetha murimi atuike nyanya ciake turaugire riu murimi wa nyanya amenya ati no akorwo ena faita ni tondu wa kuria gwa Syngenta twaria cia kindu gigwitwo Ridomil Gold mirimu ya nyanya iria tumaga nyanya igie ironda watwara thoko atio na ndungienda guciona nawe mwene urendia aga customer no kura kiro tondu ni giathukire gigithukia matunda ni tondu honge na mathangu ciothe ni cia wathukire riu turakwira ginya mikori riu turara andu murimi ndukae gwitikira mathina maya makorwo magwite gwaku mugunda angikoni o withiri ya Ridomil Gold ino ni gutuma mimera yaku itwike ate ni yakura wega itari na mathina ni tondu Ridomil Gold ni ikoragwo na mefonazam iria ikoragwo igiteithiriria kurwa na mathina maya mothe mirimu ya nyanya ugatwika ati riu we ginya urimi waku uraurora ogwo ona andu angi makoranagia thiri yaku niki ni tondu kuria gwa Syngenta makoretwo magika uthuthuria kwa ihinda ria miaka mingi gutigirira ati murimi wa nyanya we ni wakorwo ugithondekerwo indo iria ikurwa na mirimo migunda-ini waku gutire undu mwega ta kumenya ati riu nyanya ciaku ria wathie thoko iriroragirwo ni andu na magaciaririria ni itiragia mbura koguo ndithambagio ati gaitike gatwika ya kurira ona ni koragwo ikihota gutwika ati ni iragitira na ikahonia koguo no uhuhire mbere na ria wona ni kwagia dalili cia mathina maya ni igitagira mathangu maria makoru koguo matitikaga ona maria marathunduka na kiro giaku koguo mimera yaku igukuhe magetha maingi Ridomil Gold ungihuira rita riri ubataraga mililita 50 ugekira kuri lita 20 cia mai kana gramu 50 ugekira lita 20 cia mai tukania wega wahuhira rita riri na Ridomil Gold riri gitukuhuhira Revus nayo Revus ni dawa ya kurwa na na mirimu na turario mirimu tablet tukario horo wa guteithia murimi atwike ati we urimi wake ni warikirira wega Revus ni ugukorwo ukimihoka ni gukurutira wira wega na ikorwo ati ni anina mathina maya mothe gwata indiria iratwika ati ni turakigia na magetha we riria twakwira horo wa Revus no mililita 20 ugwikira hari lita 20 cia mai wona watukania wega uhuhire ni njega ni tondu no ngihira huhira kure ni ikoragwo nyitete karuta wira wega Ridomil Gold na Revus ni cia kwihokeka kuma kuria gwa Syngenta ni tondu ni heaga ugitiri mimera yaku kuma kuri ba ni turauga kwa www.syngenta.co.ke ona no waririe gakuo kuria kana mundu gwitwo Kariuki 0700340270 kune Mount Kenya na turakwira chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe tumirwo ngeithi kuma kuria Radisson Blue ni muiretu twarithagia turumia thi turumia thi ni ngari cia Mercedes akuaga executive riu ndageria kumuria ritwa no ngwiciria araji we menya ni nguthikagiriria mwina nyokabi muiretu mukeni uguo wega muno na kwa araji angane na ikuru andu airetu ira ikuru ni very nice na happy
Wageithio ni MC ogwitwo Ngatha. Atare ndokwe cia mwesimwa wa. Ndageithika Ngatha. Yani ndungitikia tarorire tu aria we na Ikuru. Kila wiki Safaricom nirakurehera millionaires ero na njira ya kumatungia iheo kana mbigiga iheo mwaki na iheo icio itarirwo ciringi milioni 180. Tumira M-Pesa kuria kwa lipa na pochi kana we hotaga gukorwo ukiwewe ka biashara kanini, wendagia matunda, wendagia thoko, nyeni, ukoragwo na car wash, lipa na pochi na ukagea na entry. Kurado ngimokaga na marenda kuhuthira buy goods kana kura gwa pay bill muthikiriria nimekuhota gukorwo makihinya star 334 hash kana mathie kura kwa M-Pesa app ni ukuhota gukorwo ukiona mweke wa kuhotana bia ici. Kwina andu marahotana o muthenya kwina bundles na cashback kana besha hau farifari o wiki andu 3,000 na ni ciringi 10,000 o wiki na ningi twina grand prize ya andu milioni 25 na ni gukuri na milioni kana projects milioni 25. Huthira Safaricom muthenya wa umuthi star 334 hash kana uthi kura kwa M-Pesa app no hote gukorwo ugiteithika. Na njira kugura bundles ikoragwo irio imwe tu star 544 hash kana uthi kwa star 444 hash. Hau neho tungienda muthikiriria uhote gukorwo ugiteithikira, ungienda kugura bundles, ungienda kugura dakika cia kwaria, we murubure na star 544 hash kana star 444 hash. Be ujithine marubu itu na Safaricom hook star 555 hash. Ugo niguo kuri na wona twacokereria no gugutwara kura kwa andu megwitwo Green Box of Wonder na kure megukorwo muthenya wa umuthi ni maroka matukaini, magoka mathoko-ini, magoka kuria muingi ukoragwo guku niguo Safaricom. Tugaga Safaricom at 25 popote ulipo. Wageithio ni Nyoksi wage kobroria te Kenjefu arehe fujo tuke turugame nae Nyoksi. Ndwe na ni mutigo ikorange ikarite thi corona ni ndugamite ototharikire gukorona ni ndugamite oguo murende turugamane. Atire ni atumia marenda gutetera umwe wao to ni mathikiriirie ruo na mitangiko na matarania. Uri wahurwo ngudi ni no exactly no me ario twaragia uri wahurwo ngudi ni kaba gikundi ngociria wethiranirie bas riu ri aikondu wahurwo ngudi ri we fanya kazi akondu wahurwo ni maraigwa riri waikio kara oguo ri ndure emotionally drained ndure watu mamina sondora maika mundu kabisa no riu ri andu ni makoretwo makiigua ati yani nduonaga ta de baby girl oni treat gata kimudrume kimwenzako oro guku tukoragwo ni job atiriri niguo ndirarega no umenyage atiriri umenye de girl na ndirabatara tender care taru tiga kuhiurania mundu thiete rutha maita mana ni girl matani teija munene nako kaire tukarakaro atiriri waigirira ha tiurora marika manyu mamwe na nyoka bi gwake komba wa mukure kiria bratigio hanini kuigwa makiuria kaitari iraingira ciakuru ni ututicaga muno na bia ciakuru kuri tigo ndakiuga atiriri ni ngano cia kwa mwaka uyu we nayo gwetereria ungi umwe na nuthu woe nyamu gwiraga wendaga tukure na ndiende na uticaga riri kamonde na miaka 10 leo muno uticaga kamonde miaka 10 leo ni kurega waregaire ha jesi muno yende mo jesi muturi kwanja wagiro ni kwambia kwariria riu anake riu ni uraqualify we karegaire muno miaka thire we karegaire we yende kono ndirarega towe gwiraga atire mwako ngirikia kuoya mwako ucio akuru na cikoro tie cia nginya aca ni kuri andu aria moyaga na ni githi na rimwe tariu na ngaitiri giteguka arafu na nona cikoro ciengiria te ithatu macia kumateithia ona itire undu thirikari ni rorage maundu macio tumia acio mane mathinikaga muno na thuri ora makorona guku gikuyu ora makorona guku gikuyu macietereire anyway abo tutware kura kwa Syngenta kuyo na nyanda na kura nona Kirinyaga meregete kuhenio ngam ciha magithi magitinda fengi ni uru muno andu aria mahitagiria thuri acio
matuhitagiria muno ukamakora mamatinyuite cai nikio tutarateithika na maundu maitu matarathi wega tondu ri andu acio akuru maririra Ngai ri makauga Jeff mama thirikari mwaugire mutura mutuherithagia kenyingire kwa Sygenta mugunda murimi wirimire nigetha ona wibange gwatana ni tondu kuru no uguka twende kana tutiende no turikura no riu mundu angikura na kindu muhuko ni wega makiria twaingira kuria kwa Miravis Duo na ni tugucoka tukwirecia Orondis Ultra Miravis Duo ino turakwirire family thiini wa bũrũri wa Kenya na marahanda nyanya murimi wewe na kanyaru ga kugitira mirimu iria yukaga ni turario horo wa mirimu ta leaf spots early blight tukario horo wa late na powdery mildew ni utugaga ni kimuhu tukauga kiraka tukauga wakorwo ni nginyagia ba riwe ugakorwo we mundu wibangite tiga gwitikira mimera yaku ithukange urakibatara o Miradis akana Miravis Duo mililita 15 ari lita 20 cia mai tukania wega Miravis Duo ni ri na hinya muingi muno wa guteithiriria ni tondu ria mutukanio uyu ukoragwo ukiruta wira we nawe ni ukuona maciaro riko 14 ugukorwo hurerete wauhirwo muthi ukubatara uikara hakuhi wiki ngeigiri utari weciria kuhira ni nyitaga wega ndithambagio ni mbura na thutha wa thiku ithatu kungituika ni kubatara gukorwo igithie thoko ndungikorwo na kieha ni tondu Miravis Duo igukorwo njega no uhote gutuika ati ni ugutwara indo ciaku thoko riu uria urabatara gwika ni kumenya ati Miravis Duo ni kinga thabiti mapato zaidi tauga ni mililita 15 kuri lita 20 cia mai tugiuka tukwaria cia Orondis Ultra na Piligo kuma kuria gwa Sygenta nä thaa inya itigarite ndagika 25 ceceni hakuhi nawe na hatiri undu ungi ni gugucokia kuria gwa Safaricom na gugucokia gwa Safaricom na ikinya riri ati Safaricom makoretwo magikuhe mweke wa gukorwo kiinukia kimanjika kia iheo mwaki kana kiheo kia iheo mama iria makoretwo menacio magikunengereria mahinda mari mothe na nikio turakuririkania ati ikinya ni ihotho muno agikorwo we hau no wende maundu maku makorwo magiikara wega reke tugutware na tukumirikania ati ni marakorwo magicera matura-ini na macera matura-ini maroka gukorwo magikurehera bigiga ya iheo mwaki riu ihinda riri muthikiriria ni twaria uhoro wigie uria mabangite gukorwo magikurehera bigiga ici cia iheo mwaki kwenda kwamba kwaria uhoro wigie umuthi ni Friday nyokavi yes tariki 7 me kundu gugwitwo PI Kembembe Kutus Liwandu ma Kutus na Kirogoya wandu ma Kirinyaga Kirogoya yes guku maumire nigetha niguo megukorwo magiuka umuthi mikahuro roga Green Box is landing Green Box ni gukorwo giuka ni Father Christmas wa guku gwitu Kenya na maroka makuite bigiga iheo mwaki magagutambiria gikeno magakorwo mena magikorwo magikiheana iheo ici mwaki no horo wigie kunyitanira na Safaricom Green Box of Wonder iretwo kana riretwo ithanduku ria green rina magegania maingi nikio turakuririkania ati agikorwo wende gukorwo ukiamukira iheo ici kuma gwa Safaricom maundu ni mega we ukoragwo we thiini wa biashara ni wendaga gukorwo we na home fiber we ukoragwo we thiini wa we mucie we na ciana irathoma ni wendaga gukorwo we na fiber kwamukira ciegie fiber nigetha hote gukorwo kiamukira one entry hinya *400# ningi we ukoragwo we thiini wa mawira ma biashara no wende Safaricom business hinya *485# kana ucerere business.safaricom.co.ke huthira Safaricom muthenya wa umuthi ukorwo uri millionaire 25 tafarira 25 cia kundu gwitagwo kundu gutiganite na ningi tuna ciringi 10,000 iraheno o wiki kuri andu 3,000 muthikiriria ni o wiki na iheo cia o muthenya kuma kuria gwa Safaricom at 25 tugaga popote ulipo tukagwa ni gikeno muthikiriria no uthikiririe no hote gukorwo gika maundu maingi no hote gukorwo ri muhotani na Safaricom thaa 3 na ndagika 37 Mosens Gigi ni agukorwo agitumenyithia ciĩgie mathako rucini no ndagika ici tigarite ndagika 22 no guthi turikiriirie tabarira ino ya kuhagaria na St Francis Mangu kuratuikanira iramomorirwo andu ni marenda kumenya iramomorirwo gwa Quotivet niguo radio niguo ndonete kwandikwo but we will get the details nitukwetha mundu gutumenyithia wega rugano ruu na tutukire muno no gitwire niki kurathie
tukumuria mwandikire murie what is the problem twarikia twathie buriki mathako-inĩ rĩ nĩtũkũmwetha yes agĩtwĩra nĩkĩ kũrathiĩ na mbere no ageithio nĩ Kĩirũ artist ũrĩa tũcoraga kuma Ndaragwa Ngamini kwanja ndĩ na andũ angĩ ndĩracemania nao Murang'a county arĩa manjorete nĩrĩtwa niĩ ndiamenyaga Wanyambura Vision 2030 arauga ũgeithio Nyox na kuonea 18 na Wanjirũ wa Kĩama aranjĩra nĩ akũgeithia na Cibũ wa Gĩthũrai arauga simamia for the boy child usikubali tufinyiririwe kabisa Wanjirũ wa Kĩama karĩ boy child ndinakwĩra ndauga nĩ Cibũ wauga ũguo na Cibũ Ngũnjiri nĩ arakũgeithia oro nake na Tito White tumuthe tũkwamba gũikĩria oro hanini mũthikĩrĩria wona twacokereria tũthiĩ kũrĩa tũreta kwa andũ megwĩtwo Syngenta turime urimi wina umithio. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikuraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ eka ugatara faida makiria. View sasa riu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Riu ni thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 20 na ndagĩka ici itigarĩte 20 nĩ tũkwenda gũkorwo coka mũgũnda-inĩ tũkarĩme na Nyox Wakata agĩtwĩre ũrĩa andũ mararĩma no mathaa tũraririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Haya tuthiĩ gwa Syngenta ndaigua watũgwetera Ridomil Gold nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩrũa na mĩrimũ ngũrani na ndeciria horo wa early na late blight, ndeciria horo wa tũindo tũu tũngĩ tuothe Absolute na tũrĩa tũngĩ tuothe no reke twambe tuthiĩ kuo mdogo twaingĩra rĩu kwa Orondis Ultra tũrũe na mĩrimũ kĩmũhu wakorwo nĩ kĩraka wakorwo nĩ mahuti korwo nĩ kĩro matunda wakorwo nĩ mũkũri wa kĩgĩa thĩna nĩkĩ ndũreke tũgitĩre mũmera waku wĩ wothe nĩgetha rĩrĩa wathiĩ thoko magetha maku magakorwo me mega. Orondis Ultra twakwĩra nĩ njega na ĩrutaga wĩra na ĩgakorwo ĩkĩgitĩra nyanya ciaku kwa ihinda rĩa thikũ 14 rĩrĩa wahuhĩra nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia mũmera narua mũno na ĩgatuĩka atĩ ndĩthambagio nĩ mbura kũngĩtuĩka nĩ wahuhĩra. Thikũ 3 thutha wa kũhuhĩra no ĩtwarwo thoko watua matunda maku na nĩkĩo tũrakwĩra ũbataraga mililita 8 lita 20 cia maĩ. Orondis Ultra turauga mapato safi deal power no nayo Ampiligo ino nayo nĩ kũrũa na tũtambi uga tuta Absolute uga thrips uga white flies tũmĩra Ampiligo ũbataraga gĩcunjĩ kĩa mililita 10 lita 20 cia maĩ ĩkũnina tũtambi tũrĩa tũrĩaga na kana tũrĩa tuongaga wega ũrĩa ũkoragwo mĩmera-inĩ nĩ broad spectrum kuga ĩkũnina tuothe. Thikũ 7 ũcokerithie rĩ nĩ ũgũkorwo rĩu ũninĩte kũrĩa gwa Syngenta tũkwĩraga maikaraga thĩ ũthuthuria ũgekwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi ndũnathiĩ hathara. www.syngenta.co.ke ona kana warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Monica Nyaga 0725554416 ona kana Wambua Masila 0727672264 kũrĩa tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho usibahatishe. Ati ugire mahua urenda ma ngiri cigana ta ithatũ tu matiko bouquet njega no thikũ tũtirenda mahua turenda the money bouquet. Haya kĩndũ nice by the way ri money bouquet ni ĩrĩa anakorwo ya goro mũno ni ndĩronete ni ya million ĩmwe a million yes
atiriri mundu ucio wa gwikira mbeca icio ndangirwa na mbia icio ucio wa gwikira asa nacio ona ko ndari nacio ri ndungithukia wira ndungithukia ati ni tondu wa muthenya umwe ri ute wira wa miaka mingi uguo riu we urenda wikirwo iyo ya manebuke yes haru ni mahua ri dikere njuki neguo that's very good I am not a bee yes no kuite ni kwenda mahua mangiri no ndikukuga ni mahua ni mamithemba mingi ukwenda buke no yuke na mahua ta mbeca cigana uguo ta 5 500 only moke bakuitwo mundu wa nduthi ni matikuagwo na nduthi nawe we mabuke ta icio cia mbeca icio delivery ukana andu kwi andu marutaga wira ucio mwega muno ndironire mwanake omwe niguo no riu ta maure riu bia risk ono we nduthigo nikio mendaga gukuonofa kuringanaga he maya mangi smaller values 5,000 10 20 mau ni sawa no riu matano makunjwo uguo mekirwo handu ihoa-ini ni muthuri ukenie mama kai ukiendaga atia mama ati mama ginya wathie mukana no muri ndakakirie matano kuria ngai ucoke gukorwo we nawe ni uhitagia unjire tuthi out ndire twathire na ndarire 3,000 wainire mwaka na nuthu muthuri mundu aragurwo indo ni muthuri wake nawe ndugitige gutwara andu kahua tariu tone tuthi igongona ri kura kwa wakarura tiga ria wakarura ria inoro irire tugathie kiria wauga ndungigurira mundu ka drink gurire gurire ukaririo nyongo huruke igikugorora ki ata kajuithi ngo tondu ni ndungigurira ni no ngai no kona ni utabiro igikimakia kuria kwaria maundu maria mangi mothe makiremaga riu ri uma mohoro ni uyu we riu na ni show ya ikombe igiriri muthuri tuthongeri kwanja we gutire mundu mwega ta kuhuthira indo nawe atiri ndiraro aja hena nyimbo ciumite ni wacionire nyimbo icio ciumite acio ni ngukuhurira ni wonete nyimbo icio ciumite rwimbo ruu rumite rwa Tony Young na Mugera ni ruonete ni uruiguite riu kurathi hau harathiete tondu ndiranyita harathi atia kana ndige gukuria ndrowe muini tagwo Tony Young ena rwimbo rweru ruretwo we unjire horia handu hau harathi tondu ndiranyita nani ndina rwa miaka 3 ndaigua ta hena riri handu hatarathie wega tathikiriria ndaikirie takataka ya mundu miaka iri na nyinitio gicande akiite nginya ngagĩa mawathe nginya ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ nginya ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ no igua riu niwe ndirarĩria no igua riu ruretwo takataka ngwĩciria atĩrĩrĩ arĩ rũngĩ ta rĩu ta njĩra rĩu rĩ no ũrainama no ũratwĩra ũhoro rũrũ naruo aya riu ri ni waigua nyimbo icio riu gutiramenyekanirwa ngwĩcia rwa Tony ri rwari nie ni ndatumirwo audio ene no ndikiwirwo naruo ri kana magathie riri studio meno kana inde cia gacathi cia huragwo guku karigwo kana ni ciake kana ria mahuragirwo hetagwo atia hamundu wa hoguo ngara etagwo uria wahuraga ngara papa makuria mainagira nwamuona ukaigwa rwimbo rwa gacathi ri ukarigwo ni rukiambia ri ukaigwa ucio ni gacathi ukaigwa ti gacathi ndikika ni kuinira kumwe no tune iyo ni imwe na ndungigitinda ukigera kuraihu Tony ukahaha Tony wende tukuhota guko address riu ri gatukinyie ndeto icio hau muthuri ugwitwo DJ Badge ni mukinyu yes kiambe atukaribithie nyimbo-ini
kuma hau rĩ ine mani ndahingũra TikTok maũndũ marĩa ĩrandehera ĩrehaga maũndũ make ma Ngai Apostle John Selman ndikorete rĩrĩ with a lot of godliness nĩraingĩra mũthuri bado baby love wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania on the beat gayo birigoro nade agishoka kiobado no baby akubire muthenya waku special darora tumaitho twaku darora ga smile gaku ona riria ndina kĩeha toro yaku ĩgatuma tuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga ũkahora ũkahora reke Ngai atwakĩre no ũkahora ũkahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania Ni Jehova yo nyumba nĩrũgamaga ũkahora ũkahora reke Ngai atwakĩre no ũkahora ũkahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania wewe wakwa Dalina tingano cia marimu ngwire wendo waku wikine jigugaga ni utigaine mwendo we wakwa atari nganja ne tando iga ne madiga gutiga This is DJ Budge. Maria mothe twaneka wa mami nie ndiganirwo nimo mundu wi wakwa atari nganja ndenda ndoiga nimaniga gutiga Saria wendo riko DJ Budge nakaya wega kiyura twaderera gyo nyitero Bushi watu binota wakwa atari ngaja ndenda ndoiga nimaniga gutiga wenda waku njangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua Kĩrĩa kũnjũria nyuma kũngaigua ta wanjũria ndatindadĩra mwana wĩ wakwa atarĩ nganja ndenda ndoiga nĩmaniga gũtiga
njũĩ ndari-inĩ ũretĩkirie na nĩ ũramenyire gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ cama ta mũrĩa wa wendo na ma nĩ mwega ũrĩ kĩiga ndũngĩmenyeka wĩ wakwa tene igũrũ na thĩ ikinya gwa ikinya gĩũkĩte-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie wĩ arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one. It's DJ Budge. Anyway. Ndakwĩiguithirie ũkenage mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe tondũ mũciĩ ũyũ witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngĩkwĩra mũndũ ũtarĩ mũrinde rirageria nyama ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnjathĩkĩire gĩũkĩto-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro ngai mbere maũndũ nĩ mega wenda nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one. Semania nyumba rĩra rĩa wendaga nĩ njũĩ arĩ na hinya kuga Johnny I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro worona ndũngĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe. Etagwo DJ Budge nĩ mwanake wĩrutagĩra mũno Wari ũrĩ wĩiru wona ũrĩa twĩna ikeno cia mũhuro wari wamenya atĩ tũtikũgũithia ũcebeni waku maũnjũragia kĩ tondũ rĩu nĩ ndigagwo wakarĩndĩ kwanja uma nginagia ũguo ai ingĩkatigia gĩkuoire tene rĩu rĩ wakarĩndĩ uma ũguo ĩtagwo atĩa no mekaga ũguo ĩtamaka wacoka warenga nũrona ũrĩa wamũharũrũkia ma na nũna wakarĩndĩ nginya ndagũkirĩra nĩ problem ndaria nĩ problem rĩu wendaga atĩa what do you want aya leo karibu sana Wakarede. Thank you Jeff. Nwakinya? I'm around. Very good. Ndakira nigukuona. Ndikuo. Always a pleasure. Mundo tika mode. Yes yes. Kuragithia atia? Kwega. Karibu sana. Tiagioka guikurukia kiria. Icio. Iko abatete. Ritu ikurukia ritu Friday ciendaga guikurukia. Oh, andũ makiona. Wandi. Ndagũra ngari, ngai. Kuya kana kware. Icio si ona no gũthũkiaga gũciambatia. Nona kanya mukara kweo gĩkambata. Kau no gũkarũkania. Kana nĩ mũndũ ũrambatie gĩcicio kĩa ngari. Arĩ mũtumia ũmwe watuhete lift twĩra mũtumia wetagwo Lilian Young. Rĩu ngĩkĩharũkia niĩ ndiamenyaga gĩkĩharũkia gĩcicio. We. Tondũ arĩ wakũrĩa kĩrĩnjaga rĩ. Ndarĩ ciugo atahũthũ gĩtangĩtira. Athire nginya. Abaye nĩ kuora abarũkia gĩcicio na nginya ndũĩ nginya maithikiri. Ana madiarĩ. Rĩu mwĩre okay. Aca na ndingĩtindanĩra nake by the interview nĩ ũkũmĩona very soon. Mũndũ maibero ndenda ĩikũrũkio. Maibero. No maibero hĩndĩ tũramũtegũrire. Bonus. Wednesday na twari tuthie na gũkũ Nyandarua. Nĩ ategũkire mũno. Ebangĩte akwĩte nginya mũrengeti. Agũrĩte gwakwa mũrengeti ngĩthaka mũrengeti womu. Agĩkĩra ngari, agĩkĩra ite cia ngari retha. Na agĩkĩra kurobu magũrũ.
Ugete atiriri ati ni undu wa kiria ri we ni undu ni aswet muno ri akwenda ru ngari yake andu eno tuthia na ru okena ya. By the way tereke ngwire karavani yo yothe turathire ri no andu eri marane na ngari cia atatu. Tony Young na Lucy Ng'ang'a na Maifero. Maifero ina ngari. Thiko inya maguta nginya atiga gwekira ni ugo nigetha bonus nigetha arikia kuhegeithia andu ri ngagiri gaikara ekirurumaga na ngari ni undu wa security Asha no tusambirie ngari yakuite Joy na mundu wa mugambo wa murimi Kimiti riu ndakwira fofo ni ndangikinyiria icio maguta macio mara moja ngikoa uga nginya ranju andu ara ni ndia matano munene ni ithatu turite na tukanyuranga guikia cia fea munene ate matano mutigo kihuthira nyingi muno Raji matano aturare ya matumbe makutherukio Raji atirire munene ai ni ngithi na ngari yakwa itangiuka wira mieri iri mugithi thiko inya nigioka na igatindaga ekirani uguo na AC wala kyo shoka kane indo ni ngwicia ni indo na irio ndu na kina na experience tigai gukeraga cira ndu aravire ni uramonagia wira by the way ni urakuonia ni uratumonagia job we iri kwaja we ni ndamenyire ningi mundu international taru reka maundu citizen ya tuge muihanania to no koni ari hago reporting live ya mundu ra report kinya na mogi muthe na umara okay hot 96 wacha umara okay aremererwo auga makubange muthenya ungi haya schedule yake ndinatwarana nayo undu ria ungenagia wa mundu ucio atiriri acokaga kariganirwo mbia cia thirari agoka akiriraga guku auga arenda athiririka amete koina ayeva by the way he's a typical Kenyan anyway ana huko Sada Maria karibuni sana mugena weekend njega muke wake ni ndende karibu sana ketugeithie muthuri uyu witagwo DJ Badge nigetha tuthome Badge kuhana atia Badge kworotea kwega biu yes toke umiriire ondire yumia karinde mo mora studio etirania ruthingo rwakwa munene karinde etirania ruthingo rwakwa Ugucia we no tuwe wakirite abatie korwo ipati ya contract tukanalin on the wall. Karibu sana DJ Badge. Thank you so much and all the best. Kabisa, thank you very much. Muthe twina team therereka meku all the Badge mundu gwitwo Gikonyore na wakariri mena mundu gwitwo Simon Kamode thainya cia rucine tucemanie muthenya wa Sunday ningakorwo guku Kirirembe tugikirora kana tukirunga ciegie uteti na andu akuria gugwitwo Mbere North mena candidate very interesting. Yes. Thainya cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa inya aikari a Frill taũni-inĩ ya Mombasa gĩcigo-inĩ kĩa Kisauni rĩu marenda marĩhwo hathara ya gũthamio mĩciĩ yao nĩ rũhonge rwa waki wa barabara nene KENHA. Maugĩte thengia ya kũrio mathame nĩguo kũhe mweke waki wa barabara nene ya Mombasa gũthiĩ Malindi matigana kũrĩhwo. Rĩu marauga angĩkorwo matikũrĩhwo marĩhi mao matigwĩtĩkĩra waki wa barabara ĩno ũthiĩ na mbere. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũratarĩria. Aikari a Free Town mwena wa Mombasa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kisauni rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa waki wa barabara nene rwa KENHA hamwe na mũkandarathi ũrĩa ũrathondeka barabara nene ya Mombasa gũthiĩ Malindi kũmarĩha marĩhi mao. Kwa majina naitwa Rukia Juma. Tangu mwezi wa 6 KENHA imekuwa ikisema itatupatia compensation. Hivi sasa wamelipa wapangaji ambao wako kwa nyumba zetu, wamewalipa compensation na wameanza kuwapatia notice ya kuondoka. Na hali
hadi sisi wenye manyumba ambao tunamiliki hizo nyumba hatujapewa compensation. Kwa hivyo tunashangaa watapatiaje mpangaji wangu notice aondoke na hadi mimi mwenye nyumba sijalipwa. Tuko na shida because tumeathirika Malindi Road, wengine wamelipwa, wengine wajalipwa. Mtu kama mimi nimeenda mpaka Kisimani, wameniambia niende Mtwapa, naenda bank ni wamenituma mara 3, hakuna pesa kwa bank. Mfanya biashara kwa nyumba yangu ijalipwa, mimi sijalipwa. Aikaria ya moigete makoretwo makihamurithio na matire marihwo marihi mao. Sasa ndio nashindwa na niko hapo kutoka 1970 na watoto wangu niko na wajukuu hapo, na sasa nitawapeleka wapi? Mimi sina bwanangu alikuwa hiyo nyumba yangu ndio inasaidia watu wangu. Sasa wananifukuza niende wapi mimi? Kuna watu waliandikwa majina 2021 ambao ni cut off. Ulipokuja katikati kizungumkuti katokea majina yako. Na kuna mambo mengine ambayo kwa sababu landlord hajalipwa, tenant hamelipwa. Hapo unakuja na mtoa tenant wa mtu bila ambayo yuko na mkataba na ule landlord, ambapo mimi kama ufai kutoa huyo tenant wangu maana kuna mkataba naye. Marathi na mbere na kuga ne ginya marihwo marihi mao mbere ya waki wa farafara eno guthie na mbere. Ken hawatulipe pesa zetu, tuwapatie nafasi waweze kutengeneza barabara yao. La sivyo tutaomba wapangaji wetu wakae hapo hadi mimi mwenye nyumba niweze kulipwa, ndiposa na yeye aweze kuondoka. Kwa vile sina mali pengine tegemeo langu isipokuwa kwa hilo duka ambalo nimepangisha. Nataraji wanilipe kila mtu ambapo wako hapo atoke. Tukilipa pesa hata sisi tutatoa hao wapangaji kwa nyumba. Maroiga wona nyumba ciao na ifada cia momorwo nimegokorwo makigea na hadhara nene kuna matiri na kundu kungi kwa kurutira wira. Kulingana sisi vijana hakika tumejitegemea kulingana na mradi wa vibanda vyetu barabarani aina kinyozi na vibanda vya mboga na wazazi wetu. Kwa hivyo ningependelea jambo litiliwe manani lipate kusaidia. Adoini ha Inoro FM kumago kogecoini kaunti ya Mombasa nyendetago Francis Madi. Na o aikari a gicagi kia Gongu Kajiado ya Rugongo riu ni maruhitie thutha wa gicagi kiu kugia na uthio mweru na ni thutha wa waki wa barabara gicagi-ini kiu kurikirira mubango uyu urakinyanirio kugerera uteithio kuma bengi nene ya thi. Aikari maugete barabara ici ni itumite ona wonjoria kwanjia gukira. Wacuka wa Kiari agitariria. Thirikari nene unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Kajiado kugerera kuri uteithio kuma kuri bengi nene ya thi ni makinyanirie waki wa barabara gicagi-ini kia Gongu Kajiado ya Rugongo. Ni mubango utugiritio ni aikari guku makiuga kwa ihinda iraya maturite mathinikite ni barabara ciao guthuka, riu makiuga ni maurwo murigo uyu. Tingo ciothe twigagwo na guku tukerwo atiriri tukumigo haria Kabros ni undu wa ndoro. Riu mundu ucio wa bikibiki na riu ni guturehe nginya mucii. Ni tukenete muno ni undu wa thirikari igitwikiire na no twende meke manene makiria ma macio. Turaturite na thina muingi muno wa ndoro mabara-ini maitu, no riu thaici ni murona ni tugikinyangite rami na nikio twi haha tukigathiriria thirikari itu na ri othe maratuthondekeire na ni turaigua tukenete muno. Riu ngari ciroka wega, ithuĩ turakuaga mirigo turia thoko twendagia groza, turakuaga mirigo na ng'ong'o, no thaici riu gutire na thina kuma thoko itu ya Gongu kinya gicagi turoka nywe tukuitwo ni nduthi. Tokuhe gicagi giki uthio mweru amu riu ona wonjoria guku ni wambitie kugacira. Ungira nginya riu uhoro wa migunda ta guku kana ploti ici oko ni nyumba ta ici ya ukomborithio mumenye riu no guo cikwambatira nginya bei, no guo gukugia nginya andu angi meguka kuigithia guku, koguo riu ni gukurania tugukoragwo tugikurania na rutaru uguo ni kwega piu ni turona ni kwega ona andu angi riu ni maroka na magoka ona makoria buroti ona makoria manyumba na riu manyumba namo makanyiha. Amwe na maya aikari a guku ni moritie kuria gutarikiriire kurikirira na ihenya o uria kwahoteka. Kindu tungihoya karabati cio kuu mai maronereirio tondu turerirwo mbeca ni thiru iria World Bank yaneanite matuongerere nigetha tugerie guthondekerwo karabati icio tondu andu aria mahingiriirio mai mau ni muno tanie mai monereirio na gwakwa na maraigire ati ni mandikite marua nigetha macokerio agenda ya marua mau mamenye kana ni meguthondeka barabara icio. Ngiribotera Inoro FM kuma gicagi-ini kia Gongu kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa